Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yeah.
Ruongoro agevye kibongo naine ena ruoro angoro ukemotirira gethivi kimwehereria ruo heragia ruo ngoro yako kagutorora rothe na kweyokera ngoro eno ochehererie ruo nema wetha nyingi heragia ruo Jehova kagutorora rothe na kweyokera ngoro eno ochehererie ruo Ngai wakwa heragia ruo kagutorora rothe na kweyokera ngoro eno ochehererie ruo Aba Fafa heragia ruo Murugu oretha nyingi kagutorora rothe na kweyokera ngoro eno ochehererie ruo Oh, hallelujah. Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Gutire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Buru ibara Doira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Theophilus TV, Murata wa Ngai. The King of Glory, kuliko miungu ya dunia, katika jina la Yesu Kristo natangaza, oh my Father, Yesu Kristo, oh God the King of Glory, uliye ndani yetu, mfalme wa falme, hapa uko juu, oh God the King of Glory, kuliko miungu ya dunia, oh my Father, as you, oh God, I declare today, niwadatangatha muthenya wa muthi, Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, wewe igũrũ mũno Ngai mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩinĩ witũ, Jehova Ngai mũnene wa ita, wewe igũrũ mũno Ngai mũnene wa ita, gũkĩra Ngai ciothe, oh God, nĩwe ndatangatha rũciinĩ rwa mũthĩ, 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 katika jina la Yesu Kristo,
nitagoithia Jehova Ngai miungu ingine Jehova Father, naangusha miungu ingine katika jina la Yesu, miungu ambao oh God the King of Glory rietha makaga Jehova Ngai thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩo ndagoithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tatangatha rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki rĩtuĩke rĩa kũmenyekana, rĩtuĩke rĩa gũtamba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Jehovah Father, you are faithful, you are glorious, and you are good, my Father. We love you and we honor you, Jesus Christ, Jehovah Father. Let your name, Jehovah Father, be glorified. Let your name, Jehovah Father, be worshipped, Jehovah Father. Katika jina la Yesu Kristo, rekuretwa rĩa kũbaba rĩa barario Jehovah Ngai, rekuretwa rĩa kũbaba rĩmenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu Kristo, rekuretwa rĩa kũrĩmenyekane muthenya wa muthi, rekuretwa rĩaku Jehova Ngai rĩmenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ gũthera nĩwe Ngai, kũneneha nĩwe Jehova Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe Jehova Ngai, tũgagũthera nĩwe Jehova, tũgagũthera nĩwe Jehova, tũgagũthera nĩwe Jehova, tũgagũthera nĩwe Jehova Ngai, twakwenyiheria katika jina la Yesu Kristo. You are faithful, you are glorious God, the King of glory. Hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. You are faithful and you are good God. We worship you and we honor your name, katika jina la Yesu Kristo. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu alipo Yesu yote yanawezekana,
alipo Yesu yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Roho, alipo tasema yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho, alipo Roho yote yanawezekana, tasema yanawezekana, alipo Roho, alipo Roho rimayandara baganda yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Yesu, alipo Yesu tasema yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, tasema yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, tasema yote yanawezekana, yote yanawezekana, haleluya, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, haleluya, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, sema ni wewe, wewe wa kuabudiwa, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, kupewa sifa, kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni sema ni wewe,
kuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe Bwana, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa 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 ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Sema ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe Bwana, ni wewe, wa kuabudiwa wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Jesus the wa King of Glory, kuabudiwa ni wewe, ni wewe Yesu, kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Hata mbele za Mungu pia Mungu ni wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umetukuka, umeinuliwa Jehova Father, nitwagutia rucino rwa muthi, nituga gutire Ngai kihana tawe Jehova Ngai, niwe Ngai wagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire kwambarario Jehova Ngai, gutire na gutire na gutire na gutire Ngai kihana tawe. Nitwakwambararia rucino rwa muthi, nituga nĩwagĩrĩire kwambarario na ningĩ kwĩnyihĩrio, nituga Jehova Ngai nĩwagĩrĩire kũgocwo Jehova Ngai, ona gũtĩo Ngai mũnene wa ita, nikio Ngai nĩtwagũtĩo mũthĩ, nĩtwakũgoca mũthĩ Jehova Ngai, nĩtwakwĩinamĩrĩra Jehova Ngai mũthenya wa mũthĩ, tondũ gũtirĩ na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Ngai, wĩ mũnene wa nene Jehova Ngai, wĩ mũnene wa nene Jehova Ngai, nĩwambararĩtio igũrũ mũno, nĩũtũgĩrĩtio igũrũ mũno, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakũgoca, nĩtwagũtĩĩa Jehova Ngai, nĩtwakwĩinamĩrĩra, ambarario Jehova Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ihoya ritũ mũthenya wa mũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, amũkĩra igongona ritũ. Oh my Father, igongona rĩa twakũrehera mũthenya wa mũthĩ na ibada ya mũthenya wa mũthĩ, twakuoya Jehova Ngai, amũkĩra
Mukira katika jina la Yesu Kristo. Twakoya muthenya wa mothe, etekira kwa mukira igongona ritu, etekira kwa mukira mahoya maitu, etekira kwa mukira kigoco gitu Jehova Ngai, na kigoco kiria twakurehera guthathaia kuria twakurehera. Twakoya Jehova Ngai, amukira Jehova Ngai, amukira thiini wa ritwa ria Jesu, amukira nitwakoya amukira igongona ritu, amukira ibada ya muthenya wa mothe, miamukira Jehova Ngai katika jina la Yesu Kristo, nigetha riria Baba twakugoca Ngai ugatuigua Jehova Ngai, riria twakoya muthamaki wa nene ukaigua mahoya maitu Jehova Ngai, riria twakurira Jehova Ngai igua kiriro gitu muthenya wa mothe katika jina la Yesu Kristo. O mathaithana maria Baba twakurehera muthenya wa mothe na rucini rwa mothe, nitwakoya munene wa nene Jehova Ngai, etekira kwamukira katika jina la Yesu Kristo. For there is none like you, O God, for there is none like you, Jehovah Father, my Father, my Father, my Father. Thank you God, the King of glory. Ramaganda katika jina la Yesu Kristo. Kinyeria wega waku Jehova Ngai thiini wa miturire itu Jehova Ngai, reku wega waku Jehova Ngai utuigane rucini rwa mothe, reku wega waku Jehova Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ, gĩkeno gĩaku nĩkĩo twetia Jehova Ngai, na thayũ waku nĩguo twahoya rucini rwa mothe katika jina la Yesu Kristo. Gĩtũikũrũkĩrie wega waku, ũtwarũrũkĩrie hinya waku, twarũrũkĩrie roho waku Jehova Ngai, twarũrũkĩrie gĩkeno gĩaku Jehova Ngai, twarũrũkĩrie roho waku mũthenya wa mothe, roho wa gũthathaia, roho wa gũkũinĩra, roho wa gũkũgoca katika jina la Yesu, nĩguo twetia rĩu, nĩguo twahoya rĩu katika jina la Yesu Kristo. For you our God, my Father, for you our God Jehova Ngai, we nĩwe twĩtaga na ũgatũigua, we nĩwe tũrĩragĩra Jehova Ngai na ũgatũigua, we nĩwe mwĩhoko witũ Jehova Ngai, to mwĩhoko witũ ĩkũrĩ we Jehova Ngai, kiugo gĩaku nĩ kiugĩte Jehova Ngai, arĩa mehokete andũ Jehova Ngai, andũ acio nĩ arume Jehova Ngai, ithuĩ tũtikwĩhoka andũ Jehova Ngai, no nĩwe twehoka rũcini rwa mothe, we nĩwe twehoka rũcini rwa mothe, we nĩwe twehoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we nĩwe twehoka in the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo. For you are faithful my God, for you are glorious in the name of Jesus. You are good and you are faithful. Hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. Jehova Ngai, the King of glory. When we twihokete rucini rwa muthi, when we mwihoko witu the King of glory, gituteithie kuiga kirigiriro gitu hari we Jehova Ngai, gituteithie kuiga mwihoko witu hari we Jehova Ngai, gituteithie gukuhoya muthamaki wa thamaki, gituteithie kuiga witikio witu hari we Jehova Ngai, witikio witu niguo twawiga hari we Jehova Ngai, thiini wa muthenya wa muthi Ngai, twakuhoya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu, that God the King of glory, the name of Jesus, the faith that is in us Jehovah Father, Jehovah Father, oh God the King of glory, we declare Jehovah Father katika jina la Yesu, imani yetu tunaiweka kwako in the name of Jesus Christ Jehovah Father, nitwiga mwihoko witu hari we, nitwiga witikio witu hari we thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, my Father and my God, katika jina la Yesu Kristo, tondu wewe hinya mũingĩ Ngai, thiini waku Jehova Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekaga, thiini waku Jehova Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na ikio tũiga maũndũ mothe harĩ we Jesu Kristo, nikio tũiga maũndũ mothe harĩ we thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga ibada ya muthenya wa muthi harĩ we thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, katika jina
jina la Yesu Kristo. Because you are faithful and you are glorious. Raga magande remayanda, rika maganda remayanda, katika jina la Yesu Kristo. My Father and my Father, rekwari othe mekuigara thiini wa nyumba ino Ngai, mwihoko wao koro kuri we Jehova Ngai, na we Jehova Ngai usemanie na mabatara mao, usemanie na mabatara mao thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria giothe Ngai megukuhoya Jehova Ngai, twakuhoya munene wa ita Jehova Ngai, reku Baba utuike wa kumahingiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, utuike wa kumahingiria Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tono igua mahoya maitu Ngai, no gacokia Jehova Ngai, we no igua mahoya maitu Jehova Ngai, no gatucokeria thiini wa ritwa ria Jesu. Na ithuĩ twakuhoya munene wa ita mathaithana maria tuguthaithana muthenya wa muthi, aria othe meguka thiini wa nyumba ino Jehova Ngai, na mathaithana maria meguthaithana rucino rwa muthi, twakuhoya munene wa ita na muthamaki wa thamaki, tuika wa kumaigua na kumathikiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tuika wa kumaigua na kumathikiriria katika jina la Yesu Kristo. Reku guoko gwaku kuria kwi hinya muingi gukorwo kwi iguru rito Jehova Ngai, na ukorwo iguru ria andu othe muthamaki wa thamaki aria mekuingira thiini wa kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Guoko gwaku kwi hinya muingi munene wa ita, nikuo ndatangatha riu, nikuo ndaria riu thiini wa ritwa ria Jesu, nikuo ndatangatha riu na nikuo ndaria riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Guoko gwaku Jehova Ngai guthamake iguru rito Jehova, guoko gwaku kuria kwi hinya muingi guthamake iguru rito Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Guthamake thiini wa andu aku, guthamake thiini wa miturire ya andu aku, in the name of Jesus Christ our Father, katika jina la Yesu Kristo. Tuika wa gutuhutia Ngai na guoko gwaku kuria kwi hinya muingi, tuhutie na itu ria magegania, miturire itu ecenjie, tuhutie na itu ria magegania Jehova Ngai, ministry itu ecenjie, tuhutie na itu ria magegania Jehova Ngai, maisha maitu macenjie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwakuhoya hutia andu aku munene wa ita rucini rwa muthi Jehova Ngai, nayo miturire yao Ngai ndigakorwo ya kawaida ringi, ndigakorwo uria marare Jehova Ngai, no macenjerio muturire Ngai na magaruriro muturire Jehova Ngai, katika jina la Yesu Kristo. Towe ni ugaruragira andu muturire Jehova Ngai, ndakuhoya munene wa ita na muthamaki wa thamaki rucini rwa muthi Jehova Ngai, tuika wa kuhutia andu aku munene wa ita, no tuika wa kumugarurira miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Their life I declare today shall never be the same, katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wataingia Jehova Father katika mlango huu, natangaza in the name of Jesus, maisha yao haitakuwa ya kawaida tena, haitakuwa ya kawaida tena, katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wamebeba mizigo mizito, natangaza wakiingia ibada ya siku ya leo, mizigo yao mfalme wa wafalme iweze ya kupumuzishwa katika jina la Yesu. Aria matindikanetie mirimo, ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu, reku tuika wa kumania muthenya wa muthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tondu wewe hinya muingi munene wa ita, wewe hinya muingi thiini wa ritwa ria Jesu, reku hinya waku uthamake riu, reku hinya waku uthamake riu, reku hinya waku uthamake riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwatangatha hinya waku
waku ũthamake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, hinya waku ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ wĩ mũnene wa anene, wĩ mũnene wa anene, wĩ mũnene wa anene. Nĩndatangatha reku hinya waku mũnene wa anene ũtuĩke wa gũthamaka rĩu, ũtuĩke wa gũthamaka rĩu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mfalme na kwa sababu wewe ni Mungu wetu. In the name of Jesus Christ our Father, hinya ũrĩa wariũkirie Jesu kuma kũrĩ akuũ nĩguo twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, hinya ũrĩa wĩna hinya wa ũriũkio nĩguo ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũtuĩke wa gũthamaka rĩu, ũtuĩke wa gũthamaka rĩu in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni mfalme wetu. In the name of Jesus Christ our Father, reku hinya waku Jehova Ngai ũcere thĩinĩ witũ, ũcere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũcere thĩinĩ wa ngoro citũ. Ndatangatha hinya waku Ngai ũtuĩke wa gũcera rĩu, ũtuĩke wa gũcera rĩu thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova Ngai, na cia ngoro cia andũ arĩa mũthamaki wa thamaki, arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa me hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na arĩa megũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha hinya waku ũcere, ndatangatha hinya waku ũcere, ndatangatha hinya waku ũcere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, my Father, ũtuĩke wa kũriũkia Jehova Ngai indo ciothe iria cikuĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu Kristo. My Father and my Father and my God and my God, I declare in the name of Jesus, let your resurrection power, oh God, raise things in the name of Jesus, raise ministries in the name of Jesus, raise, oh God, your people in the name of Jesus katika jina la Yesu, raise businesses and job katika jina la Yesu Kristo. Hinya ũcio nĩguo twatangatha rĩu, hinya ũcio nĩguo twatangatha rĩu katika jina la Yesu Kristo. Hinya ũcio nĩguo ndatangatha rĩu ũtuĩke wa gũcera, ũtuĩke wa gũcera thĩinĩ wa andũ othe mũthamaki wa thamaki, andũ othe Jehova Ngai maratwĩrorera. Ndatangatha hinya ũcio ũcere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. In the name of Jesus Christ our Father, ndatangatha hinya waku ũcere, ndatangatha hinya waku ũcere na kuohorithia Jehova Ngai, na kuohorithia in the name of Jesus. Kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ mũcukani gĩothe gĩtuĩke gĩa kuohoro, gĩothe gĩtuĩke gĩa kuohoro, gĩothe gĩtuĩke gĩa kuohoro katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mfalme na wewe ni Mungu wetu. In the name of Jesus, hallelujah belong to you, oh God, hallelujah belong to you, oh Jesus, hallelujah belong to you, oh God, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my Father, asante Yesu Kristo kwa sababu unatenda, oh God. Asante mfalme wa wafalme kwa sababu unatenda, oh God, the King of glory, katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, rekwaria mfafa maratũthikĩrĩria maratwĩrorera Jehova Ngai, kũĩkorwo kwĩna arĩa arwaru Jehova Ngai, na arĩa me ICU in Jesus name, ndatangatha in the name of Jesus hinya waku Jehova Ngai ũtuĩke wa gũcera Jehova Ngai o guothe in the name of Jesus, ũkĩmariũkagia Jehova Ngai na ũkĩhonagia in the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo. Arĩa mohetwo even in poverty, I declare in the name of Jesus, let those spirit of poverty to break katika jina la Yesu Kristo, ĩtuĩke ya gũtuĩkanga katika jina la Yesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ twatangatha nĩ mũthenya waku wa kuohoro in the name of Jesus Christ our Father, katika jina la Yesu Kristo. Twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rekuo ũtuĩke mũthenya waku Jehova Ngai wa kuohoro in the name of Jesus, ũtuĩke mũthenya waku Jehova Ngai wa kuohoro in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Kĩgongona kĩa ũmũthĩ Jehova Ngai reku gĩtuĩke gĩa gũtuohorithia
kuhorokia kigongona muthenya wa muthi reke tuike gia kuhora andu aku Jehova Ngai katika jina la Yesu Kristo to kigongona giaku kihinya na nikiohoraga Jehova Ngai katika jina la Yesu Kristo nikiambararanagia Jehova Ngai twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu hinya wa kigongona giaku utuike Jehova Ngai wa kuhorithia hinya wa kigongona giaku utuike wa kuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo utuike wa kuhonia nguraro ciothe katika jina la Yesu Kristo hinya waku Jehova Ngai hinya waku wa kigongona Jehova Ngai urute wira thiini wa miturire itu urute wira thiini wa ibada ya muthenya wa muthi in the name of Jesus in the name of Jesus kwa sababu wewe una nguvu na wewe ni mfalme hakuna mwingine aliye kama wewe wewe ni Mungu Jehova Father usiyeshindwa the King of glory we worship your name in the name of Jesus oh God you are worthy you are glorious Jehovah Father umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe wewe Mungu Baba yangu na kuinua na kuabudu umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe wewe Mungu Baba yangu na kuinua na kuabudu umetukuka twasema twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe wewe Mungu Baba yangu na kuinua na kuabudu wewe ni mwanzo tena mwisho Simba wa Yuda haujashindwa sauti yako twaielewa unaponena twasikia wewe ni mwanzo tena na mwisho Simba wa Yuda haujashindwa sauti yako twaielewa unaponena twaseke umetukuka haleluya twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Bwana wewe Mungu Baba haleluya nakuinua na umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama
umetukuka, Mabaganda la mayande, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu, Bwana yangu, na kuinua na kuabudu, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana, juu sana, umejivika utukufu, wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu, haleluya, kweli wewe wastahili. Ramaya, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na kazi zako wewe, yadhihirisha machoni mwangu, yengine yote ni miungu. Ubaji wako waonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirisha machoni mwangu, mengine yote ni miungu. Ubaji wako waonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana, kweli wewe, kweli wewe, haleluya, wewe ni Mungu, haleluya, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Apia Mungu, matendo yake ni makuu. In the name of Jesus, thank God of the wonders and the great things He have done to you. Mwira maundu maria Ngai agwikire, murahe ni undu wa maundu maria agwikire. Ni agwikire maundu manene,
agakurehe rucini rwa muthi handu haha. Andu aingi maremetwo no ti kwenda kwaga Jehova ni undu wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi me mathibitari magite hinya wa guka haha, no we ni uhetwo hinya no kahota guka no gathathaiya. Ira Ngai maundu maria agwikiire, murahe ni undu wa maundu maria agwikiire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagutia munene wa ita ni undu wa maundu maria utwikire Jehova Ngai, ugatwekera mihumo Jehova Ngai. Twakorwo handu ha Jehova Ngai tugikugoca tugikwabararia tukiuga ni wagiire Jehova Ngai, tukiuga ni wagiriire kugocwo na ningi kwabarario. No Ngai ni undu wa gututehengera mihumo, no Ngai ni undu wa gutehengera hinya na ugima wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu. Ona guturiria mbura Jehova Ngai twagucokeria ngatho tuga ni wagiriire, tuga wi muthamaki wa thamaki Jehova Ngai, tuga wi munene wa nene Jehova Ngai, tuga ni wagiriire kugocwo ningi kwabarario. Amukira ngumo na ugoci, amukira ngumo na ugoci Jehova Ngai, katika jina la Yesu Kristo. You are worthy, you are glorious Jehovah Father. We worship you Jehovah God. We worship you O God the King of glory. Jehovah Father, we worship you Jehovah O God. There is none like you Jesus. Thank you Father. Thank you God. Wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili, wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili, wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili, wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili, wasahili Mwokozi. Twagotea, twagotea, twagotea Mwathani, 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 twagotea, twagotea, twagotea Mwathani,
nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo na Ngai wagĩrĩire kwambarario. Twanyiha mũno tumia me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ, ona airĩtu arĩa twĩnao thĩinĩ wa Theophilus njatha-inĩ, ona anake arĩa twĩnao Theophilus Church njatha-inĩ. Ngai nĩ tũrĩ na twana tuitũ twa tũhĩĩ na twana tuitũ twa tũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe, kĩgongona kĩama gĩa Theophilus Church njatha-inĩ. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa maratwĩrĩra kanitha wa online, Theophilus online members ona ũtũrĩ onao, Theophilus television members ona ũtũrĩ onao. Ngai tũiguĩre tha, tũririkane, tũrũĩrĩre, no tuonekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ nyarĩ-inĩ ciaku tũgĩkwĩra tũrĩ ehia, tũrĩ aganu, nĩ tumĩte nja ya ũhoro waku, twahoya ũtugi waku, tũrekere mehia na mawaganu maitũ, no tũthambie tu na thakame yaku Jesu Kristo, na nĩ tũgũthera. Tũiguĩre tha rũcinĩ rũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ngĩtherithia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church njatha-inĩ ngomongo na thakame ya Jesu Kristo. Ndatherithia madhabahu maya na thakame ya Jesu Kristo, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe ngĩamũra kĩgongona gĩkĩ. Nja yothe ya compound ndaita thakame ya Jesu Kristo ngĩtherithia. Nginya prayer center ndamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo. Magongona marutĩirwo gũkũ matagũkenetie, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera na gũtherithia na kwamũra. Nĩwe ndamũrĩra kĩgongona gĩkĩ na ndagwĩta ũtatũ mũtheru. Ciugo ciothe ciarĩirio gũkũ itarĩ njega nĩ ndaciharagania. Ndahanda kiugo gĩaku kĩrĩa nĩ kĩama, kĩrĩa werire Isiraeli kũhetũkĩra ndungata yaku Musa. Mũngĩkaigua uge ũyũ wakwa, mũwathĩkĩre na mũũrũmĩrĩre, mũhinge irĩra ciakwa cia watho, mwathĩkĩre maathani makwa, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩrĩtwaranaga mwena inyuĩ. Uge ũcio nĩguo ndahanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ, uge wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, uge ũrĩa arĩ guo wa gũtĩĩka igũrũ na thĩ. Ndakũnengera ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. O ũguo wathaithwo nĩ Pastor Daniel, na niĩ ndagũthaitha ũthamake. Wari arĩ we Ngai, ũrĩa ũrenda uga arĩ we Ngai. Eheria mũbango wa mũndũ, eheria mĩbango itũ, mũbango wothe bangĩte ta mũhĩrĩga wa Sara, ũweherie ũbange mũbango waku. Ũkiugo kĩrĩa ũthagathagĩte, rwĩmbo rwa gũgũthathaiya, rwĩmbo rwa gũgũkumia, nĩruo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũhoro waku wa ma nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church njatha-inĩ. Thamaka nĩ tondũ wĩ gatũrũme ka ũthingu, wĩ mũthamaki mwene hinya guothe, wĩ Ngai mũtugi na Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo, Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, Ngai wagĩrĩire kũnenehio, Ngai wagĩrĩire kwambarario, Ngai arĩ we mwene, we mwiki nowe wa gwĩkĩrĩrwo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩathomire kiugo kĩranjĩra hĩndĩ ĩrĩa Job atĩ arata ake no kũmũnyũrũria mamũnyũrũragia nĩ marĩageragĩra, no hĩndĩ maithori make maandĩko maranjĩrire amaroririe na kũrĩ we, na ndũigana kũmũconora, ũkĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ wĩ hinya. Na ithuĩ rũcinĩ rũmũthĩ maithori ũkũrĩrĩrwo kĩgongona gĩkĩ,
marima mathaithana marima kuthaitha nigetha uririkane andu aku Ngai uromukira igunguna riothe tukuruta ria mihothi igunguna ria gukuinira uroria mukira igunguna ria gukugosha uroria mukira igunguna ria gugukumia uroria mukira igunguna ria kuria kiugo giaku kiama uroria mukira ni tondu wi Ngai ni ndakugosha ndatherithia nginya machine iria turahuthira computers na cameras ciothe machine ciothe nginya keyboard na iria ingĩ ciothe turahuthira drum set na guitars ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo ciamũre rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tonda ciamũrĩrwo ta tũmũtheru cikũgoce na cikwambararie nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga ũhoro wa indo iria ng'ambi mũno cihũrwo na cigũthithio thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩcio cituĩka gũkũgoca nacio na gũkwambararia nacio na gũkũnenehia nacio nĩ tondũ wĩ Ngai twagũthathagia mũno na twakũgoca tũgĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo na tũkĩaria mwaki wa Roho Mũtheru ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai twagũthathagia mũno na twakũgoca twahoya Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ warie kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ we uga arĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi ndatherithia nĩmĩ cia andũ aku magĩgũthaitha magĩkũhoya magĩkũgoca magĩkwambararia o reke tu igongona rĩu rĩkorwo no ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakwambararia mũno na twakũgoca na twakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twahoya na twacokia ngatho amen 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 tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Waajabu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Wite waajabu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Wite waajabu, waajabu, wewe waajabu,
Waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, I speak the blood of Jesus in the mighty name of Jesus. Kila mtu afungue mdomo wake, tumura kanua gaku, therithia kigongona giki, etia hinya wa Ngai, uhoti wa Ngai, tha cia Ngai ikorwo thiini wa kigongona giki, na witikire gukira hari uri, witikire gucera kigongona-ini giki, ukiaragia thakame ya Jesu Kristo, mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. As we welcome the presence of the Lord in this altar, Jehovah, Lord, we thank you. Nitwagucokeria ngatho, ndagutia na ndakugosha, ndaguthaitha uthuthurie ndora tu, ni tondu we niwe uroraga. Kiugo gĩaku kĩranjĩra mũtũra muoyo atĩ we nĩwe ũthuthuragia ngoro, nĩwe ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Ndakũnengera ngoro yakwa, ndakũnengera meciria makwa, nĩ kamũtitũ gatangĩmenyeka. Ngoro yakwa nĩ kĩndũ gĩtangĩmenyeka, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩthoma tiga o we Ngai ũngĩmĩmenya. Na nĩkĩo ndeneana na kũrĩ we nĩgetha ũtherie, theria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na thakame yaku Jesu Kristo, na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩndekere, ĩthuthurie, ĩtherie, ĩnyamũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Nĩ ndagũtia nĩ kĩgongona gĩkĩ, ngĩaria thakame ya gatũrũme, ngĩaria mwaki wa Roho Mutheru, ngĩita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndeganĩte na ũmwe wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndeganĩte na ũmwe wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtikũnyitwo, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtikuohwo, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtikũnyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria ũtugi waku na wega waku, thakame yaku ĩthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, hinya waku ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ũcine magongona mothe marutĩtwo ũtukũ kana mũthenya matagĩrĩire. Nĩ ndamaharagania na kũmacina na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria thakame yaku, mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca, ndakwambararia, ndakũnenehia, ndagũtũgĩria, ndagũthathaia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai thamaka, Ngai mũriũ thamaka, Ngai Roho Mutheru thamaka, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio, nĩ wagĩrĩire kũnenehio, nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Nĩwe ndahoya ũthamake, nĩwe ndagũthaitha ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndarekereria hinya waku, ndarekereria tha ciaku Ngai, ndarekereria ũtugi waku Ngai, ndarekereria Roho waku Mutheru Ngai athamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩnenehio. Nĩ ndagũthathaia, nĩ ndakũnenehia Ngai. Ũtugi waku, Roho waku Mutheru, hinya waku,
wa Roho Mutheru thamake na kiugo giaku kiria kiambararite gukira kindu giothe gi thiini wa thi. Ni ndakugoca Ngai, ndakwambararia kigongona kia matu-ini ni tondu wa utugi waku Ngai, ni tondu wa tha ciaku Ngai, ni tondu wa wihokeku waku Ngai. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirombarario, ritwa riaku rirotugirio, ritwa riaku rironenehio. Niwe ndahoya Ngai ithe, haruruka. Ngai Murio, haruruka. Ngai Roho Mutheru, haruruka. Ritwa riaku rirogocwo na ritugirio muno, rinenehio muno, ni tondu wi Ngai, wi mutugi muno, wi mutheru muno Ngai. Niwe ndagoca, niwe ndanenehia, niwe ndambararia, ni tondu wi Ngai. Ndaria thakame yaku, hinya wa mwaki wa Roho Mutheru uthamake ariguo. Mwaki wa Roho Mutheru urothamaka, mwaki wa Roho Mutheru urothamaka rucini rwa umuthi. Utatu Mutheru urothamaka. Ngai ithe thamaka, Ngai Murio thamaka, Ngai Roho Mutheru thamaka. Ndeti utungata mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndariria riera riri mwaki wa Roho Mutheru urothamaka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakugoca muno, ndakwambararia muno, ndagutugiria muno, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi Ngai. Thamaka kigongona kia matu-ini ni tondu wi mwihokeku, ni tondu ni uri hinya. Ngagutia, ngakugoca, ngakwambararia tu, ngakunenehia tu. Wi Ngai wagirire gwitigirwo, wi Ngai wagirire kwambarario, wi Ngai wagirire kunenehio, wi Ngai wagirire gwitigirwo. Ndagutia muno, ndakugoca muno, ndakwambararia muno, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mwega. Ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru. Ngikugoca rucini rwa umuthi, ngoro citu niwe twetereire nigetha wike maundu manene. Niwe twetereire kigongona-ini giki nigetha wigocithie. Niwe twetereire kigongona-ini giki nigetha uthamake ariwe. Niwe twetereire kigongona giki nigetha wari ariwe. Wi Ngai mwega, wi Ngai mutheru. Twambararitie moko maitu tugivatara ihutia riaku. Hutia ngoro citu, hutia meciria maitu, tuhutie ni tondu wa tha ciaku Ngai, ni tondu wa utugi waku, ni tondu wi mwega. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, One more time, one
time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, One more time, Lord, I need your touch. One more time, hallelujah. one more Yes, touch time, me, Lord. one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. Every day, Yes, Lord. every hour, Every minute, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need one more, one more time. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. Every day, yes, Jesus. every hour, Every minute, Lord, I need your touch. every day, Every day, and every hour, and every night, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. Jesus. Touch me, Lord. Touch me, Jesus. I need your touch, oh Lord. Touch me once more again, Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ, oh Lord. Have your way, mighty Lord. Nakutia uguzo wako Lord. Nakutia uguzo wako mtakatifu. Nakutia uguzo wako Mungu wangu. Nakuinua Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. one more time, one
time, one more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. Thank you, Jesus. Oh, falme Yesu, tegemeo langu niwe. Falme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mwambie Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Asubuhi ya leo, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Siku zote, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Tunainua mikono tukima, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Hakuna mwingine. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu. Hatuna baba mwingine. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Tunakuinua Baba. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Tunakuinua Baba. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Tunakupa ibada ya kuabudu. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Hakuna mwingine. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Thank you. Hallelujah. Lord, we worship you. Thank you. Nitodo ikai. Thank you. Nitodo ihinya. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. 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 Tunakuabudu. Yes, Jesus, we worship you. Thank you, Jesus, we worship you. Thank you, Jesus, we honor your power. Wega ike hoti, wega ike hoti, Jehovah
Wegai ke hoti Wiko maku ni manene Wegai ke hoti Wegai ke hoti Jehovah wegai ke hoti Wiko maku ni manene Wegai ke hoti Wegai ke hoti Jehovah wegai ke hoti Wiko makune manene Oh nane kia tora godadaya Tora godadaya Nane kia tora godadaya Wiko makune manene Oh Jehovah wegai moderu Wegai moderu Jehovah wegai moderu Wiko makune manene Oh nane kia tora kwa bararia Tora kwa bararia Nane kia tora kwa bararia Wiko makune manene Oh Jehovah wegai yohonagia Wegai yohonagia Jehovah wegai yohonagia Wiko makune manene Oh nane kia tora kwa bararia Tora kwa bararia Nane kia tora kwa bararia Wiko makune manene Oh Jehovah wegai moderu Wegai moderu Wegai moderu Tora kwa bararia we moderu wegai Wiko makune manene Oh Jehovah okawalie na idue Okawalie na idue Jehovah okawalie na idue Wiko makune manene Oh nane kia tora kwe nyiheria gaiwe Tora kwe nyiheria Wiketa magegania Tora kwe nyiheria Roshinerwa umode mama Tora kwenye Wegai monene Wiko makune manene Oh Jehovah okawalie na idue Okawalie na idue Jehovah okawalie na idue Wiko makune manene Jehovah tora kwenye elia gaiwe Tora kwenye elia Jehovah tora kwenye elia Wiko makune manene Oh nane kia tora udadaya baba Tora udadaya Nane kia tora kwa bararia Wiko makune manene Ukawalie na idue Ukawalie na idue Jehova ukawalie na idue Wiko makune manene Ukawalie na idue Ukawalie na idue Ukawalie na idue Mwiri ukialie nawe muthenya wa umuthi isikuwe ni sande ya kawaida Usizoe ibada ya siku ya leo Mwiri ukialie na ngoro yaku Ukawalie na idue Wiko
moko mwire Ngai monene Ngai monene Ngai motugi Jehova Ngai monene maweko makune manene Nanekio niraguthaya niraguthaya nanekio niraguthaya maweko makune manene Jehova Ngai monene Amen. Ngai monene Jehova Ngai monene maweko makune manene. Amen. Wow, tugatia Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai twi thiini wa Theophilus Church jethaini na jethaini Igomongo Kianda wa Maruru-ini hoturi tugithathaia Ngai kiumia kia muthenya wa umuthi. Karibu sana tuthathaie Ngai turi hamwe haria hothe uri. Njitagwo Reverend Rachel wa Kuria na makiria ma uguo ni honokete na Kristo wa Ngai ni muriithi na ni muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai wagiriire kugocwo na kwambarario na gutugirio. Kwenda kunengereria Pastor Lucy kanya gaka nigetha tuthaithanirire rucini rwa umuthi uria roho mutheru ikumuteithia nigetha thutha wa ithaithana tuingire thiini wa kiugo na ni njui Ngai ni egwika wega ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku na ni agiriire kugocwo gwitigirwo ona ningi kwambarario. Karibu sana Pastor Lucy ni ukoragwo thiini wa kigongona giki gia Theophilus jethaini na nowe ukoragwo na kigongona gia Theophilus Kawangware. Koguo nie ndoka guku nyititwo geni ni Pastor Lucy, koguo reke tugeithie nigetha tutonye thiini wa ihoya. Amen. Thank you. Wito. Athani agocwo. Amen, amen. Thank you. Ndi kwe kanya gaka. Na karibu sana thiini wa nyumba ya Ngai. Amen. Amen. Thank you. Ngetwo Pastor Lucy Njoki. Mutumia muigwirire tha murekere mehia make ni Mwathani. Jesu akoretwo mwega muturire-ini wakwa tondu aiga ni muriithi na ni ndimuonaga akindeithia. Aiga ni mumenyereri ni ndimuonete akimenyerera. Ni mugitiri ni ndimuonete akingitira. Ni mwioneri ni toni nyonete akinyonera kiria ndirabatarania ndi thiini wa nyumba ya Ngai. Ndi muhonoku. Jesu ni Mwathani. Karibuni sana tuingire ihoya-ini twi thiini wa nyumba ya Ngai. Twitikie ati Ngai witu e iguru na ritho riake rirorereirie nyumba yake na gutiri undu gitagira Ngai hinya o muthenya tondu o muthenya wiganagwo ni wega wake na o muthenya ukaiganwo ni uru wake. Undu ikarite thi no okire awa muthingu twetana na kuriwe iguru gwaku toiguo niwe Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru. Twetana na kuriwe muthamaki wa athamaki. Tutioi gwetana ona tutioi guthaithana. Tutioi kuhoya ona tutiri undu tui Mwathani. No we Ngai we mutheru na we muthingu. We Ngai we kihoti na we mwihokeku. We Ngai we mwene hinya na we mwene riri. We Ngai we mwene ohoti na we mwene tha. Tondu ni wahinguraga ndirisha cia matu-ini ukahingurira ciugo ugaciikira tunua-ini twa ndungata ciaku cigaguthaitha uria ukwenda kigongona kia matu-ini. Ciugo icio igatuma gwitikirika kuonekane Mwathani. Uguo niguo turaguthaitha rucini ruru rwa umuthi tondu we wi iguru ria gatatu Ngai wa iguru riu ritakinyagwo ni mundu kigongona kia matu-ini otiga uria waimire kuo na agiuka na arakua na arapwo na arariuka aracoka araikarira giti-ini giaku gia uthamaki guoko-ini kwa urio ena mbakuri ya thakame. Twatia ritwa riaku twambararia ritwa riaku
Twenyiheria ritwa riaku muthenya uyu wa umuthi. Tutiagereire maitho-ini Mwathani. Thikũ icio ihetukite kigongona kia matu-ini. Tutiagite maundu twarĩtie mangĩkũiria ngoro. Tutiagite maundu twĩkĩte mangĩkũiria ngoro. Tutiagite maundu Jehova tũkũnyũrũrĩtie namo Mũthamaki. No hingũrĩra ndirica cia tha Mũthamaki. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hingũra ndirica ya tha ũharũrũkie nyũmba-inĩ yaku. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũkũra thaithwo nĩ athuri nĩ atumia Baba. Ũgathaithwo nĩ anake na airĩtu na ciana cia tũhĩ. Ona cia tũirĩtu Mũthamaki wa Isiraeli. Wee wĩ mũtheru mũno tondũ Ngai wa ũtugi. Waharũrũkia tha kĩgongona-inĩ Baba. Ũtugi waku nĩ ũkuonekana Mũthamaki wa muoyo. Ũgĩtugana nyĩmbo-inĩ Mũthamaki. Ũinĩrwo ũrĩa ũkwenda Mũrungu. Ũgĩtugana Baba kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Waria ũrĩa ũkwenda Ngai wa Isiraeli. Ndagũthaitha mũno kĩgongona gĩtheru. Twĩna ndungata ciaku Jehova Ngai wa ũtugi. We ũtwendete ũgatũtua ngwatanĩro ĩmwe Mũthamaki. Kũroaga kĩndũ kĩngĩtigithania ngwatanĩro ĩno Jehova. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai wakwa Mũthamaki wa thayũ. Thayũ waku ũrĩa ũrarekereria ũronyitithania ngwatanĩro ĩno wega. Nĩgetha Mũthamaki wa thamaki mĩenyereragwo nĩ ũrĩa mũũru. Ya kũingĩria heho kanitha waku ũkagĩa na ũmũ. Yagithio hinya, yagithio kĩene Mũthamaki. Rũmia ngwatanĩro ĩno na ũndũ wa wega waku. Ya ngwatanĩro ĩno na ũndũ wa hinya waku. Rũmia ngwatanĩro ĩno na ũndũ wa tha ciaku. Ndagũthaitha mũno kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. We wĩ igũrũ gwaku Ngai wa ũtugi. Roho waku aragia akaiga Baba. Wetagĩrĩra tu ũrĩa ũkũringaringa ũhingũre. Ithuaya Mwathani. Ithuaya Mũrungu. Ithuaya mũthĩnjĩri. Ithuaya kĩgongona. Ithuaya Jehova Ngai. Tũkĩringaringana gwaku. Ĩtĩkĩra mũringaringa ũyũ. Ĩtĩkĩra tu kũringaringa gwitũ. Ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũringaringa gũkũ tũraringaringa. Ĩtĩkĩra tu mũthĩnjĩri mũnene. Mũndũ o mũndũ nĩ atumũra kanua gake. Aringaringe matu-inĩ Ngai nĩ ekũhingũra. Mũndũ o mũndũ nĩ atumũra kanua gake. Aringaringe igũrũ kwa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Mũndũ o mũndũ nĩ atumũra kanua gake. Ngai nĩ eharĩirie kũhingũra. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Twagũthaitha mũno Mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona. Moko-inĩ maku Ngai wa Isiraeli. Ihoya rĩrĩa tũrahoya rũcinĩ rũrũ. Nĩ gũtigatungatwo ũrĩa kwanatungatwo Mũthamaki. Werũ wa maũndũ mothe Ngai wa Isiraeli. Nĩguo tũragũthaitha Jehova Ngai. O mũndũ atumũrĩte kanua gake Mũthamaki. Reke ciugo iria iraima tũnua-inĩ tũtũ Jehova. Irute mũtararĩko mwega wa ũbumba. Ona kana igongona rĩa hwaĩ-inĩ. Ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa riri. Ũgĩkoguo mũthĩnjĩri mũnene. Twĩna makanitha marĩa tũrĩ namo Jehova Ngai. Kũrĩa ũrahoywo na Roho Mũthamaki wa muoyo. Ũkĩharũrũkia hati ũyũ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ 44 mwathi wakwa. Ũkĩharũrũkia hinya ũyũ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ Naikuru Raba. Ũkĩharũrũkia hinya ũyũ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ flyover na Kagwe. Harũrũkia hinya ũyũ Mwathani. Ndũkariganĩrwo nĩ Thĩka na Mtaria Ngai. Aba mũthingu Jehova ũkĩharũrũkia hinya ũyũ Ithe witũ. Ndũkariganĩrwo nĩ erorĩa na thikĩrĩria othe Mwathani. Ũkĩharũrũkia hinya ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ ndungata ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa wĩhokeire Baba. Arĩa wamũrĩte ũgatheria Jehova. Mamũre ũmũthĩ. Werũ wa ũmũthĩ ũmakinyĩrĩre.
ũgitĩri waku Ngai ũkorwo wĩna ũtiganu mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũthaitha mũno mũthamaki, twakwambararia mũno kĩgongona, twakwĩnyihĩria mũno we wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we ũhotanaga Jehova Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ merigĩtwo. Twagũthaitha mũno mũthamaki, andũ wĩhokeku waku Mwathani ndũrĩ wa ũtigithĩria, wĩhokeku waku Ngai ndũrĩ wanyihanyihia kũharũrũkia nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli. Gĩtĩkĩre Baba na kũhingũra ndirisha ya wĩhokeku, nĩgetha ũgĩũka gũtuga wĩhokeku ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Mwathani tũkuone, Mwathani tũgũtaũkwo, Mwathani tũkũmenye, Mwathani tũkwende mũno, Mwathani tũkwĩrirĩrie mũno, Mwathani tũkũgoce mũno, Mwathani tũgũthaithe mũno. Wĩkĩrĩte mathaithana marĩa moimĩte igũrũ. Nĩtũĩ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, kiugo gĩaku nĩ kĩraiga Ngai wa Isiraeli atĩ indo ciothe nĩ irathira, no kiugo gĩaku gĩtirathira. Mũthamaki wa athamaki, twĩtia ũhoti wa matu-inĩ nĩgetha tũtigathire, nĩ tondũ twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, tũmbĩtwo na ndara, tũkombwo na ndaka, tũrĩ o indo cia gũthira. Twagũthaitha kĩgongona ũhingũrĩre ũtugi wa Roho Mũtheru, harũrũkia na hinya waku mũingĩ, nĩgetha Ngai witũ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩkuma igũrũ gĩtũme tũtũre muoyo, kĩrĩa gĩkuma matu-inĩ gĩtũme tũtikaninwo. Ũgĩũka kũnina kĩrĩa kĩrĩ thahu Mũrungu, ũgĩũka kweheria kĩrĩa kĩrĩ thahu Jehova. Twĩkĩra rũri nĩ twagũthaitha, tũtikaninanĩrio hamwe nakĩo mũthamaki. Harũrũkia rũri rwaku Ngai wakwa, tũĩ nĩ waharũrũkirie rũri igũrũ rĩa atũmwo, nyũmba ya igũrũ kũrĩa marĩ andũ 120. Ũkĩharũrũkia rũri rwaku igũrũ rĩa ũmwe, rũri rũrũ nĩ warũharũrũkĩirie Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa arĩ Jordani akĩbatithio. Twagũthaitha mũno, tondũ mũgamba nĩ waimire igũrũ, ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyenda mũno, mũiguagei. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha, harũrũkia rũri mũthenya wa ũmũthĩ, tũharũrũkĩrie rũri rwaku, tondũ watũharũrũkĩria-rĩ, mũgamba no ũkuma igũrũ, na no ũkwaria Baba, na no tũkũigua Ngai, na no tũgwathĩka kĩgongona. Haleluya, rĩkwanetha wĩgĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩwe twetereire. Ũkĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩ ũtũthambie, ũtũtherie, twagĩrĩre, ũkĩ ũtũiyũrĩrĩrie na wega mũingĩ wa matu-inĩ, ũkĩ ũtũiyũrĩrĩrie na riri mũingĩ wa matu-inĩ, ũkĩ ũtherie kiugo gĩaku, ũkĩarũhie Baba, ũiyũrĩrĩrie Jehova kanua-inĩ ka ndungata yaku. Rwario rwa igũrũ, kũu nĩkuo kwĩrirĩria kwa ngoro. Mũthamaki wa athamaki, ndĩ ndungata ya mũndũ wa nja rũcinĩ rũrũ, ihoya rĩrĩa ndĩragũthaitha Ngai nĩ kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe tu kĩa igũrũ. Waharũrũkia kũrĩ ndungata yaku-rĩ, na niĩ nĩngũhona, na niĩ nĩngũkũũrwo, na niĩ nĩnguohorwo. Kanitha waku nĩ ũgũthiĩ mbere, kanitha waku nĩ ũgũtwarwo, kanitha waku nĩ ũkuoywo kĩndayaya, kanitha waku nĩ ũkwarĩrĩrio nĩ hinya ũcio mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, tondũ wĩhoko wĩ harĩwe, nawe nĩ ũgwĩtĩkĩra tu. Mwathani, nĩ twagũthaitha, tũragũthaitha Jehova, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church-inĩ. Mwathani wa athani, mũrathamaki wa athamaki, tũtirĩte maitho na igũrũ
kũrĩa ũteithio umaga. Arorokia ũteithio waku wa mĩthemba yothe. Arorokia hinya waku wa mĩthemba yothe. Arorokia tha ciaku cia mĩthemba yothe Ngai. Nĩtũgatha tũikare ta kwenda gwaku Ngai. Namo marĩa ũratũcukĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu kũmatheria, ĩtĩkĩra tu kũmahura. Hura mahĩtia maya mothe Ngai wa Isiraeli marĩa ũratũcukĩra Jehova Ngai, o mũndũ na rita rĩake Mwathani. Ĩtĩkĩra tu na ũndũ wa mwaki waku wa Roho Mũtheru Jehova Ngai, mwaki ũrĩa ũrekagia kĩgongona-inĩ nĩgetha ũtungatwo naguo Mũrungu. Wĩtĩkĩra tu kũharũrũkia Baba kuma kĩambĩrĩria-inĩ harĩa twambĩrĩirie, kuma gĩtagatĩ-inĩ mũthĩnjĩri nginya kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa maũndũ. Mwaki ũcio Ngai woikare ũgĩakana. Twetia mwaki waku wa igũrũ. Harũrũkia mwaki waku Jehova Ngai. Harũrũkia mwaki waku Mũthamaki. Harũrũkia mwaki waku Baba. Wa ũtungata tu nĩtwagũthaitha, tondũ wathaithwo nĩũthaithĩkaga. Mwaki waku Ngai ndwĩtiragio nĩ matũhũ. Mwaki waku Ngai ndwĩtiragio nĩ mũndũ. Mwaki waku Ngai ndwĩtiragio Baba witũ nĩ kwĩmena kana kwĩira. Mwaki waku Mũthamaki woiganagĩra harĩ ngoro ĩrĩa ĩherete. Mwaki waku woiganagĩra harĩ ngoro ĩrĩa ĩnyihĩtie. Mwaki waku woiganagĩra harĩ ĩrĩa ngoro ĩrĩa ũthurĩte. Mwaki waku woiganagĩra harĩ ngoro ĩrĩa wamũrĩte. Twagũthaitha mũno Baba, twĩ kĩgongona-inĩ Ngai wa Isiraeli, na arĩa tũranyitanĩra nao Mũthamaki, na arĩa marĩ arũaru roro na matikinyĩte. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, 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 ndũgatigĩrĩre ona ũmwe Mũthamaki. Ĩtĩkĩra tu mwaki ũyũ ũrute wĩra igũrũ rĩa ũmwe Mũthamaki wa Isiraeli. Naguo ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo harĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru, ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo thagathagĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, awa mũthingu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tarora wone ndungata ciaku itioĩ mbara, itioĩ kũrũa, itioĩ kũingata shaitani, no we mũthĩnjĩri mũnene wena kiugo kĩmwe tu gĩa kuuga Mwathani arogũkania. Twetia kiugo kĩu gĩa Mwathani arokania roho wothe mũũru ũrĩa ũrethagathaga na ũrĩa ũreharĩrĩria kũingĩra nyũmba ya Ngai nĩgetha wagithie nyũmba ya Ngai kĩene, nĩgetha kũgĩa na ũmũ. Twatangatha gũtirĩ na ũmũ. Twatangatha Roho Mũtheru nĩwe ũrathamaka. Twatangatha hinya mũtheru nĩguo ũraruta wĩra. Twatangatha ũhoti wa Ngai nĩguo wĩ wĩra-inĩ. Twatangatha kiugo kĩa igũrũ nĩkĩo kĩ wĩra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria, twagũtĩĩa, twakwenda Mwathani, ona twakwambararia mũno Mũrungu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ watha ona mathaithana marĩa tũtakwĩrĩte, awana nĩo moĩ kuma ngoro-inĩ citũ. Wĩtĩkĩre tu Mũthamaki wa athamaki gũtũigua na gũtũhingĩria Baba. Musa arakwĩrire Ngai waga gũtwarana nake ndarĩ ũndũ angĩhota. Ona ithuĩ Jehova Ngai wa Isiraeli waga gũtwarana na ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Waga gũka kĩgongona-inĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Waga gũka kũrĩ mũreki ũrĩa ũtũrekeirie ndungata yaku Bishop Rachel Baba, ndarĩ ũndũ angĩhota. Awa mũthingu, awa mũtheru, kĩhoti mũtheru wa Jakubu, kĩhoti mũtheru ũyũ ũretwanetha, githĩ tiwe Ngai wa Isiraeli? Rĩrĩa wenda kũmwarĩrio hingũraga rwario Ngai wakwa, githĩ tiwe rĩrĩa wenda kũmũhũthĩra ũhingũraga igũrũ
ukamuhuthira Baba. Ndaguthaitha, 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 ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa mũrorete igũrũ Mwathani. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa andũ arĩa mamũrorete igũrũ Jehova. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa ciana iria irakũrĩrĩra. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa arĩa mohetwo Ngai wakwa marorereirie kuma kũrĩ we. Baba, ũrekererie ũtheri mũingĩ nĩgetha andũ mohorwo. Ĩtĩkĩra tu nĩ ndagũthaitha, ĩtĩkĩra tu nĩ ndagũthaitha, ĩtĩkĩra tu nĩ ndagũthaitha, ĩtĩkĩra tu nĩ ndagũthaitha kũmũringithia kĩgunyĩ kĩa wega waku. Tũronire rĩrĩa ũraringithirie Mariamu kĩgunyĩ. Ngai wa Isiraeli, Jehova Ngai wa Isiraeli arakuire ihu rĩa Roho Mũtheru. Rĩrĩa ũraringithirie Elisabethi kĩgunyĩ nĩ arakuanire mwathi wa ũtugi. Rĩrĩa ũraringithirie ndungata ciaku kĩgunyĩ mũthamaki nĩ maratoririe mbara. Ũraringithirie Elija kĩruru kĩgunyĩ Ngai wakwa nĩ arateng'erire na ihenya. Jehova Nisi arakĩra nginya mbarathi. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ mũringithie kĩgunyĩ kĩa igũrũ na ngoro citũ nĩ ikũhona, ngoro citũ nĩ ikũhona, ngoro citũ nĩ ikũhona, ngoro citũ nĩ ikũhona. Twagũthaitha tu mũthĩnjĩri mũnene tondũ wĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku. Hinya waku wenyenyagia irĩma nginya itina Mwathani. Ciacio Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nacio itina iria Baba tũrutĩirwo magongona moru Jehova nĩ amena Kristo Jehova Jire. Wĩtĩkĩre tu ihinda rĩrĩ rĩa rũcinĩ hinya ũcio ũke wenyenyie itina ici, ũke wenyenyie mĩthingi ĩno, ũke wagithie hinya maũndũ mothe ma kũhotomia kanitha waku. Ũke ũmĩenyenyie, ũmĩkũre ũmĩrekeirie iria-inĩ, tondũ wĩna ũhoti ũcio Mwathani. Ũhoti ũcio wĩnaguo kĩgongona, nĩ tondũ rĩrĩa ũrakorire mũndũ kaburi-inĩ ũramuohorire Jehova na ngũrwe maroho maraingĩra kwĩ ngũrwe ũramathereria iria-inĩ. Ũguo noguo mũthĩnjĩri mũnene maroho marĩa marutĩte magongona nĩ tondũ wa kanitha waku wage kĩene, nĩ tondũ wa kanitha waku wage hinya. Harũrũka Jehova ithaa rĩrĩ, harũrũka ndagĩka ĩno na hinya na ũhoti wa matu-inĩ. Wenyenyie mahinya maya makũrũke merekeire iria-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mathiĩ irima rĩtarĩ gĩturi, macinĩrĩrwo na gũcirwo na thakame ya Jesu Kristo. Maikare kũu meterere ũtugi waku, maikũrũke makĩambatagĩrĩra magweterere. Ũgoka kũmaikia iria-inĩ rĩa mwaki ũrĩa wa ũbiriti. Wewe Ngai na ndũhana mũndũ, wewe Ngai na ndũhana mũndũ. No kwaria twaragia na tũgagwĩta, tũkũhoyaga na tũgagũthaitha. No ũmũthĩ tũhingũre maitho tũkuone wega ũrĩa ũrutaga wĩra mũthĩnjĩri, ũrĩa wĩkaga mũthamaki, ũrĩa wĩkaga igongona-inĩ. Ngai wa Isiraeli twaneana kĩgongona gĩa Theophilus Jehova Jire handũ hothe nginya kũrĩa gũtarĩ kũhingũre Mwathani. Wega waku, ũtugi waku, tha ciaku, wega waku, wĩhokeku waku na hinya waku ũthamake mũthamaki. Thamakana ũthamaki wa mwanya, thamakana ũthamaki wa magegania, thamakana ũthamaki ũtarĩ wonwo nĩ mũndũ, thamakana ũthamaki ũtarĩ wa experience nĩ mũndũ, thamakana ũthamaki wa igũrũ. Twĩrireirie rwario rwa igũrũ ũmũthĩ, twĩrireirie kuona igũrũ ũmũthĩ, twĩrireirie kuona hinya wa igũrũ ũmũthĩ. Ngai we tondũ wĩ tha nyingĩ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno.
nĩ twakwenda mũno, ona nĩ twagũthathaiya mũno. Twoiga wĩ mũthamaki, twoiga wĩ mũthingu, twoiga wĩ mũtheru, marĩtwa mothe nĩ maku marĩa mathaka na mega. Twahoya mũthamaki tũkĩmenya atĩ ona ũtungata ũrĩa wothe ũgũthiĩ na mbere, ihoya rĩrĩ hoywo gũkũ mũthĩnjĩri, ũtungata ũrĩ tungatwo gũkũ mwathani wothe Jehova nĩ ũkũigua na nĩ ũkwamũkĩria makaya ma andũ aku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Yegania Gayosho Munene Nyakumagio Leika Serafi Tomotu Leliendu Showe wama ngegania ni wama ngegania Gayosho munene Yakumagio le araika Amwena Serafi Tomotu Leliendu Gayosho ne wama ngegania ne wama ngegania Gayosho munene Yakumagio le araika Amwana Serafi Tomotu Leliendu Gayosho we wama ngegania. Amen. Wow. Tuga we wa magegania. Thengio nĩ tondũ wa mathaithana macio mathaithano nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Lucy. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũromũririkanĩre ũtungata no mũririkane onake, no ũromũririkanĩra nginya njiarwa ciake. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrogocwo na wambarario nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndagũcokeria ngatho na nĩ ihoya rĩrĩa tũhingũrĩirwo narĩo nĩ Pastor Daniel, onake ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahitha ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na ndaria ũtugi wa Ngai, na ndamũhoera ona rĩrĩa ũkũmũririkana ũmũhe bamĩrĩ ya kĩrathimo, mũtumia ũkũnyitĩrĩra ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. O mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ. Tũhoire hinya waku ũharũrũke, twahoya ũhoti waku ũharũrũke, twahoya tu ũgarũranie maũndũ. Thengiũ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thengiũ tu nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Twakũnenehia mũno, twakũgoca mũno, tumũra kanua gaku wambararie rĩtwa rĩa Ngai. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ gũtũtũmanĩra, nĩ kũrekia mũrekio wake, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ. Twakwĩra nĩ wega, twakwĩra tu nĩ wega Ngai, twakwĩra tu nĩ wega. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, twakũhe ũgoci, twakũhe ũgoci wothe Ngai, twakũnenehia tu. Amũkĩra gĩtĩo, kũnenehio nĩ gwaku,
kwambarario nĩ gwaku, gũtũgĩrio nĩ gwaku, gwĩtigĩrwo nĩ gwaku, kũheo ũgooci nĩwe Ngai. Wĩ wa gwĩtigĩrwo mũno, wĩ wa kwambarario mũno, wĩ wa gũtũgĩrio mũno Ngai. Nĩwe ndathathaiya, nĩwe ndagoca, nĩwe ndatũgĩria, nĩwe ndanenehia. Nĩwega kĩgongona kĩ matu-inĩ si kawaida, si kawaida, mtakatifu wa watakatifu. Hata sio lazima, bali ni rehema na neema yako mtakatifu. Uinuliwe na kuinua uketie kwenye kiti chako cha enzi, na kuabudu tu uishie milele. Nalitukuza jina lako uliyeumba mbingu na nchi. Asante ni kwa sababu ya uguzo. Asante ni kwa sababu ya urejesho wa Roho Mtakatifu. Asante ni kwa sababu ya urejesho ya nguvu zako. Asante ni kwa sababu ya kukumbuka madhabahu yetu asubuhi ya leo. Tunakupa sifa, tunaliinua jina lako. Ni kwa sababu urotorogoceto no tũre wambararitio. Ndagũthathaiya mũno, na ndakũgoca mũno, na ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na rĩĩtwa rĩaku rĩambarario, na rĩĩtwa rĩaku rĩnenehio. Nĩ ndakwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesũ, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũgoca, ndakũnenehia tu, nĩ tondũ wĩ Ngai.
mundu ria muriganitie nake umuhoera mugeithie na guoko kuorio uhoere ngoro iyo mithaithanirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hera mawaganu na mehia make murathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhoere thayo muhoere gikeno Jesu ayane mugate roaku batongoria iendika hotaka na nyote niwegangai batongoria nake Jesu ayane mugate roho waku munyotokia niendika utaka na nyote mutongoria ayana ke Jesu ayane mugate roho waku munyotokia akwandika utaka na no amurathimithia tugeikare ithe nigetha twamukire kiugo kia Ngai mutura muyo na Ngai amurathime na mwike wega ni tondu ni Ngai na ni mwihokeku irocio muriganitie nake karibu nyumba-ini ya Ngai no mwire Ngai akurathime no mwire Ngai akuhotanire na gwike wega twi thiini wa Luka chapter 1 ni hodi kwambiriria verse 1 Luke chapter 1 from verses 1 uhoro uria mwega wandikirwo mundu ugwitwo Luka ama Luke
Mukipenda kwa Kiswahili ni Luka Mtakatifu, sura yake ni ya kwanza, nitaanzia mstari wa kwanza. Na tuithini wa Theophilus Church jathaini Gomongo ni kuturi tukiamukira kiugo kia Ngai imwe kwa imwe kuma Theophilus Church jathaini. Na jathaini tukoragwo twi hakuhi na Marurui, koguo tutiri kuraya. Weraumana na mwena wa Ruiru ngitonya ngari cia Ruiru, oko gutorathi na Rwaka ukumera makuigire stage ya Gomongo. Washuka stage ya Gomongo uguko uguo maguru wambate ukinye police post ya jathaini wambate, ni gukora on your right ukiambata ni ukuona andu a boda boda, ungimuria ni ukuona gabarabara ukuigira nako mwena wa muthona. Wi karibu sana thiini wa Theophilus jathaini, na Ngai witu ni atwikite wega, na ni tugakorwo twi guku muthenya wa rucio. Kuma muthenya wa rucio twina program kana twina youth seminar guku, koguo wi karibu sana. Muciari ukirehe mwana waku wi karibu sana. No ngigwa muciari no uke nigetha wigwe rutani uria ciana ciaku irarutwo, onawe wi karibu sana. Na Ngai witu ni mwega. Twi thiini wa Luka 1, producer witu John Kush ni gutwandikira Luka 1 kwambiriria muhari wa mbere. Maandiko makoiga atiriri, kuona ati andu aingi managwata kwandika marua ma maundu maria tuhingeirio. Twero horo uyu waririo ni mundu no waheirwo horo uyu, no waheirwo horo uyu twero horo uyu no waheirwo. Murari mucokie na guoya. Kuona ati andu aingi managwata kwandika marua ma maundu maria tuhingeirio, o ta uria twaheirwo horo wamo ni aira aria mameoneire kuma o hindi ria mambiriirie gwikika, nao nio mari ndungata cia uhoro ucio. Ati turataririe ati ni maundu maria mandikirwo maria Ngai ekire na ndungata iria ciari kuo, tugathoma uhoro ucio. Nacio ciana citu nikio ngwiraga kirikaniro nikiandikirwo, no ciana citu ni igathoma uhoro witu. Koguo tukashiraga othe uragira Pastor Lucy, njiarwa ciaku no irona hari uria ciana ciaku ikui, hari uria tucucu twaku tukui. Koguo andu no marathie makiandikaga. Koguo maandiko makiuga ati ni uhoro uria maheirwo aira aria meyoneire kuma hindi ria mambiriirie gwikika, nao nio mari ndungata cia uhoro ucio. Ati ni wira. Koguo muturire-ini waku ni karugano urandika, na ciana ciaku nio aira a mbere kurora makona mami ni makamenyaga. Ciana ni imenyaga mami muhonoku na mami utari muhonoku. Ciana ni imenyaga baba utari muhonoku na baba utari baba muhonoku. Koguo menya ni hari naira, nawe rugano rwaku no rugathomwo. Kiugo kia Ngai gikoiga atiri, na ciana cirorwo nigetha ithie kirathi kiao, nigetha itige gucera kanitha-ini. Kiugo kia Ngai gikoiga ati kuona uguo ri, nie ona nie ri, ni undu ni nduritie wega maundu macio kuma riria mambiriirie gwikwo. Ni nyonete ari wega ngwandikire marua maya we Theophilo. No wandikirwo ndukirore Theophilo mwenzako nigetha amenye turathoma maundu maria twandikirwo. Ni uhoro mwega uria wandikirwo Luka, na waheagwo u ati akiona ni wega he uhoro uyu we Theophilo. Cianicio ni ciume kahora, mtoke pole pole. Ati ngwandikire marua we Theophilo munene mugathe ma guthingi o guthingatania, ni gatho bishop, guthingatania maundu macio wega o ta uria mekikire, nigetha umenye na umenye na maundu maria warutirwo. Theophilus zero atia ati we munene mugathe. Ti ati ari mundu munene, ngwira kiria gitumaga Ngai
akene thiini witũ atorora ũguo agakena kĩrĩa gĩatũmire Ngai oige ere Shaitani nĩwona ndungata yakwa kũrĩa thĩ njihokeku thingu mundu thia na njĩra nũngĩrĩru kĩrĩa gĩatũmaga igũrũ rĩmwambarari ũguo ũraigua Theophila ambararagio nĩ tondũ nĩ mũndũ thĩinĩ wa Revelation ĩmwe mũhari wa 3 ũthomaga ũhoro wa Ngai akaigua ũhoro wa Ngai na ageka ũhoro wa Ngai ũrĩa wathanĩte. Koguo tũtikoragwo twĩ special mũno ati kana wĩcirie atĩ nĩ wĩkaga ũndũ mwega nĩ gũka kanitha ũikaga ũndũ mwega rĩrĩa ũrathoma ũhoro ũyũ ũkaigua ũhoro ũyũ ũrĩa wandĩkĩtwo no geka ũrĩa ũhoro ũyũ wathanĩtwo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga atĩ igũrũ rĩa kũrora rĩkamenya igũrũ rĩenyewe rĩkoiga atĩ ĩrĩa nĩ ndungata yakwa thingu na nyamũre ũrĩa nĩ ndungata yakwa njĩhokeku ũnjathĩkagĩra. Koguo wĩigua Theophila akĩrwo atĩ mũnene mũgathe nĩ ũhoro ũrĩa warĩ thĩinĩ wake na magũthingatania maũndũ macio wega ta ũrĩa mekĩkire nĩgetha ũmenye na maũndũ marĩa warutirwo. Koguo rĩ tũgatonya thĩinĩ wa ndũmĩrĩri itũ atĩrĩrĩ matukũ ma Herode marĩa ma Herode mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria warĩ wa ituanĩra rĩrĩa rĩa Abia kana Afia. Microphone icio nĩ ihorio. Nĩgetha itige gũtũgia. Nake arĩ na mũtumia wake wetagwo Elizabethi wa mũhĩrĩga wa Haroni. Koguo Theophila arenda kũmenyithio na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe kwendaga kwaria atĩrĩrĩ ũhoro wa gũciarithia kĩoneki ruo-inĩ ona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe marĩ kuo. Herode ekuo arĩ mũthamaki wa Judea na mũthamaki wa Judea matukũ-inĩ ma Herode no kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai na mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Zakaria na Zakaria maandĩko matwĩra arĩ na mũtumia wetagwo atĩa Elizabethi. Tareke tũigue na twĩrwo Elizabethi arĩ wa mũhĩrĩga wao wa Haroni. Haroni arĩ wa kĩruka kĩa kuma kũ aumĩte kũ Ngai mwariganĩrwo. Ngai arotũteithia akĩrĩ Mũlawi. Haroni akĩrĩ Mũlawi tondũ akĩrĩ brother ya Moses marĩ ariũ ithe arĩ Mũlawi na Mũlawi arĩ mũriũ wa Jacob kana mũriũ wa Isiraeli. Nao erĩ nĩ monagwo marĩ athingu nĩ Ngai na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwathani ona irĩra ciake matarĩ na ũcuuke. Ta wĩcirie rĩmwe nĩ ndĩyũragia igũrũ rĩkĩaria ũhoro wakwa tondũ no nginya arĩa aika macokie riboti kana tiguo Pastor Gathu magĩtarĩria makorio nĩ muona ndungata yakwa Pastor Gathu igũrũ rĩheanaga ciugo irĩkũ ciaku tondũ igũrũ nĩrĩo rĩkoragwo na kiugo nĩhe mũini wa inire akiuga kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Ngai. Ngai nĩwe ũkaheana rũgano rwaku. Koguo rĩ Elizabethi na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria igũrũ rĩroigwo atĩ marĩ athingu nĩ mathiaga na mĩthiĩre mĩega ya kũrũmia maathani ma Ngai. Koguo mathiaga na mĩthiĩre mĩega na nĩ marũmagia maathani ma Ngai ona irĩra ciake na matirĩ na ũcuuke. Igũrũ rĩngĩtua gũtarĩria ũhoro waku tiga ũguo tũkũĩ kanitha. Kanitha no tũmenye Pastor Lucy ndatĩraga. Pastor Lucy nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa ndini mathiaga mabuku-inĩ makarora mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ atwĩra nĩ arakuĩrĩirwo rĩ tareke tũrore abatithĩirio kũ makarora makona abatithĩirio kwao makarora makona nĩ ararutaga gĩcunjĩ no korwo nĩ atĩraga nĩ arutaga gĩcunjĩ no matigiaga na ũhoro wa kũrora ũrĩa Ngai aroraga. Koguo rĩ wĩ igũrũ rĩkũĩ atĩa
Ngai akũĩ atĩa gũcũthĩria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ, akũĩ atĩa we. Ũyũ nĩ Zakaria na marerwo mena mũtumia wake atĩ nĩ monagwo marĩ athingu. Koguo yarĩ couple yarĩ na ũthingu thĩinĩ wao. Nĩ mathiana mĩthiĩre mĩega, nĩ marũmĩtie maathani ma Ngai, ona irĩra cia Ngai, na ũndũ wa gatano matiarĩ na ũcuke. Koguo nĩwe ũyũ ũrĩ igũrũ rĩkũĩ. Nao matiarĩ na mwana nĩ ũndũ Elizabeth arĩ thata na marĩ akũrũ o erĩ. Koguo ona mathiĩte na mĩthiĩre ya gũkenia Ngai. Maandĩko makauga atĩ Elizabeth arĩ thata, ndarĩ na mwana. No o erĩ marĩ akũrũ. No menye marĩ na maũndũ macio mothe kwarĩ na Herode. Na Herode none spirit ya Herode nĩ kũũraga. Ndarĩ ũndũ ũngĩ, meciria make akoragwo kũũraga tondũ etĩkĩtie no akĩrwo. Maandĩko makaigana gwĩkinya atĩ Zakaria nĩ akorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩrĩa ituanĩra rĩake yakinya. Waigua ituanĩra, ona mũthĩnjĩri Ngai gwakĩrĩ na athĩnjĩri Ngai angĩ. Koguo nĩ magĩaga na mweke ihinda rĩaku rĩakinya ũgatonya kĩgongona-inĩ, ũkaruta igongona. Hĩndĩ ĩyo nĩguo matonyaga mohetwo kĩndũ gĩgwĩtwo kũgũrũ, matikae gũthaha. Rĩu koguo ihinda rĩake rĩgĩkinya rĩa Zakaria gũkorwo agĩtonya. Ndauga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo makoragwo, hĩndĩ ĩyo tiguo thĩinĩ wa Old Testament nĩguo matonyaga mohetwo kũgũrũ nyororo nĩgetha mathahia. Twarĩ thĩinĩ wa New Testament. Koguo Zakaria rĩarĩ ihinda rĩake, nĩ ta ũrĩa ndũgamĩte haha, nĩ oguo ihinda rĩake, ihinda rĩa ituanĩra rĩake yakinya. Ũrĩa ndũgamĩte haha, bishop egũcoka oke nake arũgame ihinda rĩake. Ũguo noguo gwathiaga. Na nĩ akorirwo atĩ akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ yake ya ituanĩra rĩake rĩakinya. Mwathani arotũteithia nĩgetha rĩrĩ ũmenyage nĩ ũrĩ na kanya thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Na o mũndũ, gũtirĩ mũndũ tehokeirwo ihinda rĩake. Tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa tha, na thĩinĩ wa tha nĩ kũrĩ karũ gaka karacera karathi gakĩgũthaga tata. Na thĩinĩ wa tha ĩno ũramĩona ũguo, o mũndũ tha yakinya 6 karũ kau gapointaga 6. Yakinya 6:01 karũ kau gagathiĩ 6:01 6:02. Koguo tũkorwo nĩkĩo igua tugaga nyũmba ya rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo ĩhano. Koguo we nĩwe arũ. Ihinda rĩaku rĩakinya, tondũ tũkoragwo ithuothe tũrũgamĩte thĩinĩ ũguo. Ihinda rĩaku, ũyũ nĩwe ũrathaithanĩrĩra bũrũri mũthenya ũmũthĩ. Ũyũ nake nĩwe ũrahoera anake. Ũyũ nĩwe ũrahoera airĩtu. Nake ũyũ nĩwe ũraina. Ũyũ nĩwe ũragoca. Ũyũ nĩwe ũrathathaiya. Ihinda rĩaku rĩrĩa arũ yaku point, tondũ twĩ nyũmba-inĩ ĩno rĩtwa-inĩ rĩrĩ mũthiringo, we nĩ ũkoragwo wĩ muoyo. Tondũ arũ ĩno ĩpointaga harĩa harĩ muoyo. Mũndũ ũrĩa ũrĩ muoyo akarahũka kũruta wĩra wake. Rĩu ekũya gũkorwo wĩra ũrĩa wehokeirwo nyinacirũ nĩ ũrutaga. Kũgaya gũkorwo rĩrĩa arũ ya point na kũrĩwe wĩ toro. Nĩ ihinda rĩaku rĩngĩ kwaya gũkorwo bati gũkĩra kũhunjia ũhoro mwega wĩ toro. Ũbatiĩ gũkĩra gũthaithanĩra anake, kwaya gũkorwo we nĩwe ũtũmĩte kũingĩhe ihiko cia arũme kwa arũme. Tondũ nĩ ithaa rĩaku nĩ rĩakinya ituanĩra rĩa mũndũ. Koguo nĩ rĩaku arũ nĩ ya gũpoint. Tondũ arũ ĩno yakinya mathaa maigana ona, igĩkinya thaa 4 nĩ kũnjĩra nĩ thaa 4. Rĩu nĩ wega wĩyũrie thĩinĩ waku, na niĩ ndĩyũrie thĩinĩ wakwa. Ndĩyũrie hihi rĩrĩa arũ ya point mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria, ihinda rĩake rĩakinyanĩra, matiĩragwo tonya kĩgongona-inĩ. Makoragwo meiguĩte mũndũ agatonya kĩgongona-inĩ gũthaithana. Nawe rĩngĩ yaku nĩ ya gũthathaiya. Rĩngĩ arũ yaku ibati ya point, bati gũkorwo wĩ Sunday school ũgĩthomithia ciana.
no ndwĩũĩ. Na ngwĩraga kĩrĩa gĩatũma tũrĩhwo ti maũndũ maitũ, ti maũndũ marĩa twaneka physical, nĩ maũndũ ma kĩroho marĩa twanekĩra Ngai. Tũtikarĩhwo nĩ kwamũkĩra kĩndũ gĩothe twamũkĩrire, tũtikarĩhwo. Tũkarĩhwo nĩ kĩndũ gĩothe twanaruta. Thakame yanoima mwĩrĩ waku nĩ tondũ wa Ngai. Maithori wanaita ti marĩa ma mathiko na ma mateso. Maithori wanaita nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Koguo wewe yũria atĩrĩrĩ, korwo nĩ ni arũ ĩno yandoraga rĩ, no menye arũ ĩyo karũ gaka kahana gakorwo kahana itimu, gakorwo gacoretwo ta itimu. Koguo waga kũruta, waga kwara hau kũrute wĩra, no ĩrĩ gũtheca, no ũrĩigua ruo. Koguo nĩ ũĩ kĩrĩa wetĩirwo nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩwe ũĩ. Atĩ koguo rĩ, kũringana na ũrĩa athĩnjĩri Ngai mamenyerete gwĩkaga na gwacukwo mĩtĩ, gũgĩtuĩka atĩ niwe wa gũtonya hekarũ ya Mwathani amĩcinĩre ũbumba. Koguo arũ yathiũrũrũka, ithe tũtiaine wega rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya inyanja kĩa mũthiringo, nĩ watheru akĩmonagĩra makahonokia mĩoyo ya. Koguo arũ yakinya kwĩ Zakaria ĩkĩmũpoint, acukĩrwo mĩtĩ igũrũ rĩgĩthura rĩkiuga nĩ ũyũ, agĩtonya nĩgetha atonye hekarũ acinĩre Ngai ũbumba. Na hĩndĩ ĩyo yothe aratonya, ũririkane ndũkae kũriganĩrwo meciria-inĩ maku wĩarĩ ũthamaki-inĩ wa Herode. Na koguo mũndũ gwĩtwo Zakaria nĩerwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũtonya nĩgetha arutĩre Mwathani igongona thĩinĩ wa kĩgongona, kana thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, kana thĩinĩ wa kĩgongona thĩinĩ wa Old Testament yoĩkaine hema ya gĩtũngano kana kĩgongona. Ona gũkũ haha wakinya makĩambia kuga kĩgongona kana hekarũ kana nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo hau rĩ, nĩ ihinda rĩake rĩa tonye. Koguo nawe nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, wĩyũrie nĩ ũtonyire nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrutagĩra Ngai wĩra ũrĩkũ? Rĩrĩa gwakinya nĩ your turn kũruta wĩra, nĩ ũrĩ maciaro? Ta wĩcirie korwo nĩwe warĩ Zakaria wĩikie kĩratũ-inĩ kĩa Zakaria, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtonya kĩgongona-inĩ, ũrutĩre Ngai igongona. Kwe gũkorwo we hangĩonekire atĩrĩ nĩ ũrĩa mwarimũ etanaga register, gũkonekana amwe marĩ absent, mationekaga matiokire. We nĩ wonekaga rĩrĩa kũrabatarania igũrũ, nĩ rĩrenda mũndũ ũrahũra indo cia Ngai iria ng'ambi mũno, nĩ wonekaga. Kwe gũkorwo igũrũ nĩ ihinda rĩaku, igũrũ rĩũĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa mathaithana. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Esther erirwo atĩa? Esther erirwo atĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Moridekai atĩ waga gũtũthaithanĩrĩra ihinda rĩrĩ, tondũ arũ nĩwe yapointĩte, arũ yarorete Esther. Koguo niwe warĩ na that power na niwe warĩ na authority. Akĩrwo waga gũtũthaithanĩrĩra ihinda rĩrĩ, ũmenye kĩ? Erirwo ũmenye kĩ? Ngai nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egwĩka atĩa? Mũragĩcokia kahora. Nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egwetha mũndũ ũngĩ wa kĩ? Wa kũmathaithanĩrĩra, tondũ arũ yarorete ũũ mũndũ gwĩtwo Esther, na wĩno arũ yarĩ kwĩ Zakaria. Rĩu kiumia nĩ gĩathira, twĩ mweri wa kana, na ndagĩka sekundu kĩ arũ ya igũrũ nĩ iroraga na kũrĩ we. Rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ? Tũgũtirĩ kĩndũ taheirwo nĩ Ngai, ti waheirwo nĩ Ngai, tondũ iheo itihanaine. Aca, iheo itihanaine. Kwĩ rĩmwe Ngai anjaragĩria na my sister Mama Shiko, na ngiona igũrũ rĩa tũharũrũkĩria nguo cia papo tũgĩkĩrwo, no twĩkĩrwo rĩ, niĩ yakwa ndekĩragwo
ndĩ kĩgongona-inĩ nĩguo ngĩkinya kĩgongona-inĩ ndaragĩrio na kĩgongona gĩkĩ ngĩkinya harĩa nĩguo ndonaga nguo ĩyo ya harũrũkio ngekĩrwo no ndarora my sister rĩ nguo yake akoragwo nayo ngona akĩhũra nguo enayo agĩthambia nyũmba enayo nĩ ndũririe mũraika ũcio ngĩmũria atĩrĩ nguo ici nĩ ihanaine no nĩkĩ yakwa harũrũkagĩrio ndĩ kĩgongona-inĩ nake ũyũ yake amĩkĩraga throughout kĩgona nginya wĩra-inĩ wake noyo ekĩrĩte ona kũndũ ĩmũgiaga nginya akamĩkũnja ha tondũ nĩ ndaihu ngĩũria nĩkĩ gĩtũmaga we athiĩ nayo ngĩrwo yake aharũrũkĩirie kĩhumbwo yake ya mathaithana throughout no ni yakwa ni iharũrũkagio kĩgongona-inĩ tondũ harĩ ĩrĩa ĩngĩ ndahumbirwo ya gũikaraga nayo so ngwenda kwaria Ngai endagira kũndarĩria atĩa hĩkĩrĩ ĩkĩrĩte thĩinĩ wake akoragwo nakĩo mathaithana ma hingo ciothe no tiyo ndĩ nayo tiyo nguo ĩrĩa ndekĩrirwo ndindage nayo yakwa ĩgekĩrwo ndagĩka nini ĩkeherio ngiuma kĩgongona-inĩ ĩkeherio koguo ngwenda kuga atĩ harĩ kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa arũ yaku point kĩndũ nĩ ũrũgamaga ithenya rĩaku ndika nĩ mũranyita nĩ mũraigua rĩrĩa arũ yaku point ũguo nĩ ũrũgamaga ũkaruta wĩra ũrĩa wehokeirwo rĩrĩa yakwerekera nĩ igũrũ rĩrenda rwĩmbo rĩrĩa Ngai arenda rwĩmbo tarĩu arũ yerekeire thĩinĩ wa Thama 15 arũ ĩyo ĩgĩ point mũndũ gwĩtwo Musa na mũndũ gwĩtwo Miriam maandĩko moigaga atĩ matongoririe kĩ Isiraeli tondũ igũrũ rĩendaga rwĩmbo koguo arũ ikĩmerekera rĩu we nĩ wonekaga kana no kuga tugaga atĩrĩrĩ ciana citũ iragerera moritũ witũ kũragerera moritũ kũndũ gũtũina maũndũ matiganĩte we rĩrĩa ihinda rĩaku rĩakinyanĩra tondũ kũrĩ angĩ mathurĩtwo marĩ athaithia Ngai na gũthaitha Ngai kwĩ maũndũ maingĩ nĩ kũrĩ mũndũ ndarĩ ũndũ ũngĩeraga Ngai wĩra wake tu nĩ gũkumia Ngai through rwĩ mahoya-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ thathaiaga Ngai through ihoya-inĩ koguo igũrũ rĩkoragwo rĩetereire arwĩrũrio kũrĩ ũcio athathaie Ngai nĩ kũrĩ mũndũ anyita microphone ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩhoera ahoyagĩra mabataro wĩra wake nĩ kũhoera andũ arĩa mena mathĩna na mena moritũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake anyita microphone ndarĩ ũndũ ũngĩ mathaithana-inĩ wĩra wake tu nĩ gwĩtia presence ya Ngai Ngai harũrũka Ngai ũka no kaigua nĩ gwacenjia nĩ kũrĩ mũndũ o mũndũ ũcio tu koguo mathaithana kana mahoya nĩ matiganĩte nĩ kũrĩ mũndũ anyita microphone ahoyagĩra arwaru ũcio thurĩtwo ahoyagĩre arwaru arĩa mararĩra arĩa mena mathĩna arĩa mena moritũ rĩu rĩ korwo nĩwe Zakaria wa mũthenya wa ũmũthĩ arwĩrũrio na kũrĩ we nĩgetha ũtonye ũcine ũbumba na ũmenye ũbumba ũyũ wacinagwo nĩgetha Ngai arĩ igongona nĩ marutaga magongona ma njino magongona ma mahaki rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ magongona nĩ ma njino na ma njino ma mahaki na ma mathaithana ma gwĩthaithanĩrĩra rĩu rĩ Isiraeli rĩakoragwo rĩrorete mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa waingĩra kĩgongona-inĩ na mũthĩnjĩri Ngai akorwo nĩ ihinda rĩake na ndaramenya na ndareigua kana akorwo nĩ egũtonya kĩgongona-inĩ no ndekũruta wĩra ũrĩa mũreire kĩgongona Ngai agũteithie na Ngai ateithie nĩgetha amenye kwĩ gũkorwo tarĩu theno ĩngĩthũkĩra haha gathũkĩre hau gekũrũgamĩra oro hau nginya rĩrĩa harĩa agũrirwo thimũ ĩno tha ĩno hegũthi nĩgetherwo thondekera theno nĩgetha yagere koguo kũrĩ andũ angĩ karũ gathiga point hau gagathi gagakora ũyũ ona ndarĩ kuo nĩ akomire kanitha no meciria make me kũraya koguo rĩ korwo nĩwe rĩarĩ ihinda rĩaku wetereirwo tonye kĩgongona ũthaithanĩre Isiraeli
riu ni ukire mundu akarihwo kuringana na wira wake wanaruta na ti kuria matu-ini tukaheo muoyo tugarurirwo miri na ritwi guku thi kurio na marihi. Koguo ri mundu atonyaga kuringana na ituanira riake, kwa sababu ilikuwa zamu yake. Kila mtu alikuwa anaingia kulingana na zamu yake. Kama ni zamu yako umeambiwa arwega kwira ingia, ni wakati wa kuingia. Koguo ri tokoro ni utumaga wira wa Ngai ugavasha, tokoro ni utumaga Herode agakena. Herode none rugamirie uthamaki wa thi, tokoro ni utumaga uthamaki wa guku thi ukaruhia muno kauga wow nituhotanite. Niki? Kwa sababu umelala, kwa sababu umesinzia. Biblia inasema ya kwamba yeye halali hasinzi, kila wakati jicho lake linatutizama na ithwi. Koguo Ngai agutaithie nigetha urugame. Muthinjiri Ngai ni kuga atia? Ni guthinja. Na nikiorona Musa arugamaga nginya ithenya-ini. Ni Israeli maganite ugathaitha Ngai. Tugaga Ngai ndacenjagia, Ngai ni acenjagia. Tondu athugundeire kuraga andu, hakarugama mundu muthingu agathaitha Ngai. Ngai ndeheragia undu ucio. Akeheria gikuo, akeheria oru, akeheria bara, kwa sababu umesimama kwenye pengo. So kuringana na uria thinjiri Ngai mamenyerete gwikaga na gucukagwo mitiri, gugituika ati niwe wa gutonya hekaru ya Mwathani thiini, ameke atia? Amishinire ufumba. Verses 10. Na aria twanyitanira nao twi thiini wa Luka chapter 1, tuthomete kuma verse 1 na turathoma verses 10. Na kio kirindi giothe nikiahoyagira Ngai nja. Wow. O thayo ya gucina uvumba. Mwathani arotutaithia. No igwa Theophilus no arataririo ati nakio kirindi giothe nikiahoyagira Ngai nja, o tha iyo ya gucina uvumba. Koguo nginya aria makoragwo mari njo mundu akoragwo na wira wake wa kuruta. Muthinjiri Ngai akiruta igongona na umeharia. Ni kuri andu matuaga atungatiri tari dumping site. Akuwa ciana ciake ukiacikanie kigongona-ini pu ndegucoka thaithane. Koguo tumenye undu uyu uteithanagia andu mari eri. Yes, no warehe ivataro riaku kigongona-ini, no uririkane muthinjiri Ngai akiruta igongona. Aisiraeli makoragwo haria nja magithaithana. Koguo tiga gukaga kurekagia murigo kuri andu matahoyagira nginya ciana. Taru ingimuria haha no ukirire thaa kenda kuhoya, ona moko no wage guoko ona kumwe. No ukirire thaa thita kuhoya, no wage guoko ona kumwe. No ukirire thaa thinashara kuhoya, mahoya mauma ni wega Ngai ni tondu wa rucini rwa umuthi hindi urahoya kuguru gukiumaga nja, ndunagia na kanya kau. So muthinjiri Ngai akiruta igongona, Israeli makoragwo haria nja magithaithana na matiahoyaga undu umwe. Uyu ahoyaga ũũ, uyu augaga ũũ, uyu akaiga ũũ. Ngai arotuteithia. Thiini wa verses 10, 11. Nake Zakaria akiumirirwo ni muraika wa Mwathani akimuona arugamite mwena-ini wa urio wa kigongona kiria gia gucinirwo ufumba, hari hacinagirwo ufumba. Koguo mati ndangĩikaririo tuhunjagia turorete na guku tondu ni nyu murorete na guku, no matonya kigongona matonya guku. Koguo muraika amumirire na mwena wa urio kuria igongona ria gucinira uvumba ria koragwo. Na nikio onaga ona kana nikiamuro kirathie na mbere, onaga mutungatiri atonya akarugama haha aroraga ha nigetha arutirwo igongona, kana ni muhiki akagogwo akirutirwo igongona akinyitithanio. Ndera ndanyitithanagio arorete na kuu, aca anyitithanagio arorete na guku. Ona mutungatiri akamurwo arorete na guku, no kire haha nigetha nyi akorwo akirikiririo igongona. Koguo mundu gwitwo
Zakaria kigongona-inĩ tondu nwa gwitikira gwathika ni athikire na riria aroya mupointire nderigitwo na ni ataukagwo na ni emenya koguo ngira kigongona-inĩ muraika ni tondu wa gwathika na kuigua kiugo kia Ngai akiumirirwo ni muraika na nikionaga andu aingi makihenania ndimumirire ndimwaririe ni njiritwo koguo umirirwo ni muraika akimuona arugamite mwena worio koguo ekigongona-inĩ akiruta igongona madehugurire ni kumuona muonire haria arugamite mwena worio na maandiko makoiga atia na muonie ate koguo ni avatara maitho ma kiroho uremi ni utumaga tukagia na spiritual blindness tukaga ukorwo na maitho uremi ni utumaga Ngai akaga gutwaririo toria kiugo kiroiga uremi ni kini uguo tondu nduriigua nduriminya nduritaukwo nduri undui wero ni ihinda ria mathaithana ona ndukuranaga ringi kwe gukorwo taru uigua kuri mundu wiragwo hoera irio erwa hoera irio fati gukorwo agistick tondu arekerio horo wa mathaithana ma irio no uigua mundu uma hau akahoera ciana ciake akahoera family na tukihoera kigongona obviously ni kurikiriria turarikiriria ki ni turikitie kigongona ni thaa cia gacai kunyuanira gacai koguo ni tondu wa kwaga kwimenya na gwitaukwo na kwaga gutuika mundu wa gwathika nikio kigiragia tuone na maitho ma kiroho ukaga gutaukwo Ngai agakorwo ni araria ni araigua ndurataukwo nduramenya ukaga gukorwo ugitaukirwo ririkanaga Ngai akiambia kunjariria ndietaukagwo ndirio kigongona-inĩ gĩkĩ ndietaukagwo koguo rimwe ndaiguaga ndahutio gukira makite ngarora uguo ngona hatire mundu ngaturia maruko ya nyingi ngaigua ndahutio ndiramenya ngamaka ngarora nyingi na guku no ni ndathire ngitaukirwo tondu mundu athia akireragwo ari mwana wa kiroho nikio igua nginya umuthi turi ciana cia Ngai utire andu meragwo athuri ya Ngai kana atumia ya Ngai ithuothe turi ciana cia kiroho koguo ni ndathire ngitaukirwo mwaririe wa Ngai wakwa mukire wa Ngai wakwa ona umuthi uingĩigua ni ndikumaka tondu ni ndamakaga ringi ona andu aria matekuhingite maitho mundu akarigwo niki gitumire make koguo Ngai ni atuteithie nigetha tuhote kurugama woka kigongona-inĩ hingagia wira waku uri ukurehire kigongona-inĩ tigagire no wakinyanira tiga gukaga na nduraruta wira hatiri bata ni ukire kanitha ni watonya kanitha nuduri wiru kuruta na aingi maroiga gutiri wira no wira wiku ti othe twehokeirwo kuruta wira wa bururi wa Kenya tutaithikire kuo aca aingi Ngai atwerekeirie wira wa kigongona no ndurataukwo koguo menyaga ngire gu kigongona-inĩ ri ngurehetwo njikiete tondu kire gitumite Musa aciarwo Ngai ni amenyaga ati Musa ni agatigire ciana cia Isiraeli ni ciethaithanirirwo ati Ngai atuite matua ma kumoraga ni amenya Musa ni akarugama ithenya-inĩ ndukae kumoraga koguo nawe rutaga wira uria waheirwo ni Ngai riria wahonokire tiga guikara goro uguo thaithanagirira ngoro ici tiragirira ngoro ici ringi wira uria uhetwo ni wa kuina ni wa kuhoya wira ucio wothe urute ta Zakaria thĩinĩ wa verses 12 nake Zakaria amuona akimaka akĩigua guoya etigĩrire niki nikio ndakwĩrwo na niĩ ndetigagira ngamaka muno makiria ati amuona akimaka akĩigua guoya etigagira niki nowe muraika akimwira tiga gwitigira Zakaria
tondu guthaithana gwaku ni kuiguitwo, nake mutumia waku Elizabeth niagaguciarira kahii, nawe ni ugagatua Johana. Nake Johana ni uria wari uriku? Mubatithania uria wabatithirie Jesu Kristo. Erwo atia? Ona muraika agitigira na muoneire kigongona-ini. Ndamuoneire kuria nja, amuoneire kigongona-ini. Muthenya ucio niguo iguru rioi nirikumwira ndukae gwitigira Zakaria, ni gukorwo ni uguciara kana. Mutumia waku Elizabeth ni akugia ihuna ciare kana, nako kana gaka egugatua Johana. Koguo ikorwo muthenya ucio niguo Zakaria anogire, ikorwo niguo atiganie na wira wa Ngai, ikorwo niguo ugire ndiguthi kanitha, ndikuingira kigongona-ini, ndikuruta wira wa Ngai, ndangĩiguire ihoya rĩake rĩtingĩacokirio. Verses 14, na turathoma Luka 1 na verses 14. Ningĩ gũkena ni ugakena no canjamuke, ona andũ aingĩ nĩ magakena ni ũndũ wa gũciarwo gwake. Koguo ciaraga gĩkeno nĩ gũkorwo ni agatuo munene ni Mwathani, na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgiria mũndũ, kĩngĩrĩa mũndũ. Thank you Bishop. Nake kũiyũrwo ni akaiyũrwo ni Roho Mũtheru kuma hĩndĩ ĩrĩa koima nda ya nyina. Ni aheo wĩra, erwo atia? Ni agatuo munene. Nikĩo ndakwĩra gũtirĩ, ndũkaige ndũrutaga wĩra kĩgongona-inĩ Lora ati ndũrĩ kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩrĩ wahonokirio gĩkũrwo he wĩra waheirwo. Ona ũtanaingĩ Johana arerwo na ndaciarĩtwo haha, ona Elizabeth ndarĩ nginya nda ya wiki ĩmwe kana thikũ 2 kana thikũ 3. No nierwo ni uguciara kana ga kahii, nako ni gagatuika mundu munene, ni gagatuo munene ni Mwathani, na ndari hindi akanyua ndibei kana kindu kiria kingiria mundu. Koguo kiria kingitumire Johana gegukunyanira niki? Ni kunyua ndibei kana kindu kingituma mundu ario, kingiria mundu, kingituma mundu ario. Koguo ciothe ni igwiragwo. Koguo ri Johana arerwo atia aheo wira atari araingira nda ya Elizabeth. Koguo kanitha wa Ngai ni johoro no murituhire no moge gutauko no Roho Mutheru ni ekumuteithia. Kiu waheirwo hatigi kuonekana ati taru tugikorwo tunyitanite moko haha, taruki indo icio raciona haha, ciuma icio raciona ci haha, itingikorwo na uteithio. Taru tatua ino ndiri haha, kapila gaka ona ge kanini gatiri haha, ciuma ino ndingiikara. Urio Kariuki Ibrahim atwiraga atiri ni gusaga ona ino ya curtains yaga gukorwo ikiritwo kindu gia kumisupport ni gusaga. Koguo nani ndarugama ithenya-ini haha korwo hatiri mundu, Pastor Lucy arugame hau hage mundu, Bishop arugame hau hage mundu, wira wa Ngai ni ukuhana tawaina mana no ino ingikorwo ndito. Aria twikira guku ni monaga twikiraga cigakinya hare ikagwa, wae kaumana ha murikitie ikagwa yothe negathira. Rucini tukoraga message kiria gitwira curtain ni igwire. Koguo ni tukire ni gukirwo rucini tene nigetha guke guthondekwo nigetha kanitha ndugakorwo wi muru. Koguo wira ni waheirwo no ringi kwaya gukorwo kiria werirwo, tondu erirwo ni agatuika munene no, but ndakananywe ndibei kana kindu kingituma mundu ario. Koguo kiria kingiuragire utungata wa Johana ni ndibei na kurio. Nawe kwe ukorukire kiuraga gutungata waku ni uremi, ni urerwoka thie rugama rora no ndurarora ndurika uria Ngai arakwira. Koguo Ngai atuteithie ni tondu wa wega wake. Verses K 16, nake ni akagarura andu aingĩ a mbari, ni akagarura andu aingĩ a mbari ya Isiraeli macoke kuri Mwathani Ngai wao. Koguo heo wira wake agatuo munene
na kiagarure. Nikio ndakwira ni wira tuhetwo. Wanyona haha ni haro yakwa ya point ya njira thi urutane kiugo kia Ngai. Nawe rigi kwe gukorwo gatagata-ini kanyu kwi mundu kiririo tene aro yarorio na kuri we agithio toro taru ingiuri haha tingiaga ukiro thaithanire utungata wa muthenya wa umuthi. Ukiro hoere utungata wa muthenya wa umuthi. Koguo ri nikio rigwa riro niakagarura ngoro, niakagarura andu aingi a mbari ya Isiraeli macoke kuri Ngai wao. Koguo ni wira uriko ni kiheo kiriko igwa githiini wako. Tigana na biashara, tigana na maundu macio. Icio ciana kuuja tigana nacio. Iheo icio turutithanagia na kuuja ni talent, tigana nacio. Iheo iria tuhetwo thiini wa nyumba ya Ngai. Na talent ti itumaga mundu atoge. Ni kiheo, gift. Gift ni eraiga ati ni kuhagiriria mundu, proverb kuherethwa kiuga ni kuhagiriria mundu hari Ngai, hari athamaki na hari anene. Kiheo Ngai aheanite ni gitumaga mundu eke atia, kihinguragira mundu njira. Kiheo not a talent. Talent ni ciana kuuja. Ni ndi mutheremara nakio ni muki, nakio ni muki murugi wa githeri, tigana na icio ciothe. Iheo tondu korwo ni talent itumaga tutongeri. Baba Morindo rutaga wira wa hinya muno, igitiguo ticio turuta mawira maria turutaga ma hinya gutiri utongaga ni talent, ni iheo. Kona mundu arathire aina rwimbo kigongona-ini kau tu Ngai aramuririkanira karwimbo kau na aramwambararia na aramwika wega. Mwathani arotuteithia. Koguo kanitha wa Ngai, uyu ni wira Johana aheirwo. Zakaria ni twarora ithe Zakaria, ithe wa Johana. Zakaria ari muthinjiri Ngai, ahetwo wira wa uthinjiri na tiguo Johana aheo. Nikio igwa mundu no akorwo mwarimu, ciana ciake ikorwo arimu, tuguka twake tukorwo arimu. Tau no ukore teacher tondu ni mwarimu by professional, kaire tukaria gake gatuike mwarimu, tuciocio twake tukorwo mwarimu. No ugacoka kaigwa he kaundu ile taru tutigwire ni mwarimu. Yes, ni mwarimu. Ukaigwa mundu ucio ni mwarimu no akaina, Ngai akamuririkana, ingi akahunjia, akahoya, ageka ki. Tareke njari uhoro wa Nansu uria tumwitaga the dancer. Nansu ciaririkanirwo ni ki? Ti tondu wa talent yake ya unathi, just dancing. Agikora murwaru kana akiambia gukadansira o uguo tu, o uguo tu. Na rutha ici thini wa TikTok na ki ena mamilioni ma likes. So apart from nathini ri, haha no aramukira besha njega, agatumirwo kuma TikTok-ini ni aratumirwo besha, YouTube-ini ni aratumirwo besha. Koguo Ngai atuteithie. Zakaria niguo ngwenda kuga. Zakaria ari muthinjiri Ngai. Wira uria tunyitanite uguo ithuothe twi moko-ini nyumba-ini yo ya Ngai. Zakaria gituo muthinjiri. Muriu Johana ataciaritwo ona tari ararigithathwo, ni aheo wira wonene na agarure ngoro. Koguo nawe wiyurie muthenya wa umuthi, ni wira uriku Ngai akwihokeire na ndurutaga? Niki giki Ngai akuheire kirutithie wira? Wacirurimite miaka igana nduma ireti nyingi, nduma icio ciri cia gutongia? Aca, ona mitu no murimi erimite mbembe na nduma icio ciake miaka maingi muno. Oguo akarera ciana ciake 10 ario mabuti-ini ma nduma na mbembe o uguo nginya umuthi uyu eretwo maitu. Ndoni etitwo cucu agetwo maitu ari o mugunda-ini wake akirima. Koguo ngwenda kuga atia? Kurana kiria wekirirwo ni Ngai thiini waku, arahuka no tungata waku. Johana eguka arute wira wake, ni egukora thuri mangatheirie Ngai makirega kuruta wira wao. Kiu igwaga andu mambie gutuika ateti kanitha. Etukanire na Pastor Mwai, ndio na Pastor Mwai ni atunguhite kungira, ni arathimito. Mutingihana na tondu kuri andu maumagariria andu na kuri andu matwaraga andu na kuri andu mokaga kanitha tu
ni thiaga tu o Theophilo na agaikara tuthe ndwetirwo ukage o Theophilo hari wira ure waheirwo Johana ngugutua munene no garure ngoro ithe Ngai eregete kuhe ithe Zakaria wira ucio niki ni aroya point kana gatari gaciare gatari ginyanda kero ucio niguo wira wako na Johana karirikano niki umuthi tuthomaga uhoro wake tukaigwa ni atwikire munene tondu ni abatithirie Jesu Kristo gutiri ungi wehokeirwo wira ucio ta Johana agibatithia Jesu Kristo akionera uhoro wake mwathani arotutaithia koguo ri uneni ucio Ngai agituma ugacire nginya umuthi no tuthomaga uhoro uneni ucio gutiri kana gatoi uhoro wa Johana mubatithania ona ungekoria John the Baptist mekiriatia the Baptist Jesu Kristo ekiriatia athire kana kauge kuegwo ko iguru gacoketie gakwirite ungemoria jenu abatithire Jesu Kristo gutiri utoi ni uneni ucio ari nari ithe wito shosho wa Mwangi ona wina miaka yo winayo to gutonyaga kanitha riu apiririe irakai he maitho hingura maitho menye ni undu uriku wanjiteire kanitha tutiokire icera kanitha tutiokire guikara thi na kuiguaga asha tuokire utungata no tungata wi minoga na mundu ni anogaga nona wanoga ta hindi ngurugamite haha gwikirite turatu to flat mutigeciria te njenjagia ni mwitio tijikara na kiratu giki ndagika 2 ni guturwo ni mahindi ni kurugama koguo difati gwikira kiratu flat muno na difati gwikira kiratu kia heel muno koguo ni ngekira hindi ndarugama handa Pastor Lucia hoe ni ndaturwo ni mahindi ni maturire ndaikara haria ndathi na hau hekirio ndamwira hetumai ndai hurukaga na hau koguo utungatani uri minoga titi ni kindu gikoragwo atikiri ya gukonogora oguo ni ukiuma ha ukaigua ati mundu arauga ni kwenda gukuona ukaigua ndungihota tondu wi munogu koguo kanitha wa Ngai niki waheirwo ni Ngai iria wetikirie aingi moigaga amati ire na ieo icio niki waheirwo ni Ngai iria wetikirie toto kwa Ngai ti gucera iheo ni nyingi na nikio twerirwo mahoya-ini ni our bishop mahoya-ini ma mweri 5 igakorwo kugaya wira ukagairwo wira uriku ni wira uriku nigetha tondu ingi mabati gukorwo riu riri maciarite Zakaria uthinjiri-ini wake ni aciara munene na mugaruri wa ngoro nyingi cirumirire Ngai na nikiahunjagia akiugaga thondekai ng'aratuo cia Ngai muthondekai njira mwirire mugaruruke ni ahunjagia koguo Zakaria ni aciara kwe gukorwo tubati gukorwo tuciarite uciarite igana Pastor Mwai ati ungiuga ati warora uguo mwana agithathaia mwiritu ria githathaia ukauga Ngai urogocwo to ni wahuthirire gwaka ngoro iria warora mundu akihunjia ukauga Ngai urogocwo ni wahuthirire ngoro iria mwathani arotutaithia ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru na ni mutugi turaragia na Pastor Dan na Pastor Monica turaragia uhoro wa ndamairaga uhoro wa ngimera matiri wira marutete ngimera okorwo ni ta Pastor Monica ni wa aciarirwo njathaini nikanaga katwirorera patie dadi kama umeenda na usirudi tena kwa kanisa isiwaone tena kwa kanisa udera Pastor Monica uriokire njathaini ekana atari undu koi gutiari kindu ngira nginyita Pastor Dan ngimwira uria ndari uri wira arutite to ndari araciara spiritual leader ciarite ngira Pastor Monica ona kurugama ukahunjiria andu 10 andu eri nduri undu wira urutite nduciarite tondu bishop ni agaikara uguo muthenya umwe o aririkanwo ni wira wa withi wake riu ndiramahuthagira ri ngimera ciugirie ndiameraga tondu ndiamenyaga matingirakara ngamwira ruwe Pastor Dan ri ugioka kuhoerwo ni bishop uhonokeri aturutithagia wira moru muno na ni atumire nginya kanitha wa Naikuru kahingwo Pastor Dan
tondu wira wake wari kurikia kanitha, arikagia kanitha ingataga shirika nja, tondu arikagia thie muvira. Dikani muranyita, akoragwo na earphone niguo na ngofia black haha, koguo na t-shirt ya Arsenal ahunjagia nacio. Koguo akirikia kuhunjia arutaga igoti nigetha tonye ngari ena ikuru athi nginya Eldoret magathake muvira. Koguo agitie ndu sadaka akoragwo arutite igoti na gekira earphone akamera umai akaingata andu magathie nja. Mathie nja niona ni ndanogete, ni ndarakarite nganoga niwe, ngamura we gicoke na kuku anyuke yijito ni kwarema. Bishop akinjira aca kimwe akiambia kurera ngoro iyo. Pastor Dan athie hindi yo Sunday hwaini agacoka Wednesday kana coke Thursday rucini na kanitha wina fellowship. Fellowship igithiro guo Thursday aimagara nyiki athi ona ntwakorwo twi ku Thursday no Pastor Dan twi ku twi kanitha nake muvira-ini, akoragwo muvira-ini. Koguo ona gutindo gitana kanitha-ini ndaraigwo. Muthako wake watumire kanitha uhiko. So ageikara uria mwiraga wanoria agereirie bishop ithako ndakoragwo na shughuli na shirika, na kwali shirika ingi muno ndakoragwo na shughuli nao. Na ithuĩ bishop akinjira okire ki tumurute. Koguo akionera mashini igitaho, akionera ite igitaho, kionera kanitha wa hiko. Niki ni kwaga kuriha. Koguo athire ti ithuĩ twamwetheire, ethire na njĩra ciake akendia tuindo twa nyumba nigetha hote nginya kuriha. Agicanga arorete na hamwe. Koguo ndiamwiraga atiriri, ndiamwiraga kana umuthi no ahinge kanitha, umuthi no ekire tu earphone, umuthi ngamuria ma t-shirt ma Arsenal mathire ku. Akinjira ona ndienda kuona mivire o nginya ona hindire kurathagwo TV ni ingikora ni kweherera njehagirira. Niki nionire uria amwikire. Toka he Monica, ndioka he Monica. Ndiamwira Monica, we nawe no watiga guko kanitha, wari ona weakness ciaku, uguka riria arakara ndekuruta ciana rwimbo. Niendete uhoro wa ku dance nginya uguo muonaga ra dance uguo mushushu kuma tene ndete dancing muno, na KAG oikaine na dancing, na timu yake higo ciothe ni aturaga itongoragia. Koguo nake arutaga cianenda aigua ndeguciruta umuthi akahingura kanitha uyu niwe wathambagia githondeka kanitha, akamenya ni hindi ya fellowship, akegurukia ndeguka ni arakarire gwake na tutiramenya ndari arahingura kanitha fellowship andu motonye kuo. Koguo ndirameraga atiriri thuru uguo ni kurerwo mureretwo kindu kiega gigaciarika. Riu ndiamwiraga na thaa ici wi hakui kugia mwana uri kokota na jikokota ngamurie no oka akinjira ndingi haguka kanitha-ini ndiera Ngai andeithie. Riu kona ni ambitie kurio ni kanitha ni riri ndagia mwana ari uguthia atia uguikara atia. Koguo ngwenda kwaria atiriri uhoro wa guciara. Riu ndiamwiraga ati inyu ni muciarikite muka through bishop kugiokiriria kumuruta kumuthomithia tonio na tuciaranirwo nao ni manogetie. No muthi uyu ri mwi wira wa withi wake. Riu na inyui ni ihinda ria kuoya. Ashirika ya mena weakness, kuri umwe taiguaga, kuri umwe kuigua, kuri umwe kuri umwe kurakara, kuri umwe gwikati, ni ihinda ria nyuria guciara. Koguo niguo kwenda kuga atiriri wira wa moko maku monini maku wira wonini waku iciara riaku ria kiroho ni rirabatarania. Utare withe wa morini honokete miaka igana guku ni andu igana ndehete leave alone kurehe ona gutumati ng'ania ehanaya ng'ania ehana kihunjia ng'ania ehana keina ni andu igana
unyitereire ugaciarithia maciaro mau ma kiroho. Nikio igua Yesu alipita katika mji mmoja, akatizama akaona mti, alipoutizama ulikuwa na matawi ma green wari muthaka muno. Na Yesu akiona haha ingithie ndue hena itunda, agikuhiriria muti tondu ari muhutu, aciaritwo kiu mundu-ini, agikuhiriria muti ena muoroto ne itunda. Uria Yesu ararora kona Theophilus jetha-ini kwina andu athuri ni athaka. Riu andu makirora physical ta Samueli uria aroraga. Samueli arorire ario a Jesse, akiona mari atungu mari athaka, akauga bas ni uyu. No ndamenya uria Ngai athurite guka na kinyatha na rukungu rwa kuma githaka-ini. Koguo ri Jesu arora muti ucio akiona ndwari na kindu, au kuhiriria gutua itunda akiaga. Koguo ni ithuĩ andũ maratuona tũrĩ athaka, tũrĩ atumiega, tũi kanitha-inĩ tũkahoya wega, tũikĩrĩte wega, tũrĩ atheru, no Ngai arora thĩinĩ akaga kĩndũ angĩoya. Tondũ thĩinĩ wa Zakaria nĩ kwarĩ na ũthingu. Zakaria thĩinĩ wake twerwo ndarĩ mũndũ warĩ na ũcuke, njĩra ciake ciathiaga na ũthingu. Twerwo Zakaria uyu ati ni mundu wathiana mithiire mirumu, agekirira kirira kia Ngai, koguo Ngai aroraga kona ndina kindu ingioya he Zakaria. Koguo na ithuĩ Ngai aturora ri, kanua-ini Ngai akaga, maitho-ini Ngai akaga, moko-ini gukaga maciaro. To moko maitu mareka mawaganu, moko maya tugacoka tugeterera ati twambararie Ngai, inua mikono useme ni Bwana. Moko maya tu ni moraganite, ni maruite, raire masturbation-ini. Moko maya ni matunyanite, moete indo ciene. Kanua gaka Ngai arora akenda gukuhiririe na matanya moe kindu gikaga. Koguo Samueli aroraga o uguo, nake Jesu rironire kindu angiaga muti-ini, akiuga ni ciara ria kiroho. Jesu aragia uhoro wario, akiuga muti ucio akiuruma, mathie magicoka. Jesu ndarorire muti tondu wari mumu, nduri kindu gia muteithirie. Uguo no taguo namo maitho mao kana maitho matatu mutheru mataroraga mbirira. Mbirira aracikaria ciake itakiri kindu ingimwikira. Nikio urona muti ucio Jesu urorire wi muigu. Jesu arora kindu kimwe riria wari na muoyo, Jesu akiurora. No warikie kwehera muoyo waguo, Jesu ndaurorire. Kana ni Jesu waririe uhoro waguo agicoka? Ni arutwo, ni mundu. Nikio urona mundu ni uthia mbirira-ini, ni uthia makumbusho mbirira-ini. Ni mundu ucio no uthiaga ati ndathie guthiminda. Mundu ucio niwe wikagirira mbirira. Mundu ucio ni uthia kuririra mbirira-ini, ndirikanaga mami, ndirikanaga ki. Mundu ucio ni utindaga mbirira. Nikio urona ni mundu wonire muti ni ume, ukimwira Jesu, Rabi, muti uri ratigire waruma haha wi muoyo. Nikio onaga ithuĩ ni twendaga kwe attention ya Ngai maitho make, tumerekerie mbirira. Na ngamwira haha ithuĩ twendaga Ngai arore mbirira, ti mami witu ari oke makumbusho ma mbere ma keri. Ithuĩ mundu niwe wetire Jesu nigetha arore kindu gikuo. No Jesu ni aririe. Jesu etirwo kindu gikuo ni akiaririe, na ni muti wari mukuo. Ndaurorire na ndaririe uhoro waguo. So kila tawi lisilozaa, yeye hulifanya nini? Ulikata ati muti ucio utuagago, ugatwarwo gaikio ucinde makara, tondu nduri na undu ungi ungika. Koguo na ithuĩ rekei twarahuke nigetha thĩinĩ witũ tugie na guciara. Tumenye kuri andu aingi marathie mbirira, ti guo andu maugaga ati amepigana vita na ameshinda. Iyo tu no maandiko moire mekagirire ciimba ciothe, lakini uri ukamenya kana bara ni ndwe no Yesu Kristo aliye na neno la mwisho, ni Mungu aishie milele. So Ngai ni aguteithie na Ngai andeithie nigetha riu twarahuke
turutire Ngai wira riu kuri rucini rutira Ngai wira riu kuri muthenya tondu muthi ungikoma mawira maku magakinya hau no guka tuguthike tuge tĩri-inĩ ucoke tĩri-inĩ na maundu macio mothe mathire lakini kazi ya kiroho wina Ngai. So verse 16 yatwira ati akagarura twi thiini wa Luka chapter 1 na twi verse 16 ati ni akagarura andu aingi a mbari ya Isiraeli macoke kuri mwathani Ngai wao. Verse 17 ikaiga atia na ni agathiaga mbere ya mwathani ari na roho na hinya wa Elijah niguo akagarure ngoro cia maithe mendane na ciana ciao onao andu aria aremu amagarure magie na ugi uria wa andu athingu nigetha agathondekere mwathani andu aria mahaririirio guku thi ni mehaririria ni mehaririria marathi na mbere tukona muthenya niki aero ati ni agathiaga mbere ya mwathani ari na roho na hinya wa Elijah. Waigua kirwo hinya wa Elijah ni utungata wa Elijah nikio raigua Ngai erire riria Jethro erire Musa thura thuri 70 aria marithiaga mbere yaku aria mari guteithagiriria na riria onire tatari wega ri Ngai akikonfirm akimwira aca undu ucio wero ni Jethro wike na niho mandiko maugaga atia ati Ngai akimwira ni nguharuruka ndute hinya umwe thiini waku ndiwerekeria kuri athuri acio. Koguo waigua Johana akirwo ni utungata uria wari thiini wa Elijah tondu utungata nduthiraga utungata ndukuaga utungata nduthikagwo niki na nikio onaga mundu ona agithikwo ukona kanitha-ini cia dini ni gucokagio mathaga gukero rehe mathaga maria ararutaga na mawira tondu ihinda riake ria gukua ni riakinya kana ria kuhurukio cokiei mathaga na njira ingi mageragia kurutana atia ndikio kana niguo menda kuga no mani ati utungata nduthiraga taru ingikuo muthi utungata uri thiini wakwa ndungithikwo nanie uguikara uguo guku riera-ini Ngai ni akehokera njiarwa kana ruciaro rwakwa ukaigua kana kau kai karatungata ta Shuwei kana karatungata ta maito wake atari uguo kana kaigua Mungu gatigwo ruciaro rukaheanaga he utungata ucio ni wa cũcũ wao. Koguo utungata nduthiraga na ndukuaga na riria mundu nikiona riria mundu agana roho mutheru umaga thiini wa mundu. Koguo mundu akarekereria gathi akagana ndakona mahinya macio motatu mutheru magathi kwagana riria roho mutheru ehera roho ria muru niguo tonyaga nigetha urute wira wi thiini wa mundu. Koguo nikio raigua arerwo ati ni agakorwo na hinya ni agathiaga mbere ya mwathani ari na hinya ari na roho na hinya wa Elijah niguo agarure ngoro wira uria ehokeirwo ngoro cia maithe mendane na ciana ciao. Koguo kuri andu maciaragwo nikio ndakwira mawira ni maiki no igwa nginya ni akoragwo ati aka reconcile andu aria matararanagiria ithe na mwana magakorwo ni mambiriria kwaraniria muthuri na mutumia begukite matiganite ni tugutigana na uyu ndiramwenda karugama tondu ena roho wa Ngai nena hinya wa Ngai agathikiriria kirira kiao theri agatuithania cira makenda na kihiko kirari gikue gikarugama ringi ni mundu na nyina magoka. Koguo hari mundu na thiini wa ndangirugama ha kuhunjia no mundu ucio ni acokanagiriria ni mucokaniriria agacokereria akarera na agakinyia tondu kuri andu matakinyagia. Koguo ri ona oyuthi mundu uyu mucokaniriria wi spirit ino ta ya Johana uigua agira mushirika kaigua ndirahurirwo ni ng'ani ai ni aranjurire kuria ndorire niki tondu ena roho uyu wa gucokereria ni wathiriirio thiini wake
Koguo to muhaka ithuothe tituke haha tuiganire haha ithuothe kuina tutingeiganira. Ni kuri mundu wina utungata akinyagira tungataga secretly oguo akagira mioyo igacoka. Ni kuri mundu haha uhunjagia akahunjiria andu tureka kuheo riboti ndahorirwo ni ng'ania akihunjiria muno na akihoera riu ri aranjira nguhurire uhoere honoke. Koguo ona ngimuhoera akihonoka ri mane ati utungata ucio ti wakwa tini ndetha muoyo ucio ni uria awethire na tutikumukinyira tutumwira ati thengio aca tithio twiranaga thengio. Urero tenda utendalo ifanye kama ni mkono wa kulia ama mkono wa kushoto, naye aonaye sirini atakujibu kiwazi. Koguo maandiko magitariria wega ti agarure koro. Koguo gwaya gukorwo ni uharukirio hinya wa Roho Mutheru uthaithanaga wi hau ite-ini. Ndungiuka haha no uthaithanaga wina haria thie na mbere na wira waku utungataga. Tareke huthire Ruben uria aca Ruben kuma riria okire kanitha uyu oikiria kioa mucibi wake wa aca uguo aturaga. Koguo ri no nekane tata tungataga na gukaga andu ingi makarugama haria anga makanoga agatigwe wika atungataga haria murango-ini akionia andu ha kuingira. Niki ni utungata wake. Nawe tungata wako na ndukende utungata wa riri wa competition ate spirit yo ya mukoroko na ya bara na yako ni urenda kuiganira haha ndurenda kuona mundu na microphone. Mundu gutiri mundu tari muhe utungata wake, gutiri utari muhe utungata wake. Mwathani arotuteithia na mwathani aturirikane. Kehuthire Gathu Ngai akurathime na akarothi na mbere gukuhotanira. Gathu ndangiinithia haha andari ahunjie miaka mingi na ni amwere twambanirie na kanitha. No Gathu kanitha uyu kigia na crack haha ni egukake tondu ehokeirwo aheirwo hinya wa gutungataga na njira iyo. Mai ni erega guka hari uguo hindi iyo nigetha mutumia wake ahuruke. Muthenya ucio twari nake guku hari agitwira mai mani maraikuruka muno giko nikiracoka na guku turenda guthiminda haria na guthondeka haria. Ritho riake rionaga mwako-ini gutungata nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arotuteithia. Koguo ri o mundu ndaguhuthira uguo nigetha umenye mutumia uria tumaga curtains ici ndahuraga ona ndari ahura muthenya ona umwe. No okaga guku ne tutari kuo akanjira ni ndauga ndutirwo curtain na nana tondu ni ndona imwe ni ndaihu imwe ni nguhi. Taru ni ithu aragwite ni guka o ici tondu imwe ni arona ni ndaihu imwe ni nguhi. Thinde cigana nie wega tondu ni utungata wake. Mwathani arogocwo. Kiri utigani tha ici ndiona akihunjia athondekaga guthondeka mathabahu wega muno magathakara. Mundu ucio ndatungatite kiroho-ini ucio ni utungati wake. Kuri mundu wina Sunday school ni nyonie Shale Nathi ena Sunday school kwa ukoro tungimunengera microphone ri akurira uguo maitho ni itho wa Maureen kiugo gigathira. No hari na twana tondu ni tumuigana nikio hituka mwiri kanini ni twana tu ni tumuigana akaiganira ni utungata. Koguo menya utungata wako, kura no utungata wako. Ni nyonaga Pastor Irungu uyu oka ni ndocemania na andu guku meturaga ngo nyonaga ukoya goetura ngo na atinditie na akanjiraga tondu twina youth seminar ngo iria cina hau itingĩigana niyo ndie kuria ngo cikaraga niyo ni njikaraga muno ona ringi mwaka ni uguthira itari ndakinya na haha thutha. No we ni aruka kanjira ngo iria ci hau itingĩigana youth seminar. Koguo tutigire iria tuni twihono ni tunini tutingĩigana ngamukora. Yes atigathaje kwingu ni magire no gwitu kana ti gwitu ithuothe turi Theophilus turi arata kwina ngo nyingi muno hura itingĩthira. So ukamukora na mitungi ya mai ngamuria mitungi ino yothe ni yake ni ngauga mitungi ino yeherio ha murango-ini wa kanitha itwaro na kuria akanjira aca
Nĩ Pastor Irungu anjĩraga rĩrĩa kanitha tũmĩigaga haha nĩ maĩ marorĩte tũrenda gũtahĩrĩra. Maĩ maya mora rĩ tuoya marĩa me mĩtũngi tũgathambia. Nĩ ũtungata na akaheo hinya wa kũwĩka. Koguo rĩ ngeithĩrie ũrĩa mũriganĩtie nake ũmũrie nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai. Tarũgamai na igũrũ. Nĩ wega aya nĩ wega makĩria na ndũgarũrũke na nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega. Nĩ wega aya nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma Irungu ndũthi na mbere. Na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia oya ndĩnorio na mweri itirĩ na ũtheri ina ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma nĩ wega makĩria iyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia oya athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai arĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Amen. Mwathani arogocwo. Geithia ũcio ũngĩ mwĩre rũga gĩtĩ gĩkĩ gĩtarĩ na mũndũ. Mwĩre thonga mbere. Mwĩre wĩ mũrathime thonga mbere. No mwĩre gwathĩka nĩ Ngai. Mwĩre arathimwo agĩathĩka. Wĩ mũhinyi, wĩ mũthondeki, mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Kauhe mai Pastor Lucy. Nĩmo ndĩragwĩtĩra ũhe mai. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa verse K nĩ mathonga. Kĩ tũgĩikare thĩ. Mwĩre rathimwo nĩ Ngai. Mwĩre na wĩikarage hau. Na mũririkane kũhoria microphone. Kendĩkĩrĩrie nĩgetha tũnecokerie our bishop. Verses 18 ĩraiga atĩrĩrĩ. Nake Zakaria akiuria mũraika ũcio atĩrĩ, ngũmenyithia ũhoro ũcio atĩa? Nĩ ũndũ ndĩ mũkũrũ, ona mũtumia wakwa nake nĩ aninĩte mĩaka mĩingĩ. Koguo thĩ kĩũmbwo igũrũ nĩrĩoĩ atĩ ũrĩa ũkehokerwo wĩra wa ũnene wa gũcokereria ngoro wa kũrehe ngoro thamaki-inĩ wa Ngai no ũcio nĩ Johana. Koguo we arona ũkũrũ na nĩonaga matingĩciara no igũrũ nĩrĩoĩ Johana nĩ ngamũhũthĩra na njĩra nene na nĩ agatuĩka wa gũcokereria andũ ũthamaki-inĩ
wakwa ni akagarura ngoro nyingi ni koima waganu-ini cicoke hari Ngai. Ngai ni ucio niguo wira uria ehokagira mundu gwitwo Johana. Koguo nikio raiguo mwana o mwana koragwo na kirathimo giake. Ni uru muno kuga we muciari ati gaka ndaciaririo ukuru-ini ti kega kena mubango wa Ngai. Ngai ringi akirora kiona aria mari kuo ni magana muno. Urierire Yeremaya kirucuthiriria wone Jerusalemu waganu uria mareka. Koguo kana kaugoka ni gaciarwo to ni ga kirathimo na Ngai akihokeirie utungata. Koguo mamu Zakaria weyonaga mutumia yake ni mukuru na njirengegeragia kuga ni akinyite menopause. Naguo ni kuga thiini wa kimundu utwiria wa kimundu mundu ndagiciara, but nikietagwo Ngai ekaga maundu matari mono, maundu matari maiguo, o maundu matari mecirio. Aiya nimo Ngai atuigeirie atheru. Ira ucio ngimwire maundu matari mono, maundu matari maiguo, o maundu matari mecirio ni mundu. Nimo Ngai atuigeirie atheru kena. Mwire ira ucio ngi maundu matari mono, maundu matari maiguo, o maundu matari mecirio ni mundu. Ndwiguthe haha nimo Ngai atuigeirie atheru. Wow, verses 19. Nake muraika akimucokeria akimwira atiri nie ni Jibiraeli uri urugamaga hari Ngai na ni gutumwo ndumitwo ngwaririe ngurehere ndumiriri icio njega na riri ni ugukira urem ni ugukira. Wow, ni ugukira uremwo ni kwaria o nginya muthenya uria wa maundu macio magekika ni undu ndunetikia mohoro makwa o macio makahingio ihinda ria moria kinya. Koguo niki ekirirwo kanwa ni tondu wa kwaga gwitikia. Zakaria ndetikirie. Ni uria Ngai akwiraga nieka. Gwiraga Ngai arekagia uhonio haha na ndagitari haria. Mundu angirwo ni ndagitari murimu ucio wanyua ndawa ni wathira ni etikagia. No uromwirira haha ni wahona ndetikagia. He mutumia ungi njui kuria gwitu ya Mobi oikaine na kunyua muno. Anyuaga akihappen kurwara HIV and AIDS na akirwara fio andu ingi makimweterera akwe, ndu makimutiganiria na ario hau ni okiria akihonoka kanitha ini uria twathiaga akiuga arenda kuhonoka. Koguo pastor agithia akimuhoera akihonoka. Ngai akimuhundura kahinya kanini akiambia kuhota kurugama. Okaga tu uria urona mundu uyu hana mahindi matheri no okaga kanitha uguo kahora, okaga giikaraga thi nginya agakinya kanitha. Ona ringi ni oya mathaa meri na ni takuma ku takuma haha uguo ke haha no kuoya mathaa meri akigakinya kanitha. Na pastor cio ni amuhoire muthenya umwe twi crusade ri Roho Mutheru akeria agithamaka na njira nene muno na akiuga ni amuhonia na akihona na akironda kanywe dawa na Roho Mutheru akiuga na ndaka nderirwo ndakanywe dawa, erirwo ndakathi kugira irio iria magiraga mahe uteithio tondu hari irio iria cigiragwo kiro ndagathi kugira. Ngai ni amuhonia agiikara aikara athimwo ri riu athimwo akirwetera thutha wa mieri 3 agicoka kwa thutha wa mieri 3 akirwo ihe ni tutarona virus ici ni ugacoka nyingi thutha wa mieri 3 maheanaga gakuota nyingi agithie akirwo nyingi coka ringi agiikara na hindi utwariki gucia ndari class 7 kana class 6 mutumia ucio akihonio uguo ni Ngai. Dia kwirwo ndu ndeyo na ire na maitho
Andũ arĩa makoragwo no ingĩ magĩkua mũno mũtumia ũcio agĩtigwo na agĩikara na agĩthiĩ, no atũra nginya thaa ici arĩ o muoyo, ona nĩ rĩmba ya mami witũ hau, atũra agĩikara kĩnyitwo nĩ gataimono koru. Makĩmwĩra atĩ tondũ virus ĩno tũtiramĩona rĩ, we ũkaga ũgagĩũka tũgagũgĩthima thutha wa mĩeri 3 na ũgagĩkua tũirio. Akĩona nĩ wega agĩkua tũirio, ikua rĩa mbere na rĩa kerĩ, yo ti mĩeri 6, akĩrwara kĩenda gũkua kĩririkana. Koguo ngwenda kwaria ũhoro wake wa andũ nĩ magaga gwĩtĩkia. Nginya mũthĩ mũtumia ũcio arĩ o kuo, aingĩ mokĩte magathia arĩ o hau, onokorwo ndarĩ agĩa na ndatunguhire mũno, nyona ndĩmwĩra kamwĩrĩ kau nĩ kega, twathi twĩ ndũgũ mũno, ndĩmwĩra kamwĩrĩ kau nĩ kega tondũ nĩ gekũhota gũtũma ũtungate Ngai na ndũkae. Na nĩ athiaga mũgũnda agecimbĩra na agacoka, ndarĩ wĩra, arerete twana twake twarĩ tũbiribiri, agĩtũrera, tũkahikania, tũkahika, mũndũ wĩtĩtwo cũcũ. Koguo rĩ, andũ aingĩ nĩ magaga gwĩtĩkia Ngai eka ũndũ na Ngai agwĩkĩra. Koguo Zakaria ndetĩkirie. Ngai akĩona Zakaria, Ngai nĩ abataraga mũndũ ũgũka kũruta wĩra mũnene. Ngai nĩ abataraga mũndũ ũgũka gũcokereria andũ, kũgarũra ngoro cia andũ. Zakaria arũgame kĩhingo gĩa kũhingĩrĩria. Nĩho erirwo ndũkwaria, nĩ ũgũkira ũremwo nĩ kwaria. Nginya rĩrĩa kĩ, ta wĩcirie akirire mĩeri 100, mĩeri 9 ũndũ ũcio ũngĩkahanĩka. Nĩkĩo wonaga andũ amwe marwara, makarwara biũ. Marwara nĩkĩ? Ũgacoka kũmuona thutha wa ihinda, ũkariga ũkana ũkaigua mũndũ ndagwĩtire igongona na nduokire nĩkĩ, wangure ũgatikara ũdakarĩte tondũ no mwĩtire igongona na ndathire. Hĩndĩ ĩyo Ngai atũmirie arware tondũ nĩ amenyire ũyũ ĩngĩ harĩ ũndũ egũka gwĩka ũtarĩ mwega. Koguo rĩmwe Ngai tũngĩaga gwathĩkĩra Ngai kana gwĩka kana gwĩtĩkia ũrĩa Ngai arenda, nĩ tũgomagĩrwo nĩ ndwari kana mahũra ma Ngai tondũ rĩrĩa arĩ ihũra harĩ Zakaria. Koguo Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Tũrore verses 21. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nakĩo kĩrĩndĩ nĩ gĩetereire Zakaria gĩkĩgega nĩ ũrĩa aikarire mũno hekarũ thĩinĩ. Zakaria na nĩ arutĩte wĩra wake mwega. Kĩrĩndĩ kĩ harĩa nja nĩ gĩetagĩrĩra. Ta rĩu andũ aingĩ nĩ metagĩrĩra, ndiũ andũ meciragia ũhonokio nĩ kĩ. Wahonoka, wahunjia, magũkorwo kĩrĩra, wahunjia mũno, hingo ciothe andũ makoragwo na rĩrĩ na gweterera. Nĩ makoragwo na high expectation mũno. Atĩ agakũrora, ũcio nĩ Recho, agakũrora kuma thĩ, akona kĩratũ gĩkĩ nĩ gĩtarũku harĩa, akadoubt Ngai waku na kĩratũ, akarora gacuĩrĩ, kona njuĩrĩ no, ũyũ ti mũndũ mũhonoku. Kũrĩ andũ aingĩ makoragwo, koguo andũ nĩ metereire makĩgega nĩ ũrĩa aikarire mũno. Koguo rĩ, Zakaria me thĩinĩ mena Ngai, na andũ mekũrĩa nja makĩgega na nĩ maikarire meterera. Koguo ona thaa ici noguo wahonoka, ndũgetĩkĩre andũ magerie Ngai waku na indo cia material kana material things. Metereire ngari nene, metereire nyũmba nene, maikaraga magegete harĩa, metereire Zakaria. Ona tio mararĩrio, onao nĩ maremirwo kũingĩra kũu, onao matingĩhota kũingĩra kũu. No hingo ciothe andũ makoragwo hingo ciothe na rĩrĩ kĩnegativity gĩa gĩthemba. Atĩ ai, ũrĩ na rigua hunjagia, kuma rĩrĩa wahonokire nĩ ndĩradoubt Ngai waku. Koguo nĩ areterera atĩ hihi agwĩtia ngiri ũmĩrute tondũ nĩ aragũkoririe ũgĩthioma. Agwĩtie 500 ndũrĩ waigua family-inĩ yanyu ũkũria atĩrĩrĩ, ndũrĩ na mbia cia cukari na wĩ mũhonoku, kana mũtirĩ mwerũ ũguo, ũgekũnja ũkarora ũkarigwo ũguo nĩ tate, ũranyuma mbia na wĩ mũhonoku.
agicirie we ni uri ndaramenya we thi murakuhiriria Ngai ringi no utonge kiroho ki financially ukorwo nduri mutongo mwena-ini wa property ukorwo nduri mutongo tondu muhiriga wa Lawi werirwo ati ndamurathimira thi mukahunjie Ngai no ndina mugaira matiagairwo nginya Canaan koguo gutongana guthina ni magai mababa aheagwo uria kwenda na ningi akaima uria enda ningi tikuga we aga tikuga ni aguthuire ni magai mababa we na ndoragio ni mundu koguo kirindi ndugatindanire nakio nikiaremire Musa nikiritu andu aria maikarite na haria nja magikurora makambiriria kuwi muturire waku kuma riria wahonokire na riria utahonokire kuri andu aingi maugana niguo wikaraga no thingu na igua aragicio thingu no theru ngeciria tigana nao kirindi ni kuma tene kiarurire muru wa Ngai kikimunyururia auga ni munyotu gitieteragirira muru wa Ngai to ni mwana wa Ngai oige ni munyotu na kionage no hoti wa kwihonokia haria koguo kirindi ni gietereire kiamba Jesu gietereire what next Ngai akiamba gukieheria na githingithie na nduma mwathani arotuteithia koguo kirindi tigana nakio no makunyururio giuka kanitha ona riria ringi kwe ukorwo no wagire ukamwira mani njikiria ngiri hau uguo ni gugucokeria ati wathi kwathi kanitha kai Ngai wanyu mumukombagira nginya ri niki to ni kirindi na nikio twathomire muthenya wa Sunday kuria Theophilus 44 twirutaga kana ndamarutaga uhoro wa urimo kirimo ati kirimo gicokagirie na ugi kurikana uria kiuria giakio gitari tondu wahota gwicokeria uru kirimo taru ithi niguo ndameraga munitu ni igana maturagia ciuria ni kanitha wathie kanitha okoro ni kirimo gia kuria uguo ukamwira ati rona tari ku ndirathi mucokagirie kuringana na kiuria giake twathomire thiini wa Proverb 26 mwathani arogoco na tukirwo ati ciande-ini cia mbarathi na ndigiri guturaga ivoko na cio ciande-ini cia irimu Ngai aturaga huranaga ivoko ni tondu wa waganu koguo kirindi niguo gitari akuria kiuria uria kuria cokia wina Ngai mwiho tuma ngoro yake iganire ni ugi wa Ngai verses 22 ikaigate nake oima ndaigana kuhota kumariria na kanua magikimenya ati nionete kioneki hekaru-ini nake ni amahenageria na moko wao agiikara ogu atekuhota kwaria na kanua taweciria andu maugiria atia riria watu matua magutungatira Ngai kana riria watu matua riu ni gutungatira Ngai riri undu ungi koguo mandiko makaiga atia ati oima ahenageria andu koguo kiambiriria kwaria na sign language gutaura na sign language acha niki acha dararia andu makiuga ati nionete kioneki hekaru-ini hekaru thiini na ni amahenageria na moko agiikara ogu atekuhota kwaria na kanua na gwikinya atiri atiani na matuku maria mautungati wake akiinuka koguo one muhure ni etereire na nikio ngwirire tukiambiriria guciarithia kana guciara na ruo ati ona wina mahura turathoma thiini wa Luke 1 na rutu verses 22 ati ona wina maruo Zakaria na agite kwaria aho
kũnyitwo microphone kiu tu to nĩ ũrerirwo ĩhĩ nĩ ũraina flat na nĩma ona nĩ ndindagĩrwo nĩ George thaingĩ mamu nĩ ũtũingĩrire waingĩra wĩ flat na ngaigua tondũ ndirĩ area-inĩ ĩyo ya wini ngaigua ngamwĩra nĩ ndaigua ndigũcoka gwĩka ũguo ndibatiĩ gwĩka atĩa rĩu nawe ũgakwazika ũgatigana na ũtungata. Zakaria ndatigire ona ihũrĩtwo ihũra rĩa kwaga kwaria tu tondũ nĩ rĩngĩ kwa gũkorwo gwaku andũ matiokire kana akorwo rĩngĩ andũ wagĩa mwana kũrĩa kũngĩ mathire na 2,000 gwaku magĩũka na 8,000 kĩu tu nĩ kĩiganu. Ndiatiganire na wĩra wa Ngai ũyũ ti wa gĩthirĩ ona ũyũ ti wĩra wa Rĩcho na ti Rĩcho ũrutagĩra kana gĩthirĩ nĩ wa Ngai. No menye ndagĩka ya mwisho mũgacokanĩria we na Ngai. Utasimama hapa utapiga goti utasimama ũrio kĩũria ũgĩcokie. Koguo nĩ yuthi wambĩrĩirie ũgĩtigania ũtungata ũcio. Ni atumia wa mama wazee uliwacha katikati oguo tatua Musa korwo atigire Israeli thĩinĩ wa Red Sea. Ĩno nĩ Red Sea haha, ĩno nĩ mbũtũ ya Israeli ya Misiri hau ĩkorwo matiganirie hau akĩra Ngai wewe wĩbange na andũ aku. Ngai ndendaga andũ agũtiganĩria wĩra wake. Ona kũrĩ ona maruo, ona kũrĩ ona mathĩna, macindano na mĩigua na yatũtheca atĩa, no tũgũthiĩ na mbere, no tũgũtungata na no tũkũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo ndũgaikanie wĩra wa Ngai Pastor Daniel atĩ gũkũ nĩ woka nĩ werwo thiĩ atĩ we rĩu ũretwo atĩ na wĩna thuti ĩmwe. Ndũgakue ngoro, ndũkũrwo nĩ hinya, zingatia. Nĩ ihinda rĩega rĩa kuga Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu koguo Zakaria arĩkirie ũtungati, malizia kazi uliyoianza. Yesu Kristo hakuianzia katikati. Hata kama alipaa mbinguni akiwa na miaka 33, lakini alimalizia ũtungati ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ũrĩa nĩkĩerire ithe nĩ ihinda rĩa gũgocithie mũrũguo, nĩ gũkorwo nĩ arakũgocithirie gũkũ thĩ. Jesu akiuga akĩra ithe atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa wandekirie njũke ndute nĩ ndĩũrutĩte. Rĩu kũrĩ andũ apart from Zakaria gũkirio, kũrĩ andũ Ngai oragaga, kũrĩ andũ Ngai yeheragia nĩkĩ ndũrĩ ũndũ ũreka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩra waku no gũka tu na kũinũka. Atĩ ugire atĩ niĩ Ngai ndaugire ũhoro ũyũ mwega ndikawaria ume kanua-inĩ gakwa ĩ. Kai Jeremiah oigire atĩa? Oigire rĩrĩa itekũwaria atĩ nĩ kũria woragia mahĩndĩ makwa na thĩinĩ ndaiga ndikawarie. Agĩcoka akiuga Jeremiah na rĩrĩa ndawaririe ũkĩndũrĩra. Koguo wĩ thĩinĩ ũhoro wa Ngai ũgũcinaga ta mahira na wawaria ũkarũrĩra andũ. Ngai nake agakwarĩrĩria nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Kwĩ thaa ingĩ mũndũ aitaga maithori ũkaigua maithori maruo, especially ũngĩkorwo nĩ njũĩ Pastor Lucy nĩ egwĩtĩkania nani, ũngĩkorwo Roho Mũtheru harĩ ũndũ arenda uge ũkaũhingĩrĩria wambagia kũrĩo nĩ mũtwe na maitho gũkũ, kana tigo Pastor Lucy karĩo nĩ maitho gũkũ harĩ ũgũkinya gwaku mũciĩ ũguo ũkwambĩrĩria ũgekora nĩ wambĩrĩria na hĩndĩ ũgũzuiaga nĩkĩ ũkaigua ndĩenda gũzuia ũhoro ũyũ, ndĩenda gũzuia ũgakirĩrĩria ti atĩ ũraũkirĩria nĩ ũru, no harĩ ũgũkinya ũkahana ta baruni ya vathũka. Koguo ona kũrĩ ona maruo ona gũtarĩ ũrĩa kũhana wĩrwo kĩheo kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai ũhoro-inĩ witũ wĩ hau, kĩheo kĩu nokorwo gĩgwĩciarĩra ruo-inĩ. Okorwo Johana waku kũmũciarĩra ruo-inĩ mũciare, Johana waku okorwo kũmũciarĩra mathĩna-inĩ mũciare, rũmena-inĩ ona tia mũciare, we ndũkamake. Aonaye sirini atakujibu kiwazi. Na gwĩkinya atĩrĩ verses 23 thĩinĩ wa Luke chapter 1 verses 23, na gwĩkinya atĩrĩ atĩ anina matukũ marĩa ma ũtungati wake akĩinũka. Koguo ndaruta wĩra wakwa wega, ihinda rĩakwa rĩa kũinũka rĩkinyanĩre. We ainũkire gwake mũciĩ
Kwe mutumia wake tutio ikarire matuko maigana thiini wa kigongona no Ngai uwe no arikia na ithui tutungataga Ngai tweterire muthenya umwe ati twarikio tungati no kuinuka tukainuka ni kuri handu tugakoma mbirira hindi mukandirira muge we ukira ndingiukira na ndingiaria utungati wakwa ndakiurikia riu tondu turakura ngwiri uria njiriga kwira mamitu no baba itu ri ni makurire matiri undu ungi ngimera atiri undu ungi ni mbirira iramwiteta mwerekeire guthi mbirira-ini na ti kumuruma ndia muruma ndamoragia kana ni mekuhota kurikiriria wega to gutire kindu kingi tungimekira ni kurikiriria matuike guka na cucwega meguciara ngimwetha ici mutingihota guciara no muciare kiroho athuri aria meguku atumia aria meguku riu mutirarera ndakimera guhoro wa riri kumagaraga magathiaga magaceraga mici makihunjagia uhoro uyu mwega ndiramerire ririkanai Ngai murekeririe mwendo salama mwathani arotuteithia ngiraga baba itu akahonoka ri koguo ri twetereirie uguo ni gukura turakura miaka no guthie tietejeteire ndina njui ati Ngai nina miaka igana ni Ngai ui tuthiukirine kuria tutagokira utungata ugaikara atia utungata ukahana atia ni ukaririkano ni utungata wana tungata koguo ngoro yaku ni ukire mwiri waku ukirie umenye ni kuri andu magacaya ati thumbi tikahanana itikahanana asha thumbi tikahanana niki kuri andu thumbi kahumba no kuringana no tungata uria utari nyona ata kuri andu makaroraga uga kaigua thoni tondu ena kanini ni aregire na nikio igure Jesu igire uria wina kanini agatunywo kaneo ki uria wina ki uria wina nyingi koguo thimu ya muthenya umuthi ni kindu kiu githinyi waku giciarithie utungata ucio tungatira Ngai mkumbuke Bwana unini wako twi miaka-ini yo nini miaka-ini ya 50 miaka-ini ya 60 ndia makire ngerinio ni mutumia ungi na ni njue mitambo-ini etago Paris ni Paris Kimiti Ngai akurathime na aranjiraga na miaka arorete miaka 79 na araragia ta kairitu na noguo ndia mwirire ni ndiciria ati ndiarie na kairitu ka miaka aka 18 akijira ihe ni mutumia wa miaka 79 na no maguru tu matumaga ndigathi nyumba-ini ya Ngai no kuandika ari niki arajiri ni retired ari teacher kuandika na kuigua na kuona Ngai ni ahete ohoti koguo ri Bishop Bukiririkane atkwina andu aingi muno akuru matathia kanitha meruragira Theophilus nigetha tugie muthenya wa guthi kumarutira na uigongona tiria kumaugira uhoro asha kurianira na kunyuanira nao koguo ni njue mitambo-ini Ngai amurathime na mwike wega riu aranjiraga ena miaka 79 na akaigua no acoki kuru ihinda riu ni uri coke thutha no atungatire Ngai muno maki uria mumenyete tha ici tigwa ramui koguo na ithuiri miaka no guthie gutiri undu ungi koguo ri miaka iria ndirari nayo ndiria ndirari 30 tio ndi nayo riu ndi na 45 asha ni guthie rathi James na wewe thutha wakwa uria kuraihu ukite nawe uguo ungitungatania ndingihota gutungata tha ici asha Ngai witũ arotuteithia koguo mundu ni ukire utungate Ngai na kĩo gĩaku gĩothe bila kusingiziwa kana kuririkanio ati ukira uthio tungata ukira ni ukorwo he kindu ndirahoyo na ria njukire ndera Ngai Ngai hiyo higima wa mwiri he kiugo Pastor Lucy kuhoya nakio ukugaga atia ukugaga uhoro wa he kiugo kuhuthagira kiritu gia Gikuyu gutugunya kuringithio kĩgunye ati Ngai aringithiria kora mundu witwo Mariamu akimuringithiria kĩgunye kiu gia ihu akiciara ihurie riu ni ngorire ndera Ngai Ngai njiguira tha kiria ndirahoya ni uhe ũgima wa mwĩrĩ tu hote gugutungatira ni andi kindu kingi hoyaga
ni ugima wa mwiri hote gutungatira Ngai. Hindi ru ni tuma hindi tuguturite no igwa Ngai akurathime na ngakuhitha thakame ya Jesu Kristo. Thiru utungata waku ndaigwa kamwaki gaka na haha tuma hindi twandaigwa ni twatiga gutura. Na ni kurugama ndugathake na kurugama kwi minoga. Ndugamaga thikũ cigana 6 harĩ wiki, thikũ 6 harĩ wiki. Ũngĩrũgama mũthenya mathaa 3 mathaa 4 nĩ mathaa maingĩ tumahindi tugatura. Na thutha wa matuko macio Elizabeth mutumia wake akĩgĩa ihu akĩhitha mĩeri 5. Rĩu nĩ twakinya harĩa ngwendaga tukinye. Thutha wa matuko macio Elizabeth mutumia wake akĩgĩa ihu akĩhitha mĩeri 5 akiuga atĩrĩ, ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte matuko maya, anjũthĩrĩirie nĩguo eherie rũmena rũrĩa menetwo nĩ andũ. Akĩgĩa ihu rĩna mĩeri 5 akĩrĩhitha. Koguo rĩ arĩhithaga nĩkĩ? Akĩmenyaga obvious mũthuri wake nĩ aciarire nake Ngai anjĩrire nĩ tũkũgĩa, Ngai anjetheire mũraika wetagwo Jibiraeli ahanyumĩrĩra na njĩra nĩ tũkũgĩa kana ga kahĩ getwo Johana na gegũtuĩka kamũndũ kanene mũno, na nĩwo Ngai arĩhũthagĩra gũkorwo agĩcokereria andũ, agĩkinyĩra andũ, agĩthondekera Jesu Kristo njĩra, akĩmwĩra nĩkĩ mekũgĩa. Mũtumia ũyũ akĩgĩa wisdom, akĩmenya nĩ ngũrĩhitha. Na atumia nĩ megwĩtĩkania nani haha, ihu nĩ rĩhithĩkaga, rĩkahithwo biũ, kageria kũrĩetha ũkarĩhitha, ũgacitũkĩra, mũgĩcoka kũmenya rĩ nĩ gũthiĩ arathi kũgĩa mwana. Koguo naguo nĩ kũrĩ ihu rĩrĩ rĩa kĩroho. Ũthiũ tondũ Herode kuo, mũtumia nĩ akũranire Herode nĩ mũthamaki na nĩ mũragani. Ndendaga kũigua kĩndũ gĩgũciarwo kĩnene kũmũkĩra. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thĩinĩ wa Theophilus ya kũgaĩrwo mawĩra, Ngai nĩwe ũĩ, Roho Mũtheru nĩwe ũĩ mũthenya ũcio ũtungata ũrĩa ũkagaĩrwo, ũtungata ũrĩa ũkanengerwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũmenya atĩ nakĩo kĩrĩa nganengererio nĩ ngũkĩhitha. To tũgũciara Herode arĩ o kuo, Johana aciarirwo Herode ekuo, Jesu Kristo agĩciarwo Herode arĩ o kuo, agĩthamaka agĩceraceraga thĩinĩ wa thĩ, ona akĩrirĩria mũno kwenda kũraga Jesu Kristo. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maruo, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, gatagatĩ-inĩ ka moritũ nĩ tũgũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na kana gaku karĩ ũkagaĩrwo, to nĩ ihinda rĩa magai. Ithe tiguo tũrerirwo na hitha gũtũ kwa thakame ya Jesu Kristo. Tũrĩrwo nĩ ihinda rĩa magai. Na to nĩ ihinda rĩa magai rĩ, mũndũ akĩgaĩrwo kũringana na wĩra wake. Niĩ ndiũĩ nĩ ũrĩkũ ngagaĩrwo, igũrũ nĩrĩo rĩũĩ. No kĩu ũkagaĩrwo rĩ, kĩhithe tondũ twĩna Herode mwena ũyũ na ita rĩake. Na no nginya Johana aciarwo mbere ya Jesu Kristo. No nginya athagathage, no nginya ahunjie, no nginya abatithie andũ, na no nginya anĩrĩrie ũhoro ũyũ mwega. No nginya acokererie tũme ciana ciguane na ithe na maithe kana manyina. Koguo wĩra wa Herode nĩ aigue akinyĩre. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kĩgongona gitũ kũgaĩrwo motungata. Mũndũ taraciaraga, ona kana ũrarĩ mĩaka-inĩ Elizabeth na Zekaria nĩ egũciara. Mũndũ tarahotaga kũinithia, mũndũ tarahotaga kũhunjia, mũndũ tarahotaga kũhoya, mũndũ tarangĩrahotire kũrũgama mbere ya andũ arie ũhoro ũyũ mwega. Ngoro ĩrĩa yothe ĩyendeire Ngai nĩ aramĩgaithia nĩ tondũ ena hinya na ena ũhoti. No Elizabeth agaĩrwo, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rekei tũthome thĩinĩ wa verses ĩyo 24. Tũthome ithuothe. Na thutha wa andũ a Ngai Mwathani agocwo. Atĩ ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte kĩ?
eheretie rumena. Nĩ kũrĩ andũ manyararaga mũndũ, nĩ kũrĩ andũ mamenaga mũndũ. Ithe ndiakwĩrire hĩndĩ ndarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ngĩũhunjia, Bishop nĩwe mũtungatĩri ũcio okire akĩnjĩra tiga gũcoka kũhoera andũ mahonoke, tiga ũtindaga ũkĩhoya ũgĩthio maga redio-inĩ. Andũ nĩ moya tangathi nĩ arebi nĩ maraya, andũ matirakuoya wĩ mũtungatĩri serious. Wakinya nĩ kũhunjia twĩtage atungatĩri arĩa twĩna mũtwe, ũguo kũrĩ andũ mokaga gũikũrũkia ngoro cia andũ thĩ. Nake Bishop tondũ akĩrĩ ho akĩmwĩra ikara na wĩrorere. Mwathani arogoca na akĩnjĩra thiĩ gwetha milioni ĩmwe nĩguo 1 million oke ahakane anjeherie show-inĩ ĩyo. Nginya ũmũthĩ Ngai ndarĩ areka acokererio na ngiri 20. Mwathani arogoca. Koguo kũrĩ andũ marumanaga. Ũguo nĩguo Elizabeth auga atĩrĩ atĩ hĩ ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte matukũ-inĩ maya anjũthĩrĩrie nĩguo eherie rũmena rũrĩa menetwo naruo. Koguo rũmena nĩ rũrehera na no Ngai akũririkana spiritually, physically, financially, bas maũndũ nĩ kwĩrehe merehaga. Spiritually watonga, kĩroho-inĩ mũndũ wana thĩinĩ atonga ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Koguo ũguo nĩguo igire ndĩrĩ taraciaraga wĩharĩrĩrie thĩinĩ wa Theophilus tu ihinda-inĩ rĩa kũgaĩrwo motungata. Ndĩwĩrarĩ thata mũndũ ũtangĩrahotirie ona kuga ona atĩa. Ndirikanaga gwitũ nĩ twagerire mahinda-inĩ maritũ mũno. Ti hĩndĩ twarutia gũthaitha Ngai, ithuĩ tũreretwo nĩ mami witũ tũkĩroka rũcinĩ tene gũthiĩ kanitha kũhoya Ngai tũtanathiĩ cukuru. So twathiaga mami atwĩraga ona wathi tu atũkũrĩte na ihoya rĩa ithe witũ. Na nĩ twariendete mũno tondũ tutioĩ Gĩkũyũ, so rĩrĩ no rĩo tuoĩ na Gĩkũyũ. Rĩu mami witũ nĩ twarokaga kanitha-inĩ no gũtungata. Rĩu tuo kĩria my sister ũcio wĩ mbĩrĩra-inĩ na roho wake ũrathiĩ na mbere gũkoma nĩ abangire ũhiki. Nĩ twahũrirwo na ũndũ ũcio mũno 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 mũno. Handũ hothe twabangaga ũhiki wathiaga ũkarũgamio nĩ athuri na atumia. Nĩ ndirikanaga makĩheana reason nĩguo gwathiĩra ona Bishop Rora na kũngĩheana ciakwa ndũgathikĩrĩrie maũndũ makwa. Ona ni no ndabangirio ũguo mayoka makiuga no iritu aya tiega ndwatiega nĩ iritu arĩoru. Kwanza my sister arũgamirio horu mũno matigĩtie hanini gũka gwitũ hanini tu nĩ taciumia kĩrũgamio na kĩrũgamio na kĩrwaca. Ona my sister ũcio ũngĩ agĩka ũhiki mama Shiko kwarĩ na bara nyingĩ mũno agĩũka gũkũ ngĩmwĩra oke na gũkũ nĩgetha tũthime nguo ciake na gũkũ. Agĩũka tũgĩthima nguo ngĩmũtwara kũrĩ mabundi mega. Agĩcoka kũrĩa akorire bara ũgĩtuĩka nĩ nda ndĩrarĩ kũmũrutithia. Tungatĩri makĩmuoya agĩthiĩ agĩtwarwo thibitarĩ 3 makĩmũrora ndeyo ĩrarĩ kũrutwo nĩgetha to maugĩte ũhiki ũcio ndũgwĩkĩka. So kwarĩ na bara nyingĩ mũno gweragwo andũ matĩciragia mekaga irĩtu atiega kũrĩ andũ maragia ciugo njũru through mĩario yao. Ngai no amaigĩte hau makona kĩrĩa mona atagĩtangĩciarĩka gĩgaciarĩka. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ nawe nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria na gwithaga ona ũmũthĩ ũkũrĩ arĩa ingĩthiĩ hau ũguo na matingĩgeithia Mwathani agocwo. Nĩ ũrĩa maiguaga ũru to wambere makamauga Mwathani ndĩuga Mwathani agocwo na ndaumire kanitha wao. Rĩu kĩu nĩkĩo kũrĩ andũ matũraga makuĩte ũru ũcio. Rĩu nawe nĩ ihinda rĩega Ngai akĩgaya mũgai agĩthithia menya nĩkĩ gĩatũma kamũciĩ gaitũ gakĩtwo gũkũ kwarĩ kwa mwarimũ kũrĩa kwarĩ kwa mwarimũ gakĩtwo no nĩ kamũciĩ ka ndoro kwĩna twana tũingĩ mami twetagwo mũtumia ũrĩa wĩ twana tũingĩ twerũ wĩ mathĩna so gatagatĩ-inĩ koguo Ngai ndagire kũgaya agĩtũma mũciĩ warĩ mũthatu akĩũthatũra. Ti atĩ nĩ ũtonga ndirarĩ ũhoro ciĩgiĩ ũtonga atĩ ngiuma haha ũguo kana ũkore mami witũ ya mũmbi wakinya kũu kũheo ngima na cai mathaa maingĩ mũkwaria kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na woka kũrĩ nani ngũhe ngima na cai mathaa maingĩ tũkwaria kĩ kiugo kĩa Ngai. So nĩguo rĩu nĩ ihinda rĩa magai rĩa kũgaithia. Ndirikanaga mũtungatĩri ũcio wokĩte ona ti mũtungatĩri mũjeshi wa State House oka
Wito ni twaceraga makara. Amonika mathia gucera makara. Mena Rube na Jimmy. Na ithuĩ tukaerutanĩria tukarema mavuti turugire tungatĩri chapo. Ũndũ ũcio nĩ watukenagia mũno. So rĩrĩa marĩire wiki ng'ima twa matungata kuma rĩrĩa mokire Monday crusade makĩambia Tuesday. Muthenya wa Monday magĩthiĩ mokire gwitũ. Agĩũka kĩũria mami atĩrĩrĩ, he kĩndũ ngwenda kũgaĩra mũciĩ ũyũ, ngwenda kũrekereria ũtungata. So ngwendaga kwaria atĩa? Ũhoro wa twĩhinda-inĩ rĩa ũtungata rĩa kũgaĩrwo. Ndiyo itaraciaraga kwanza Biblia iwe kiuga Daya Elizabeth yarĩ thata. Ni kĩndũ gĩthatu. Koguo ona kana nĩ mandagĩtarĩ maigana kana kĩ. Tigo gũgũthia ũkarorwo mũtumia kerwo ndũrĩ na thĩna nda wĩ sawa no tũtiũĩ nĩkĩ ũragĩa mwana. Ũguo nĩ kuona nĩ Ngai ũhingĩte ndeo. N'ũyũ arĩ mũthatu ndaciaraga. No Ngai agĩreka na agĩtũma ndĩo Ngai akĩmĩgaithĩria kĩndũ gĩtagwo mwana, na to mwana mũnene, mwana waciarirwo. Onake mũtumia ũcio nĩ akenaga rĩrĩa acũthĩrĩirie kĩona Johana wakwa nĩwe ũrabatithirie Jesũ. Mwathani arotũteithia. Koguo na family ĩno, ona family ũtũrĩrio muoyo ĩkĩtania arĩa maugaga ithuĩ twarĩ Johana ũrĩa wabatithirie Jesũ. Koguo nĩ ihinda rĩa magai rĩa kũgaĩrwo magai marĩa Ngai athagathagĩte. Ngoro yaku nĩ iharĩirie Ngai akĩrekereria ũtungata. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verses 26. Naguo mweri wa ĩtandatũ wakinya mũraika ũcio Jubilairia agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai athiĩ itũũra rĩa Galili rĩtagwo Nazarethi. Agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai athiĩ itũũra rĩa Galili rĩtagwo Nazarethi. Kwĩ mũirĩtu worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi. Nake mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Verses 28 twĩ thĩinĩ wa Luke chapter 1 verses 28. Nake mũraika agĩtonya harĩa arĩ akĩmũria atĩrĩ, wĩ mũhoro we mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. 29. Akĩrwo nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩciria ũrĩa ngeithi icio itariĩ. Verses 30. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ ũkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai. 31. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũkagĩa ihu ũciare kahĩ, nako nĩ ũgagatua Jesũ. No ũngĩ waciarithirio warekererio tungata nĩ agaĩrwo wĩra wa gũkua mũhonokia, nake nĩ agatuĩka mũnene, ningĩ nĩ agetagwo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nake Mwathani Ngai nĩ akamũhe gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa gĩa ithe Daudi. Nake nĩ agathamakagĩra nyũmba ya Jakubu mĩndĩ na mĩndĩ, nake ũthamaki wake ndũgathira ona rĩ. Wao, koguo kĩrĩa tũragaĩrwo gĩtigũthira. Nake Miriam akĩũria mũraika atĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩa? Nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme. Nĩ kuuga ũguo atĩ arĩ virgin. Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩ agoka kũrĩ we, naguo hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩ ũgakũringithia kĩgunyi. Ngai akũrathime Pastor Lucy. Nĩ ũgakũringithia kĩgunyi, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio karĩa gagaciarwo nĩ gagetwo gatheru o mũrũ wa Ngai. 36. Ona atĩrĩrĩ, Elizabeth mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu, ona akĩarĩ na ihu rĩa kahĩ, ona atuĩka nĩ mũkũrũ, naguo mweri ũyũ nĩguo wa ĩtandatũ wa ũcio ũtũire etagwo thata.
no ahithuriirio Mariamu nierwo Elizabeth nada ni gukoro hatiri kiugo na kimwe hatiri kiugo kiumite kwi Ngai gikaga kuhinga. Nake Mariamu akiuga atiri niiri de gobo ya Mwathani ndirekwo ota uguo waiga. Nake muraika agitigana nake agithi. Nake Mariamu agiukira matuko macio agithi ahiuhite bururi uria wa irima nyingi agikinya itura rimwe ria Judea agitonya nyumba ya Zakaria akigeithia Elizabeth na gwituika atiri riria Elizabeth aiguire ngeithi icio cia Mariamu kana gake gakiambarara karinda thiini. Nake Elizabeth akihurwo ni Roho Mutheru akianirira na mugambo munene akiuga atiri kurathimwo niwe kuri andu anja othe ona ko karia ugaciara no karathime. No igo ni Elizabeth roiga na 43 na niiri uduyu unyumite ku ati nyina wa Mwathani wakwa oke ajerere. 44 ni undu atiri mugambo wa ngeithi ciaku wakinya matu-ini makwa kana ni kambararanda yakwa thiini ni undu wa gukena na gukena ri ni ucio wetikirie ni gukorwo maundu maria erirwo ni Mwathani ni makahingio. Ati mugukena ni mundu ucio weka atia wetikirie. Koguo Ngai arekereria iheo igiri motungata meri ndaini ya atumia. Elizabeth ehokerwo Johana utungata munene. Mariamu ehokerwo Jesu Kristo utungata munene. Koguo na nikio raigwa Mariamu riria athire kugeithia Elizabeth kana karia kari ndaini ya Elizabeth gakiarahuka ati nake Miriamu Elizabeth akihurwo ni Roho wa Ngai akiambiriria guthioma Mwathani arotuka kana akiambiriria akihurwo ni Roho Mutheru na akianira na mugambo munene. Ngai arotuteithia tuihinda-ini ria motungata. Kitu yenye unataka nani nini? Jiachilie kwa Mwenyezi Mungu akunengere kiria renda. Niwe ui kiria renda gugutua tore ni ihinda ria Ngai gwicagurira gwithurira nigetha arutithanie wira na kindu kiria renda. Tuingire thiini wa worship tuthaithe Ngai tondu ni mwega na ni mutheru. Twagutia muno tumura kanua gaku wirekererie na kuri Ngai mwene hinya wothe mugai ugayaga kuri orenda. Ngoro yakwa ni agutia, ngoro yakwa ni agutia, ngoro yakwa ni agutia, ngoro yakwa ni agutia. Wewe ikarire giti-ini gia uthamaki, ngoro yakwa niwe yatia, ngoro yakwa ni agutia ni tondu wa hinya waku. Ndagutia muno, ndakugosha muno, nderekereria kuri we Ngai ukigaithia ukirekereria motungata. Ndwakiri urenda, ndwakiri urenda, nderireirie kuhuthirwo niwe. Ndwakiri urenda ni tondu wa hinya waku, ni tondu wa tha ciaku. Ndaguthathaia muno, ndakugosha muno, ndakwambararia muno. Niwe ndathathaia muthamaki mwene hinya wothe. Nyambararitie moko makwa ngirekereria na kuri we Ngai witu. Ukirekereria motungata, ukirekereria wira, kiria urenda giciarike thiini wakwa. Ndakunengera mwiri uyu ondwe kiria urenda, ndakunengera meciria makwa. We wanyitire nda ya Elizabeth ukimithatura, we wanyitire nda ya Mariamu ukimiarorokeria kana gaka he Jesu Kristo. Ndwakirio kwenda tu, ndwakirio kwenda ni tondu wi mwihokeku,
Ngai nĩ ngwenda gũkũigua. Ngai nĩ ngwenda gũthiĩ na njĩra ciaku iria igũkenagia. Nĩ ngwenda gũkũrũmĩrĩra. Ngwenda kũhingia kĩrĩra gĩaku kĩrĩa kĩrathatĩte thĩinĩ wakwa. We wĩna hinya wa gũthatũra. We wathatũrire nda ya Elizabeth ataciaraga ũgĩtũma aciare. Ũkũrũ-inĩ ũgĩtũma aciare. Ndeneana na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hũthĩra ũrĩa ũkwenda. Thatũra kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa. Ĩkĩra ũtungata mwerũ thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndagũthathaiya mũno. Ndakwambararia mũno. Ngoro yakwa nĩwe yatĩa. Ngoro yakwa nĩwe yatĩa. Ngoro yakwa nĩwe yatĩa. Ndakwambararia mũno gatũrũme karĩ rĩrĩ. Riba shekaramayande. Ndagũtĩa mũno Ngai. Ndakũneneia mũno Ngai mũnene. Ũtugi-inĩ waku. Ũtugi-inĩ waku Ngai. Ndĩ guoko-inĩ gwaku. Ndũkae kũhĩtũka. Ũkĩrekereria iheo. Ũkĩrekereria motungata. Ũkĩrathimĩra andũ na ũkĩambararia andũ motungata-inĩ. Ndũkae kũhĩtũka. Ndagũthaitha ndũkae kũhĩtũka. Ndagũthaitha tu ndũkae kũhĩtũka. Githĩ tiwe waririe na Zakaria ũkĩmũtũmĩra mũraika ũrĩa ũrũgamaga mbere yaku Jibiraeli. Nĩ tondũ wa hinya waku. Nderekereria harĩ we. Ndũmanĩra Ngai mũtũũra muoyo. Haria we thĩinĩ wakwa kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ngwenda gũthiĩ kũrĩa ũkwenda. Nĩ ngwenda kuuga ũrĩa ũrenda. Nĩ ngwenda gũthiĩ kũrĩa ũkwenda. Nĩ ngwenda gũtungata ũrĩa ũkwenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũgoca mũno. Ndakwambararia mũno. Ndakũnenehia mũno. Wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai mũtheru. Wĩ Ngai mũtugi. Wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wagĩrĩire kwambarario. Nderekereria harĩ we. Raba shekaramayande. Nderekereria harĩ we Ngai. Yentere mamazeka yande. Riba shekaramayande Jehovah. I worship you. Ĩkĩra kĩheo kĩrĩa ũrenda gwĩkĩra thĩinĩ wakwa. Ĩkĩra ũtungata ũrĩa ũrenda gwĩkĩra thĩinĩ wakwa. Ĩkĩra ũhoro waku ũrĩa ũrenda gwĩkĩra thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ ũrĩ tha. Wĩ tha Ngai. Wĩ tha Ngai. Wĩ tha Ngai. Wĩ mũtugi Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũnene Ngai. Ndakwambararia mũno. Ndakũgoca mũno. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Unifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange. Wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye
kama wewe unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange, unifinyange, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo. Amen, amen. Unifinyange na unifanye kama vile upendavyo. Twerekererie guoko-inĩ gwaku. Ngai mwene hinya wothe, niwe watwarĩria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, kĩrĩa kĩrĩ hinya, kĩrĩa wambararĩtie gũkĩra rĩtwa rĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Kiugo gĩkĩ watũraga nakĩo thĩinĩ waku nginya ihinda rĩrĩa rĩakinyanĩire thĩinĩ wa Mount Sinai, ũgĩkĩhokera ndungata yaku Musa, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo watwĩhokeire ũũgĩ waku, ũkĩũruta cianda-inĩ ciaku ũgĩtũnengera nginya ũmũthĩ ũyũ twĩna ũũgĩ waku, nĩgetha ũtũteithie. Nĩtwagũcokeria ngatho ta Theophilus Church thĩinĩ wa itũũra rĩa Njathainĩ, tondũ nĩwona ũhũthũ witũ, ngagũtĩĩa na ngakũgoca. Ithe ndũtuo ũkoretwo ũgĩtwarĩria ũhoro wa kũrekereria mũtungata. Nĩ kũrĩ ũtungata mwerũ ũrarekereria, no korwo gũciarĩkĩra ruo-inĩ hĩndĩ ya Herode, ma no ũkũrũgama. We warorire mũndũ gwĩtwo Elizabeth, ũkĩona arĩ thata. Harĩa hathataga nĩwe ũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Amuona nda ya Hana wa mĩhinga, ya Sara wa mĩhinga, nĩwe ũĩ harĩa wathire ũkĩhingũra. Ndagũtĩĩa mũno. Wewe hokeire nda ici cia tumia,
motungata, ukirikia motungata ma magegania, ukihokera nda ya Mariamu utungata wa gukua muhonokia, muthamaki muru wa Ngai uria wikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai mwene hinya wothe. No ukihokera nda iyo ya mutumia ucio tungata ucio, we warorire nda ya Elizabeth ukimihokera utungata wa Johana Mubatithania, na nwamenyaga ni akaruta wira munene wa gubatithia Jesu Kristo. Ndagutia muno ukirekereria motungata thiini wa Theophilus churches, ukirekereria motungata kuri athuri, kuri atumia, kuri anake na airitu, na twana twa tuhi na twana twa tuiritu, tondu niwe waugire reke ciana ciuke kuri nie. Ngai tuteithie, twambararitie moko maitu ari sign ya gusarenda everything na kuri we Ngai, nigetha tutwikire urenda, ikira kiri urenda gwikira moko-ini maitu, eherio thatu thiini witu, eheria kioho kiria gituhite ihinda riraya gikagiria tugutungatire uria urenda. Tukunengerete moko maitu, tukunengerete mitwe itu, tukunengerete meciria maitu, tukunengerete miri itu, tukunengerete moko na maguru maitu, miri no yothe ciiga citu cia mwiri ni twakune, tutwikire urenda, tutwikire urenda, ukirekereria motungata turirikane, ukigaya motungata kwari na atumia ingi, no kiona ni ukugaira atumia aya. Githi towe wegaire mutumia wa Manoa Samson munaziri aroirire Israeli, ndukai guturiganirwo. Githi ndwehokeire nyina Musa ukigaya utungata akue nda-ini yake Musa na Haruni, ukimenyaga ni wira muritu wa muheaga, no ukimugaira utungata ucio. Ndukai guturiganirwo, ndukai guturiganirwo, ndukai guturiganirwo, twerekereria na kuri we. Ni tondu we Ngai o mundu atumure kanua gake, ira Ngai aguteithie igakira kindu thi, wira Ngai akuheririe mawaganu mawihia maku, nigetha Ngai akuhuthire uria we arenda. Utungata ukirekererio, urekererio uria Ngai arenda. O mundu arugame na iguru na maguru maku, wateithio guturia maru thaithe Ngai waku, tondu ni igua na ageka wega. Amen.
harĩ Mwathani. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Nĩndakũiguĩra tharinga mũrango, huruka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Mwago tukonaga harĩ Mwathani, mwago tukonaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Irathimo nyingĩ harĩ Mwathani, irathimo nyingĩ harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Kuohorwo kũnene mbere ya Ngai, kuohorwo kũnene mbere ya Ngai. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Kuhonio kũnene harĩ Mwathani, kuhonio kũnene harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Gũtherio kũnene harĩ Mwathani, gũtherio kũnene harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Irathimo nyingĩ harĩ Mwathani, irathimo nyingĩ harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani, gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani, gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Mwago tukonaga twakinya igũrũ, mwago tukonaga twakinya igũrũ. Ndonye
aliwe danye aliwe ukanigwetale lehuruka gĩtĩ-inĩ arĩ Mwathani huruka gĩtĩ-inĩ arĩ Mwathani danye aliwe danye aliwe ukanigwetele irio tungata mũnene tũrĩ gũkũ thĩ tungata mũnene tũrĩ gũkũ thĩ danye aliwe danye aliwe ukanigwetele aile kuonio kunene arĩ Mwathani kuonio kunene arĩ Mwathani danye aliwe danye aliwe ukanigwetele maithori maingĩ marĩ Mwathani maithori maingĩ marĩ Mwathani danye aliwe danye aliwe ukanigwetele irio tungata mũnene arĩ Mwathani tungata mũnene arĩ Mwathani danye aliwe danye aliwe ukanigwetele mahoya hoyaga arĩ Mwathani mahoya hoyaga arĩ Mwathani danye aliwe danye aliwe ukanigwetele aile ũtungata mũingĩ arĩ Mwathani ũtungata mũingĩ arĩ Mwathani danye aliwe danye aliwe ukanigwetele mĩnoga mĩingĩ tũkahurũkio mĩnoga mĩingĩ tũkahurũkio danye aliwe danye aliwe ukanigwetele nĩ ndakũiguĩra thari ngamũraga hurũka gĩtĩ-inĩ arĩ Mwathani danye aliwe danye aliwe ukanigwetele ine nĩ ndakũiguĩra thari ngamũraga hurũka gĩtĩ-inĩ arĩ Mwathani danye aliwe danye aliwe ukanigwetele uka Mwathani ũtonye thĩinĩ tũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye nĩngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni
Nene tuane gwithondekera na riu ndikwenda urugameja watonya ndiu guthondekera wagirie mucii wa ngoro yakwa tondu ucio ndakuhoya uke gutiri mugeni ungi tawe mathina macio manyonagia ati nimbataragio niwe. Ambararia moko maku na iguru. Uka Mwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu ni ndaigua mugambo waku Mwathani Jesu utonye thiini. Twiga uke ni tondu ni wagiriire Ngai. Twiga uke nigetha utugaire mawira maria matwagiriire. Twiga uke nigetha utugaire kuringana mundu na wira wake. Ritwa riaku rirotugira. Ni kuri magairwo kuhona ndagika-ini ino na ithaa riri. Ni kuri magairwo kuohorwo ndagika-ini ino na ithaa riri. Ni kuri matigithukanio na mehia na mawaganu ndagika-ini ino na ithaa riri. Ni kuri marathimirwo tungata mweru ndagika-ini ino na ithaa riri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Recho Wangarĩ. Ndamũneana harĩwe Mwathani ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake rĩrĩa ararũgama kĩgongona-inĩ kũhe andũ kiugo gĩaku. Mũtongoragia arĩwe Mwathani, mũrĩithagia arĩwe Ngai, mũmenyagĩrĩre arĩwe Baba. Reke ũtugi waku ũkoragwo ũrĩ igũrũ rĩake. Reke wega waku ũmũiganage. Mumagĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ na ũhotani-inĩ mũingĩ, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũka Mwathani nĩgetha ũtonye ngoro-inĩ yake, meciria-inĩ make, ona mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ. Ũka Mwathani ũtonye ngoro-inĩ cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩre ũka Mwathani. Twanĩrĩra tuoiga ũka Baba nĩgetha wĩke maũndũ manene. Ũka Ngai ũtonye meciria-inĩ maitũ, ũthatũre meciria maitũ. Ũka Ngai ũtonye ngoro citũ thĩiniĩ, ũthatũre ngoro ici citũ. Kwa Elizabeth nĩ nda yathatĩte, no ithuĩ nĩ twagwĩta ũthatũre meciria maitũ, ũtwehererie ũrimũ, ũtwehererie ũthata wa ũrimũ. Jehova nĩgetha tũgwĩcirie, tũgũtungata na tũkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Kwa Elizabeth nĩ nda yathatĩte, no ithuĩ nĩ tũthatĩte ũtungata-inĩ. Ũka ũtwehererie ũthata ũyũ Mwathani nĩgetha tũhote gũgũtungata, tũhote gũgũtĩĩa na gũgũkumia. Nĩ tũthatĩtio nĩ ahoi mĩhianano, nĩ tũthatĩtio nĩ mawaganu, nĩ tũthatĩtio nĩ mehia, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa Elizabeth tondũ nĩwe woĩ gĩtũmi kĩa ndeno gũthata. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ thutha wa igongona kwamũkĩrwo rĩa Zekaria atũmanĩirwo nĩ araika Ngai, atũmĩirwo mũraika wa Ngai agĩkinyĩrio ndũmĩrĩri atĩ gwaku mũciĩ nĩ gwathatũka. Tũtũmanĩre mũrĩithi mwega gũthatũke gwitũ mĩkĩra-inĩ ya maũndũ. Tũtũmanĩre mũrĩithi mwega maũndũ marĩa maitũ mathatĩte mathatũke. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ arĩ na hinya na ũtheri mũnene, agoka kũruta wĩra ũrĩa ũmwathĩte tondũ nĩ arutia wĩra waku Mwathani. Twakwambararia na twakwĩra ũke wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtũmanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, o ruo-inĩ rũrũ, o ũthamaki-inĩ ũyũ wa Herode. Ũtũtũmanĩre mũraika waku okĩohore kĩrĩa kĩohetwo. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Thatũra athuri aya,
thatũra atumia aya, thatũra anake na airĩtu, ona ciana nyinyi arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ ũthata. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩkondo mwerũ igũrũ rĩa andũ aya, ĩkondo mwerũ igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ĩkondo mwerũ igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, twanĩrĩra twakwĩra ũka ũtonye thĩinĩ. Kĩrĩa gĩkuo kĩũru ũthengie, kĩrĩa gĩtaragũkenia ũthengie, kĩrĩa gĩtaragũciarĩra ũthengie, ũthengie roho wa ũrimũ, ũthengie roho wa wara, ũthengie roho wa maheni, ũtungata ũgacĩre, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũgũciarĩra maciaro maringaine nawe. Wanĩrĩire na mũgambo mũnene atĩ Johana nĩ egũkorwo mũnene, mũnene ma. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ twerwo no mũnene, tondũ nginya ona ciana cia ciarwo no cioĩ Johana Mũbatithania. Ũnene ũyũ nĩ waku wa ũkonfamĩire igũrũ. Jibiraeli ndanogire agĩthiĩ kũrĩ Mariamu, nakuo akĩratha ũthamaki, ũthamaki ũrĩa ũtathiraga, ũthamaki wa gũtũũra. Nĩ ndagũtĩĩa wĩ ũtũmanaga, tũtũmanĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndagũtĩĩa wĩ ũgayaga wĩra, tũgaĩre wĩra ũrĩa wĩ witũ Mwathani, nĩgetha wĩra ũyũ tũrĩ ũririkanĩtwo, wĩra ũyũ tũrĩ ũgũtĩithĩtie, na wĩra ũyũ tũrĩ ũkũgocithĩtie. Tũiga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twanĩrĩra tũiga wĩ Ngai. Eheria roho wa ũthata wa ũgũta, eheria ũgũta thĩinĩ witũ, eheria thayo thĩinĩ witũ. Mũraika wa ũgũta wa kuma kusimu, nĩwe ndagithia hinya, nĩwe ndaingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, na ndathatũrithia kĩrĩa gĩaku gĩthatĩte, kĩrĩa gĩaku kĩohetwo nĩ ndohora, kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo mĩgwate. Ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩrotũgĩra na rĩroneneha. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Ugai ameni. Ĩra ũcio mũriganĩtie roho wa ũgũta nĩ wa Saitani. Ona roho wa ũgũta wa mahoya umaga kwa ngoma, na tondũ ndĩrona wĩ naguo ũrenda kuohorwo. Mwathani arogocwo. Mũnyite guoko mwĩre nĩ ndakuohora roho-inĩ wa ũgũta wa mahoya. Na noguo twathomaga Sunday, roho wa ũgũta wa mahoya weherio thĩinĩ waku, weherio thĩinĩ waku. Twĩrirwo nĩ ndungata ya Ngai tũkaga tũkarekania mĩrigo itũ gũkũ, ciana citũ gũkũ, no ndamwĩrire mũndũ werũga. Ona niĩ nĩ Ngai ndĩreka atĩa, ona nĩ Ngai ndĩreka atĩa, ndĩramathia. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ waigua we, ona kwaga kũhoya nĩ roho wa ũthata, na nĩ wathatũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩre na hinya, mwĩre na we kwanja wĩ mũthatu mũno, tondũ rĩrĩa andũ maraturia maru ũrũgamaga kũrora andũ ũguo. Rĩrĩa andũ marathaithana nawe no mbigiji ũrarĩa, we anga nĩwe mũthatu mũno. No nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme nĩ twathatũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nda ya Elizabeth irerekeirio mũndũ ũgwĩtwo Johana, aratuĩka mũnene wa nene, na aratuĩka nĩwe ũkũbatithia mũrũ wa Ngai. Nda-inĩ yaku ĩrothatũka, na ciare kĩndũ gĩkũgocithia Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uga Ngai ndeithia, thatũke nginya roho-inĩ wa ũgũta wa mahoya, tondũ kaĩ hau nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩwe, kana tiguo? Haleluya. Andũ aingĩ nĩ metĩkirie mahoya ma kũhoerwo mũno, na mahoya ma kũhoerwo ndakwĩrire nĩ marĩ thĩna wamo, tondũ gũka ũnjĩre ũrenda kwambĩrĩria college ya milioni 30
na niĩ hĩndĩ ĩyo na ngiri ĩmwe ndi na oka kũnjigira mũrigo wa milioni cigana. Bwana asifiwe sana. Nĩngũkiuga ũrathimwo tondũ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai waku, no ũmenye ngoro nĩ yaba na ngarigwo ta icio thate ciumaga kũ. Mwathani arogocwo. No thiri ya gũthatũka ũtũrĩre-inĩ waku nĩwe wĩnayo, ĩ ngoro-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha ũthatũke, nĩgetha ũciarĩre Jehova Johana, nĩgetha ũciare hinya ũrĩa ũrekereirio kuma igũrũ, no nginya ũmenye gwĩthaithanĩrĩra, no nginya ũmenye kwĩhoera. Mwathani arogocwo. Nĩgetha gwa mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth gũthatũkwo, mũrũme ndarĩ kũrĩmia mabuti, ugai ameni. Ona ndarĩ kũrĩa kwendia marigũ, ugai ameni. Ona ndarĩ kĩrathi agĩthomithia ciana, mũtiuge ameni. No arĩ haha maru-inĩ agĩthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ, ecirĩtie nĩ kĩrĩndĩ arathaithanĩrĩra, gwake gũkĩingĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wake akĩhutio, kĩnyũrũri kĩrĩa anyũrũrĩtio nakĩo gĩgĩthenga. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ onagwo te kĩonje, wonje ũcio gĩthenga, tondũ Zekaria ti kahũa atuaga, arĩ kĩgongona-inĩ. Ona wĩ kĩgongona-inĩ, haleluya, ambararia moko maku na igũrũ. Ona wĩ kĩgongona-inĩ, Roho wa Ngai ũrogũikũrũkĩrĩra, tondũ ndũrĩ maũndũ-inĩ maku, ona ndũrĩ biacara-inĩ ciaku, ona ndũrĩ gwaku mũciĩ. Ngai ingĩra mĩciĩ ya andũ aya, na kĩrĩa gĩtarĩ kuo ũrekererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Zekaria ndathiĩte mĩcemanio ya athuri, ona ti thenge anyitĩte athiĩ akahe athuri a mũhĩrĩga wao. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ona ndarĩ mũcemanio ũngĩ athiaga. Ugai ameni. Athire kĩgongona-inĩ mathaa marĩa magĩrĩire, tiga we ũkinyaga thaa 5 na nĩ ũkire ngwenda ũhoere mũhunjia. Kwanja andũ arĩa menda gũka gũtuona nĩ arĩa makinya thaa 6 cindwe, mere cindwe. Zekaria akinyĩte tene. Bwana asifiwe sana. Akinyĩte kĩ? Akinyĩte kĩ? Akinyĩte tene. Na ti koroga athia, ti mĩcemanio ya athuri athia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ona ndarĩ magomano-inĩ ma njĩra, tũmĩcemanio-inĩ tũrĩa athuri macemana, akinyĩte tene agathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ twĩrirwo kamũtĩ gake gatha nĩ korotete na gakonania. Zekaria mũthenya wa ũmũthĩ niwe worotetwo wambate kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũgacinĩre Jehova ũbumba, ũgacinĩre Jehova ũbumba. Na nĩ twetereire kuona kana igongona rĩaku nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Nĩ twetereire kũigua kana ũraire gwaka maraya. Nĩ twetereire kũmenya kana nĩ wĩtukanĩtie Zekaria. No kĩrĩndĩ gĩgĩeterera na gĩgĩkĩria mathaa o metereire. Mũraika wa Ngai akĩrũga agĩthiĩ kwa Elizabeth, mũtumia wa mũthuri ũyũ warutaga igongona. Ngai ũyũ arotũma mũraika kũrĩa arĩa ũtigire mũciĩ makorwo makĩamũkĩra o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Mwathani arogocwo. No nĩ ũkorwo wĩra, nĩ ũkorwo kĩ? Nĩ ũkorwo kĩ? Nĩ ũkorwo wĩra. Zekaria ndarĩ ũndũ ũngĩ ekaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmũkuaga ũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩ ũrũme. Haleluya. No maitho make marũthĩrĩria mona mũraika wa Ngai, toguo Reverend Lechu atwĩrire. Ona mũraika wa Ngai harĩa nĩ akũranire na akiuga tondũ raini nĩ nyingĩ ciĩtagio, nĩ ngwenda kũmenya kana ũyũ nĩ mũraika wa Ngai, nĩ ngwenda gũkũrana kana ĩno nĩ Divina kana nĩ hinya wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nginya handũ hakinyire mũraika wa Ngai akĩgũthũka akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Nga. Nĩguo nire haha hatirĩ kĩ? Haha hatirĩ ithe. Na tondũ nĩ wakararia ciugo icio Zekaria, na tondũ ndũnanjĩtĩkia Zekaria, na tondũ ndũnathikĩrĩria mũndũ ũyũ wa Ngai mũthĩnjĩri Ngai,
uri othuritwo ihinda-inĩ rĩrĩ ndũkwaria. Hau naho science language ciambĩirie. Oimire kũrĩ andũ akamahena no ri nĩ Zekaria kagũrũkire. Ti kũgũrũka, nĩ kũgarũrĩrwo muonere wa maũndũ, nĩ kũgarũrĩrwo mũtaũkĩre wa maũndũ. Ũramũria Zekaria, igongona rĩkũhanaga atĩa? Mũraika wa Ngai oka agora oya mĩario. Ati Zekaria ũroiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Teka ũguo mũraika wa Ngai oka oya mĩario athiĩ nayo, na kuo gwakwa Elisabethi agĩa ihu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo na ihu rĩa Elisabethi onanirie namo agĩa ena mĩeri. Bwana asifiwe sana. Na tiga ũguo akĩra andũ a nyũmba yao Elisabethi agĩa ihu ehitha. Kana kwĩhitha mũngĩka tena moko. Bwana asifiwe sana. Ta wĩhithe tonia mũndũ ũrĩa wehitha. Elisabethi ehitha tondũ ndarenda ihu rĩoneka. Nĩ atĩa kuoneka? Nĩ atĩa? Tondũ ndarenda ihu. Bwana asifiwe sana. Tondũ Elisabethi nĩ amenyaga nĩ kũrĩ andũ aingĩ agũthatia. O nawe ũrohitha ihu rĩaku rĩtikae kuonekana nĩ arĩa. Bwana asifiwe sana. Na rĩu haha menya ti ciugo nĩ cie. Aya Ngai tũkĩhithe mahu. Nĩ andũ barĩkũ aya ndĩ nao Mwathani matarahota kũhitha mahu na moko? Githĩ ti hĩndĩ ya kwaria na moko? Bwana asifiwe sana. Atĩ Zekaria nĩ gĩkũrathiĩ na mbere. Mũraika oka. Bwana asifiwe sana. Alafu mũraika wa Ngai ũtheri oya mĩario ndarengwo kanua. Niĩ ndira no kĩama nĩ gĩkĩ ona itakwaria kĩama nĩ kĩringĩku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona itakwaria kĩama nĩ gĩku atĩa? Andũ othe mambirie kwaria namo. Tondũ rĩrĩ ũngĩakĩarĩirie mũthĩnjĩri Ngai waku atĩa? Ũrenda gũkũnjĩra Elisabethi ena nda enayo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ egũciara. Bwana asifiwe sana. Akoiga nĩ egũciara. Haleluya. No nĩ namo rĩmwe Ngai nĩ atũcenjagĩria mĩario nĩgetha ndaimono itikae gũtaũkwo nĩ Johana ũkuĩtwo nda-inĩ ya Elisabethi. Ũguo no nginya mĩario ĩngĩacenjirio nĩgetha gũtikamenyeke kana kau gaciarwo ũrĩa gatariĩ. Tondũ mũndũ gwĩtwo Zekaria arĩ o mũthĩnjĩri Ngai te nĩ angĩarũgamire kĩgongona-inĩ. Nĩ nyonete Mwathani mũtumia wa kwena ihu na ndĩreciria gũtua baba ndaimono ika agĩtunywoka. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ angĩarutire ũira kĩ? Ũira ũmwe ũkoragwo wĩ wa gũthatia maũndũ. Ũira ũmwe ũkoragwo wĩ wa mwĩgano. Ngai akĩrũthĩria Zekaria, angĩkorwo nĩ ũkũgianaga na mũraika wakwa rĩ, wakĩroka kanitha Sunday, githĩ ndũgakĩra andũ maũndũ marĩa Ngai eke? Zekaria kata mwingi nyama kira nginya rĩrĩa ũndũ ũyũ geka atĩa? Tondũ waria Elisabethi ahota gũthata rĩngĩ. Elisabethi ahota gũthaha rĩngĩ. Hitha ihu rĩaku ũciare mũnene, ũciare mũthamaki. Hitha ũtungata waku ũkinyĩrĩre na ũgacĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kaba waria na moko no kanagacia. We nĩ kana ũrenda kana nĩ ruga? Nĩ kana ũrenda? Ndũkĩambĩrie kwaria na moko. Ũndũ no wonekire kũrĩ Saũlũ. Saũlũ ima kũrĩ mũndũ gwĩtwo Samueli. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Rĩrĩa ndigiri cia ithe ciũrĩte, methire ndigiri thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo mehaĩtwo mũkana nĩ ithe. Saũlũ gũkũ ndikwenda kuona ndikwenda kuona kĩ? Ndigiri itarĩ kĩ? No menye ndigiri nĩ nyingĩ na nĩ ihanaine. Mwathani arogocwo. Magĩthiĩ magĩcietha thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ makĩnoga, makĩũrania kĩũria.
ici ndigiri no tuthire tukahoe kiri makiuria mundu uria muoni maundu e guku makirwo ona mundu gwitwo Samueli ri haria karima iguru ka ono uguo mwathie ni mukumukora. Bwana asifiwe sana. Saũlũ akiririkana ti wega guthie nyumba ya Ngai moko, akira ndungata ithe na nie kaĩ ndirĩ kĩndũ no thamaki ũrĩhire thogora nĩ mwega nĩ ũtĩa, tondũ thamaki wa Saũlũ wagiana na Ngai ũguo ndarĩ gĩtuĩku arutĩire. Ndungata ya ithe ĩkĩmwĩra niĩ kamũcara ndiranine, ndĩna kanyamũ kanini katigwo mandĩko moigaga ndĩna kĩndũ kĩnyinyi haha, akĩnengera Saũlũ. Magĩgĩthiĩ gwetha Samueli. Bwana asifiwe sana. Magĩkinya gwĩ Samueli. Na tareke ngwĩre ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania. Mũruti wa mbeca onirio ti mbeca irabatarania, nĩ maguta marabatara. Akĩrwo uma nja hanini, ndĩrenda kũrĩkanĩra na mũndũ ũrĩkũ. Nake ndangathirio ona nĩ niĩ ngũmũhete sadaka ndo. Wahota kũhe mũndũ sadaka na nĩwe mũrathi. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa Saũlũ wahũndũkaga thĩinĩ wa Samueli wa mbere 10 mũraini wa 14 atũnganire na ithe mũnyinyi, akĩmũria Saũlũ, kaĩ mwagĩthire kũ? Twathire gũcaria ndigiri na tuona ndigiri tikuoneka baba mũnyinyi, tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Ithe wa Saũlũ ũmenye marĩ arogi, mwathani arogocwo. Saũlũ akĩmenya ndera baba mũnyinyi ũrĩa Samueli ekĩte, uthamaki wakwa nĩ ũkũhu. Haya, rĩrĩa ithe mũnyinyi amũiguire akiuga moima gwĩ Samueli akĩmwĩra Saũlũ toka. Samueli akwĩrire atĩa? To nĩ gathuri kanju, Ngai arokweheria tũthuri twa njuku ona twĩ twa bamĩrĩ cianyu. Mwathani arogocwo. Ngai arokwehereria gathuri ka njuku no gega kanitha kũrĩa ũthiaga. Ugai amen. Na wakorwo wĩ gathuri ka njuku kanitha ũhono. Toka Saũlũ atĩ mwathi gwĩ Samueli. Rĩu we wonete Samueli na maitho maya merĩ? Maya makwa marĩraga rĩ, ona to kũmuona ona kũmũge. Atĩ akwĩrire atĩa? Saũlũ akĩhũmũka. Baba mũnyinyi nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga hau kĩanda. No ha ũhoro wa uthamaki uria Samueli ahete Saũlũ ũhoro waguo ndaigana kũmwe. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kũhitha ihu rĩa. Bwana asifiwe sana. Na waga kũhitha nĩ thĩna waku. Na Ngai akorwo akwendete mũno ta ũrĩa endete Zekaria, ona nĩ ũkwaria tondũ wĩ mũndũ wa mũnua, ndũhana ta Saũlũ gũkira na kũhitha, agagwĩtia mĩario, agakũigĩra thito ihinda rĩki. Wona kĩrĩa Ngai arenda gĩciarwo gĩaciarwo, Ngai akoya mĩario agakwĩra Nyakang'a, oya mĩario yaku, ndĩragũtunyĩte nĩ tondũ wa kanuaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega. Nauga ameni. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa Ngai witũ athaganagĩte gũkũhe kĩhithe. Ti andũ othe meragwo. We ndũngĩhota gũkira. Bwana asifiwe sana. Toka James. Mwathani arogocwo. Na wĩ smart. Na ndirĩgĩte kuona ũkĩinĩra haha kawaingatirwo yuthi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũyũ etagwo ukakahura. Kahura nĩ mũrata wakwa mũno, na nĩ mũthuri. Haleluya. Kahura Mwathani arogocwo. James, tahera kahura mwĩre kana nĩ wonete mũndũ kana nduonete. Rũgano anga kawonete waku. Twaganĩrwo araiha mũno. Mwathani arogocwo. Nake ũyũ ndangĩhota gũkira na ndeto ciau. Ndangĩhota gũkira na ndeto ciau. Nigetha kĩhiko kĩa James gĩgũthata nũ? We kahũra ndũgathatie ihiko ciene. Gĩgũthata nũ? Tondũ egwĩta irũngũ kairũngũ. Wĩra irũngũ tareke ngwĩre kaũndũ na ndũkere mũndũ na icio nĩ citũ. Ta mwĩre ũrĩa James akwĩra nĩ onete mũndũ, no mwĩre icio nĩ na wananĩrĩre manengerai maikoroboni. Ũigua njukũ cia kahũra.
Haya, mwire uria James akwira. Ndukimwira na microphone ne juko no ne juko honoku. No mwira na ndokwira mundu. Icio ni cito nawe. James areciria rerite mura. Nake Irongo agathi he Mwai. Irongo tigari uguo rathaka. Urona Irongo hana nguo ndune ihana mwaki. Oyo ne gutengere ndutengere thi ukahe Mwai uria waigua. Kaura njira James nionete mundu na rukere mundu. Bwana asifiwe sana. Nake Mwai arugame haha yuthi-ini, kwaya-ini, rugama haha kwaya-ini. Uga yuthi itu no irarathimwo. Yuthi itu no iracio. Yuthi itu no irarathimwo. Yuthi itu no irarathimwo. Nĩndĩronirio nĩ Ngai. Nĩndĩronirio nĩ Ngai. Nimeonyeshwa na Mungu. Nimeonyeshwa na Ata brother James atafanya harusi. Na tutamuombea. Na tutamuombea. Nikuo nionetio. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ndarahota kũhihia. Nĩ injiri ũrĩa one. Tanjĩra ikana nĩkuonio Pastor Mwai. Mwathani arogocwo. Nikio Ngai arorire akimenya Zekaria ni ekwa. Egũthiĩ kũrĩa athuri ake arika rĩake nĩnyonete Ngai. Mũreciragia ndingĩrigitha tha. Mũgĩkũyũ oigaga gũtirĩ kahĩta karigwo mũtwe. Nĩ mũgwĩtĩkia thenge iria igũka. Ngai akĩmenya rehe mĩario ĩno. Rehe kĩ? Nyambe ngũige. Bwana asifiwe. Ũguo Zekaria ahanaga mwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agĩtunywo kĩ? Yambe igwo kũ? Thito harĩa serofu-inĩ ya Ngai. Ihinda rĩki nĩkĩo gĩtũmaga twage gũkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũheo kĩgoco. Nogoce Ngai tũtakagoca rĩngĩ. Kĩnĩkĩra tũgĩtũma kũgĩe na thĩna kĩoneki gĩthĩna no nĩ aciari na andũ aitũ kĩroto gĩthĩna nĩgĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ makĩmwendia Misiri tũlemeragwo andũ othe no magũtiga. Tira na kire roki na getu ni ya mai mageti makiru kera tongena ya mama nenda na make mwadia Misiri ado mwana maote ya Yoga kudia mae maweiru kera tangena make mwadia Misiri kendo temera mokiroto kirioroto adwa mwana maote
idwe Gosai gosai gaito gosai mwathani wa Ave na madieta odira Twabata na mwili wa Kwa keiriga Endikana ekoego Enagotire itore kanuere Endikaraga keguneine kiole ole hiza Kamoteire talone wake Aendele agakaenda sana Mwananine gikaro giakwa kiiriga Ikaneko egoni igako Enagotire itore kanuere Guardata we morata aqua Sone guardata we morata aqua Sone guardata we morata aqua Sone guardata we morata aqua Kwa kunie di kaima we morata aqua Sone guardata we morata aqua Wai tiro la kama niodo akoleda Sone guardata we morata aqua Sone guardata we morata aqua Biro moteine niodo akoneta Sone guardata we morata aqua Ogeiki oga purine niodo akoneta Sone guardata we morata aqua Kotora kogosaga niodo akoneta Sone guardata we morata aqua Kotora koinagera niodo akoneta Sone guardata we morata aqua Baba no kana aendera koa soni ari ave obeira Baba no kana aendera koa soni ari ave obeira Baba no kana aendera koa soni ari ave obeira Baba no kana aendera koa soni ari ave obeira konelela Ai konelela Tuane mai ke mourario ale akuna reinana Tuane mai ke mourario ale akuna reinana Vale toma mai ke mourario ale akuna reinana Tuane mai ke mourario ale akuna reinana Tuane rela Ai tuane rela Yedira kamai kamaina Ele komanya atiale Yedi motorela Yani yedira kamai kamaina Eko kogosa Eko
motorera wakwa gĩtharia atĩa. Isiraeli moima Misiri, thutha kwarĩ na mbũtũ nene, Ngai akĩringa kĩama makĩringa, Miriamu akĩoya kaembe akĩga, Jesũ niĩ ndireka mahiga maithe. Nĩngũkũgoca rĩu ndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩ wewe, imũtũrĩre wakwa ngĩtharia atĩa. Niĩ ndireka mahiga maithe. Nĩngũkũgoca rĩu ndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩ wewe, Ngai wakwa imũtũrĩre wakwa ngĩtharia atĩa. Nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Naitha matukũ makwa mothe nĩgocaga Ngai wakwa. Ai Baba, niĩ matukũ makwa mothe. Aya. Oiya Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, maũndũ mothe Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Haleluya. Mothe Ngai wakwa nĩ mũtheru, Ngai wakwa nĩ mũtheru, Ngai wakwa nĩ mũtheru. Haleluya. Ina demogate, Ngai wakwa, ina demogate, ina demogate, Ngai Baba, ina demogate, matukũ makwa mothe. Ai. Haleluya, tumwambie Bwana asante. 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 Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Baba, naomba nitembee nawe milele. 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 Milele, milele, milele. Naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Nitembee nawe milele. Milele, milele, milele. Kwa Yesu. Piga makofi ya juu. Nishike mkono Bwana Mesia. Ukiniacha Bwana nitashindwa. Usiniache Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha nitashindwa. Piga
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa ushindi, Yesu wa ushindi, Yesu wa ushindi, Yesu wa uponyaji, Yesu wa uponyaji, Yesu wa uponyaji, piga makofi ya Yesu. So we must praise him. Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu. Adui zangu wote watashangaa, adui zangu wote watashangaa, adui wangu. Watasema umebarikiwa, watasema nimebarikiwa, watasema Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu gotire mokoro kutora samania, gotire mokoro kutora samania. No hallelujah, no hallelujah, no hallelujah kutora samania, no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah kutora samania.
imenina nagua magakua imesiria mama otamanyango iuosia egokirano kuga baba nevaya ondole ati ena sakia kana baraku yuga nevaya dora ena die dora ena die dora gado goro donde va tira y nada me agoro toca guía oh y toca guía que dima que queda acababa toque cola toque guimara que la caudosia no oh yeah go tigeria Jesus amen amen horera Jesu ituruhiro wega na uikare thi haleluya ikara thi wambe huruke hanini no gikara thi uge ciugo ici Jehova Ngai ndeithia kuhitha kiheo giakwa ndeithia kuhitha utungata uyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uga amen. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu itũrũhe ũikarĩte thĩ. Kiugo nĩ twaheo kĩega nĩ ndungata ya Ngai na tũtingĩ ongerera kiugo kĩngĩ kana tũrutarute nĩ tondũ nĩ twaiguithio wega. Mwathani arogocwo. Nĩ twamenya ũhoro mũritũ ũrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Theophilus amenyithagio na ũrĩa arutagwo na ũndũ ũrĩa wakindĩrĩkaga thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 thĩinĩ wa Luka ĩyo kamũra-inĩ ka 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ atĩ nĩ gũkorwo nĩ agatuo mũnene nĩ Mwathani na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei. Ĩro ũcio mũriganĩtie ũrĩu ti wa Ngai, ũrĩu nĩ wa ndaimono. Ona kũrĩa kwa Manoa riboti no yekire atĩa? No yekire atĩa? Ĩro ũcio mũriganĩtie ũrĩu ti wa Ngai, nĩ wa Saitani. Ũrĩu wa ũmaraya nĩ wa Saitani. Ũrĩu wa ũici nduge na hinya, ũrĩu wa ũici nĩ wa Saitani. Ũrĩu wa maheni nĩ wa Saitani. Ũrĩu wa guoya nĩ wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Mwĩre atĩrĩrĩ, ona ũrĩu wa ũrimũ rĩ no wa Saita. Bwana asifiwe sana. Ũrĩu wa waganu nĩ wa ndaimono. Ũrĩu wa maũndũ mothe nĩ wa Saita, nĩ wa Saitani. Ũndũ ũrĩa ũrangenia thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ ndeto ici ciothe ũrona ciandĩkĩtwo haha, mũndũ ũgwĩtwo Zekaria ndangĩaciaririe. Mĩario nĩ yekĩte atĩa? Mĩario nĩ yaigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tũngĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 tũkĩrĩkia tũingĩre ga 16, nĩ gũkorwo nĩ agatuo mũnene nĩ Mwathani na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ
nake kuiyũrwo haha ũthikĩrĩrie nĩ akaiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Uga nĩ akaiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩ akaiyũrwo nĩ Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa koima nda ya nyina. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kũmenyeke atĩrĩrĩ, ĩtwarie ma atĩ mwana ũrĩa ũraciara rĩ agoka iyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Aciarwo rĩ thĩ yothe no nginya gũkamenyeka kwĩ mwana weka atĩa. Zakaria nĩ angĩakirire, Elizabeth nĩ angĩakirire, ũguo no nginya angĩatunyirwo kĩ. Tiga ũguo kũngĩageithanagio high five. Ta thoma kamũra-inĩ kau ga 16 Pastor Lucy. Ũigua araheo roho wao. Wona kũrĩa cioneki ithatagĩra. Rora na kũrĩa no nengerwo microphone nĩgetha mũgambo ũyũ ũkoywo studio yothe na kũndũ guothe mũgambo ũcio ũkaiguĩka. Mũraini wa 16 nake nĩ akagarũra andũ aingĩ a mbarĩ ya Isiraeli macoke kũrĩ Mwathani Ngai wao. Na nĩ agathiaga mbere ya Mwathani arĩ na roho na hinya wa Elijah. Tabokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Gũtuĩke ndũmĩrĩri nĩ yoka tondũ mũraika wa Ngai akĩrĩ na riboti ĩno yothe. Gũtuĩke mũndũ ũrĩa ũraciarwo kũrĩa kwa Elizabeth rĩ, ugai amen. Aragaĩrwo kĩheo kĩa Eli. Korwo nĩ mũgĩkũyũ githĩ ndangĩatirwo Kariũki. To nĩ Elijah wario kana mũngĩekire atĩa? Angĩekirwo atĩa? Angĩetirwo Kariũ. Na Elizabeth ambie kũnyũrũrio wa Elijah. Ũhoro waku nĩ tũraiguire rĩu we nĩ ũraciara anabii arĩa makuire. Ĩra ũcio mũriganĩtie cindwe. Wahota kũhitha kĩrĩa gĩgĩaku ũkwamũkĩra kĩrĩa Ngai akwerekeirie. Mwathani arogocwo. Elizabeth angĩetagwo wa Elijah. Rĩu we nĩ ũgĩciaraga arĩa maragĩkuire. Mũtituanĩtie ũhoro na mũthuri guo. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũndũ ũheanĩirwo igũrũ na ndwĩgarũrwo. Ngai akĩmenya rũrĩmĩ rwa mũthĩnjĩri Ngai ũyũ rwahota gũteretha rũthiĩ kwĩyambarĩria kĩgongona-inĩ. Akĩmwĩra rehe mĩario yakwa to niĩ nĩ Ngai mwene mĩario, nĩ niĩ heanaga na no njokere mũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka atĩa. No yaku ndinagũcokera biũ, ndamĩoya ndĩmĩige thitooĩ, ndũgathatie kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ mũkaguo. Mwathani arogocwo. Ndamĩoya ngũigĩre mĩario-ĩ, ndũkae gũthiĩ kwarĩria kĩgongona-inĩ wĩganei. Mwathani arogocwo. Johana age gũtuĩka mũnene kũrĩ othe tondũ thũ nĩ ingĩaiguire na inyite na irũmie ciambĩrĩrie kwara mĩano. Nĩ gũkũ nĩkuo kũratangathirwo. Githĩ nduonire ogeta twanjata magĩtũma thakame itĩke? Thakame ĩtarĩ ũndũ, thakame ĩtarĩ mehia ĩkĩte atĩa? Atĩ magĩthiĩ kwĩ Herode makĩmwĩra tuokai. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru tũrĩ andũ athomu-ĩ. Ona twĩtanaga Leonard Fred nginya bunge ya Kenya na ya Tanzania-ĩ. Na nĩ tuoyaga mahaki na tũtirũmagĩrĩra wega ũrĩa gatiba ĩroiga-ĩ. Arabu ona mbeca cia kaunti ithuĩ no tũiyaga-ĩ, no tũrĩ ogeta twanjata. No tũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũthamaki waku-rĩ nĩ ũciarĩrĩirwo, ndũrĩ wiki. Ona nĩ njĩra ya tũrĩra tũrenda ũtuonie kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gakenge gaciarĩ. Herode akĩigua. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũroimaga matanetira aciarĩte kahĩ, atũnganaga na kahiũ na rũhiũ na ndotono, mwana akoragwo nĩ tondũ wakwa, nĩ tondũ wa gwĩka atĩa? Ĩra ũcio mũriganĩtie kiria kanua. Ona tiga nĩ hanini ũngĩamwĩra kiria mũhahe, no tiwe tondũ wahota kũgũthwo na niĩ ndingĩkũrĩ. No nĩ wega kũmwĩra akirie. O ciugo iria mũhũthagĩra rĩ hũthĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo hũthagĩra kiria mũhahe, akorwo hũthagĩra kiria kanua hũthĩ. Ogĩa ciata twanjata-rĩ, twana twaciarĩtwo iyo-rĩ, tũtarĩ na ũru-rĩ, magĩtũma thakame itĩke nĩ tondũ waka. Mũtumia agakoragwo o hĩndĩ arakimĩra twana twake marigũ, gaka kena mĩrigana, ndakwĩra kena ciumia icio gagoka mũtwe ka nĩ ũndũ wakwa. Ĩra ũcio mũriganĩtie kira biũ. Herode muoyo. Herode muoyo.
roho wake wĩ muoyo, roho wake ũnũhu wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũragĩrwo kĩrĩa ũnyitĩte na moko. Bwana asifiwe sana. Ũguo korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Elizabeth angĩrĩ na kĩnyũrũri kĩingĩ mũno. Angĩrerwo nĩ tũrerirwo, we nĩwe ũgũciara mũnabii, ũrĩtagwo nyina wa Elijah. To tũrakĩiguire mwana ũrĩa ũragĩciara rĩ, nĩ mwana ũkĩrĩte ihĩ ciakwa ciothe 10 kana 20. Nĩ mwana ũkĩrĩte arũme arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Kĩnyũrũri kĩoneke, thĩna woneke, ruo ruoneke, gĩkuũ kĩoneke, gĩtoima gĩa kuoneka. We nĩwe ũragaga maũndũ maku nĩ tondũ wa kwaria. We nĩwe ũninaga maũndũ maku nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Oha rũrĩmĩ rwaku, oha rũrĩmĩ rwa ciana ciaku, oha rũrĩmĩ rwa mũthuri waku, oha rũrĩmĩ igũrũ rĩa mũtumia waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa Elijah, Bwana asifiwe sana. Tũtarĩirio wega nĩ ndungata ya Ngai twerwo ũtungata ndũkuaga. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ũtungata ndũkuaga. Mwĩre na hinya. Mwĩre rĩngĩ. Ũtungata ndwĩkaga atĩa? Ũndũ mwega ndwĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũndũ mwega ndwĩkaga atĩa? Na nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo atĩ naguo roho ũcio wa Saũlũ no wacayaga wĩharĩirie gwĩka ũru, no rĩrĩ rĩrĩa arutirwo ũru-inĩ ũcio nĩ Ngai rĩ, ona rĩrĩa aiguire ũhoro na mũnene ũhoro na mũgambo mũnene rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkarĩkĩria gĩkoiga onaguo ũhoro ũcio rĩ ndwoimire tũnua-inĩ twa atũmwo. Ũira ũrĩa mekĩrirwo rĩ, haleluya, nĩ watoririe thĩ na ũgĩkĩra thĩ hinya. Ũguo ũtungata ndũthira, ũtungata ndwĩkaga atĩa? Ũira ũyũ ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ agĩthiĩ kũrũgama mbere ya mũthamaki Agripa. Mũthamaki Agripa ta thikĩrĩria thĩinĩ wa Atũmwo 25. Niĩ ndarĩ mũndũ warĩ mwaganu, ndarĩ mũndũ warĩ mũragani, ndathũkagia kanitha kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ona to ũguo tu, nĩgetha Stefano oragwo ndambataga Jerusalemu gũthiĩ gũcaini marũa, na harĩa ndoimĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, o hau hau noho Stefano oragĩirwo na mahiga. Rĩu nawe mũthamaki Agripa rĩ, ũndũ ta ũyũ ũngĩgũkora rĩ, githio nawe to ũgĩtonya thĩinĩ waguo. Akĩrwo nĩ mũthamaki kira, korenda kũnyuithia muma wohonokio, korenda kũnyuithia muma wa ngai icio cianyu. Ũngĩtĩkĩra rĩ na ũigue rĩ na ũhingĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ, onawe watuĩka ũmwe witũ. Ũguo tũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra thama, tũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩhi. Paũlũ akĩra mũthamaki Agripa, onawe ũngĩigua rĩ na wamũkĩre ũhonokio rĩ, ũngĩkĩgirio nũ gũthambio nĩ thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ndwĩkaga atĩa? Ũtungata ndwĩkaga atĩa? Na roho mũtheru wa Ngai ndakua, kiugo kĩa Ngai gĩtikua. Tathiĩ na mbere Pastor Lucy nĩgetha ũrĩkie na niĩ ndĩkie. Mũraini wa 17b nĩguo akagarũre ngoro cia maithe mendane na ciana ciao, onao andũ arĩa aremu amagarũre magĩe na ũũgĩ ũrĩa wa andũ athingu, nĩgetha agathondekere Mwathani andũ arĩa maharĩrĩirio. Gĩikare thĩ Pastor Lucy, hũrĩrai Pastor Lucy rũhĩ. Mwathani arogocwo. Na agathiaga, nĩ agathiaga mbere ya Mwathani arĩ na roho na hinya, Bwana asifiwe sana, wa Elijah, nĩguo akagarũre ngoro cia maithe. Maithe matige kũnyarara ciana, ciana itige kũnyarara maithe. Ta niĩ no thũrwo nĩ andũ mũno tondũ wa mbere ndĩ inegene na ndingĩaga gũkũnegenia ona ũngĩkorwo wĩna thuti ndune na tai ya buraki. Mwathani arogocwo. Ndingĩaga gwĩka atĩa? No ndirakũnegenia nĩ gũkũme. Bwana asifiwe sana. Ndingĩaga gũgũthomera ona ũngĩkorwo tari atĩa. Nĩ ngũgũthomera na ngwĩre no cio nĩ ũrimũ. Na ũrimũ ndikwe. Na ndagũthomera rũciũ ihinda rĩakinya rĩa gũitĩria maguta no ngoiga mũitĩrĩirio maguta ndungata ici, o kanua karĩa karakũrothomagĩra no ko gegũkũrathi. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũciari na tondũ wa ruo ndũrathomera mwana nĩ kũmũmena,
ndurathomera mwana nĩ kũmũthũra nĩ ũkĩenda kũmuonia nje na we mwana ũngĩkorwo wĩ kĩrimũ we tondũ nĩ ndĩranegenirio ndikũrugĩra mũthee gacai nĩ thĩna tondũ tarĩu John ndĩmũnegenagia rũcinĩ na ranji na hwainĩ na hwainĩ ngamwĩra ndenda kũrĩa tũthũkũma rĩngĩ mamwe watakĩrĩ hakuhĩ ndaririkanaga nĩ ekũnegene tondũ na hii makelele ya mzee saa zingine inakuaga ya faida. Bwana asifiwe sana. Hii makelele ya mzee saa zingine inakuaga ya maana. Nĩ nginya ciana irute maithe. Irutwo nĩ maithe, sorry. Ciana irutwo nĩ maithe. Namo maithe manyitithanio na ngoro ya wendo na ciana nĩ roho ũyũ wa Ngai. Nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtũre kĩmanyitithanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Mwathani erogocwo. Mwaheo example na mũndũ gwĩtwo Monica na nĩnyendete Pastor Monica mũno. Kwende twakoraga nĩ arwarire. No nĩ kũrwaraga gwa kwĩrwaria we. Na ũgakora kanitha na kesha ndĩkũhingwo. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩ kũnengerwo nengeretwo wĩ ithe. Wĩra waku ti gũthinĩkania nĩ gũcokanĩre ona wagũrũka wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ona warwara nda na mũtwe na mahĩndĩ gũkũ no kuo gũtungata ona wanyarara maya moko no magagũitĩrĩria magu rũrũ rũhĩa rũgoka rũiyũrĩte. Mwathani arogocwo na kĩrĩndĩ no gĩko ũguo rakara na warakarũka ũngoremo ũke tũrĩe kanyama. Mwathani arogocwo. Ũciari nĩ ũrĩ thĩna na nĩ ũrĩ ruo. Ũciari nĩ ũrĩ thĩna na nĩ ũrĩ. Pastor Mwai ũyũ okire atengerete akĩnjĩra atĩrĩrĩ na rĩu rĩ ndĩrenda ngĩmwĩra ũguo tiguo. Na rĩu dadi rĩ andũ mekuga atĩa tigana nao. Andũ niĩ maririe ciakwa makĩno. Maririe ciakwa magĩka atĩa? Tigana na kĩ? Haiya tigana na kĩ? Nĩ kũrĩ maũndũ tũraharĩrĩirie ngĩma ndũkamake. He ciringi yaku ĩ hau. He ndururu yaku ĩ hau. Wachana na wao. He kũrĩa Ngai akũrore. Thutha wa kũigua na gũkirĩrĩria na gweterera Ngai akahingũra njĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo thutha wa gwathĩka maithe kwaranĩria na ciana ũndũ mwega nĩ wĩkaga atĩa? Na matiaga kũrĩa makobi haha. Wabici Pastor Lucy. Tondũ ũngĩigĩra ciana icio na irĩ ng'ima rũthanju thĩ nĩ ũkorio. Bwana asifiwe sana. Kũnyitithania maithe na ciana ti ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ. No igũrũ rĩkĩrekereria mũndũ gwĩtwo Johana ũhoro ũcio. Na hau nĩho gĩkuũ gĩake kĩoneke. Agĩthiĩ kwa Filipo. Katigwo maandĩko moigaga nĩgetha arengwo kĩongo wĩciragia nĩkĩ? Athire kuo kũrũgia kanua tondũ nĩ karĩ gekĩre hinya na kuoya mũtumia wene baba mũnyinyi. We brother ya mũthamaki kuoya mũtumia wenye nĩme akĩnyitwo mũhahito tũtiendaga mbere ya thamaki Johana. Agĩthiĩ akĩhithwo korokoro. Bwana asifiwe sana. Bathi ndĩgĩthakara mũno. Iruga rĩgĩthakara mũno. Gũkĩoneka twana tũroka kũina wega. Twana tũroka kũgoca mũthamaki kwambararia mũthamaki. Ũyũ wathiĩte kũiguithania atumia matige gũteo ekoroko. No nĩguo wĩra ũrĩa ekĩte atĩa? Haiya nĩguo wĩra ũrĩa ekĩte atĩa? Kairĩtu kamwe gĩkĩinĩra mũthamaki akiuga koige kĩrĩa gĩkwenda kũheo. Roho wa kĩũnũhu ndũrĩ hĩndĩ wagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ wagaga bũrũri-inĩ. Ndũrĩ hĩndĩ wagaga matũũra-inĩ ona mĩciĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Mami niĩ ta makadainĩra mũthamaki ndaririkana Herode ndinakoma. Kamũinagĩra thamaki atĩa? Chiri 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 Herode chiri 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 nake Herode agokĩra. Mũtiũkĩre mũinĩre Herode. Chiri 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 Herode. Kana kũina atĩ ũngĩ?
nĩ atĩa ngũinagĩra mũthamaki mũtirũgame ene haya no rĩu tũkũinĩra bishofu ndaririkana bishofu ndinakoma ndaririkana aroka chiri bishofu karũmbo kau tu nĩko kĩheo kĩrĩa kĩahetwo kairĩtu karĩkũ no gĩkĩerekeria Johana gĩkuo ikarai thĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana kana nduonaga ciana iria cinagĩra thamaki ũrĩa ikoragwo ihana onawe mwana kĩinĩra mũndũ aya makĩinĩre nginya mbunge kwao kana tiguo haleluya tũkũria gĩthirĩ nĩ ũrĩkũ vau tũkũ katiguo moinaga gĩthirĩ rũgama tũkuone na ningokĩra rĩu nĩgetha ngĩoneka Johana agĩkua rwĩmbo rũrĩkũ Bwana asifiwe sana tũkũria wakuria nĩ ũrĩkũ veu nawe karũgama ndũke haha ten nĩ kũng'athĩria mũthamaki na nĩwamenya atumia mang'athĩria mũthamaki ũrĩa mekagwo mwathani arogocwo tũkũria wakuria nĩ ũrĩkũ rũgama rĩu ndoria wakuria nawe ũkenyita ũguo nĩgetha andũ makuone rwĩmbo ti rũine ikara haha aya kĩũria tũkũria vau rĩu naruo rwĩmbo rũrĩa rũinagĩrwo hero Bwana asifiwe sana wakuria rũgama na igũrũ we nĩ ũrĩtwo iruga wage Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwĩmbo rwarĩ ta rũu kana gakĩũrio nĩkĩ ũkwenda kũheo reke thiĩ ngorie ma na tondũ nyinarĩ wa kĩũnũhu nyinarĩ wa kĩgongona kĩa ũragani nyinarĩ na kĩgongona kĩna ruo eheria ruo thĩinĩ wa ngoro yaku ndũgatue matua moru ndũkaninithie wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa marakara morimũ waku Bwana asifiwe sana akiuga haya thiĩ uge ũmũthĩ ũrĩa ũragiria tũhikanie Bwana asifiwe sana agerire gũkorwo akue ũmũthĩ ũrĩa ũratũma Bwana asifiwe sana maũndũ mage kũhinga nĩ Johana thiĩ wĩtie kĩongo gĩake gĩkĩ ihũri aicoka harĩ mũthamaki ndĩ mwana nĩ Innocent Ndarame no ũhoro thĩna umĩte ha tondũ Johana nĩ aheirwo nene na agĩtuo mũnene wa kũnyitithania mĩciĩ na kũrĩa atumia matetwo akamacokia kũrĩa athuri marayongerera atumia agathiĩ akoiga na Filipo ũguo tiguo gũta ũguo tiguo kũha no cio tiwe Ngai ũrĩa tũratunga ũguo mwathani ona twaria ma no tũrĩũragwo Ngai kaba Johana wethiranĩirie ameni no tũtigwĩtigĩra akiuga areherwo kĩongo kĩa Johana gĩkĩ ihũri na noguo gwagĩthire Johana ndoragirwo nĩ ũrimũ na arĩa manoigoragirwo nĩ ũrimũ nĩ kũrigwo na kwaga gũtaũkwo akuĩrĩire wĩra-inĩ wake ndũrona kĩndũ kĩa bata ta gũkuĩra wabici yaku ũkĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai matirĩ ũtiganu ona Mathayo wakorirwo agĩthoma watho wa igongona haleluya akĩrwo kinyia hau handĩkĩtwo koma kana gaturumo ndũgathoma ũhoro ũyũ rĩngĩ agĩtinio mũtwe mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia mũno Bwana asifiwe sana hinya ũrĩa mũkũgĩa naguo nĩ hinya wa Roho Mũtheru na nĩ hinya kũgarũra ngoro cia maithe nĩgetha mendane na ciana ciao ona arĩa aremu Johana nĩ ahetwo hinya wa kũmagarũra ahetwo hoti wa kũmagarũra ona thigari nĩ acinyitithanagia na agaciĩra mũiganagwo nĩ mũcara nĩ Johana wamerire mathiĩ kũrĩa kĩbatithania makĩmũria rĩu werĩ Kristo
Johana akimarora oimerire rũĩ ũrĩa ũroka thutha wa ka 50 niho gakunjagwo haha roko-inĩ haha ndo-inĩ rĩ gagaikio ha gagaikio gaikagio hau mũthigari agagĩũka haleluya no kiugo kiroiga iganwo nĩ mũcara habari yako driver mnaendeleaje habari ya siku 50 kaigirwo roko-inĩ no karora ndereba iria njũgĩ ikageria hau Johana mũbatithania akiuga iganoi-nĩ mũcara wanyu ũnene ũrĩa ahetwo gũtirĩ kiugo ona kĩmwe atarĩtie arĩirie thamaki akarĩria makanitha akarĩria thiri kĩarathĩtwo nĩ Isaia nĩ ahingĩtie ũguo ndarĩ wĩra atarutĩte ona agĩũka gũtinio mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie kũrathimwo nĩ Jehova. We okuage wĩra waku urutĩte. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ. Nyita sadaka yaku. No tũrathime nigetha tũciare kĩrĩa wendete tũgũciarĩre na nĩ wegaine na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Rehe indo cianyu haha nigetha njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ.
Kanyimbo ithirire. Thank you. Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amutoranĩrie kai tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Tutaneta teenagers aitu moke nigetha maine nĩ ndĩroigĩte nĩ tũkũgĩa na gĩikaro na andũ a Njirũ, andũ arĩa maimĩte mwena wa Mwiki na andũ a Njirũ. Nĩ ndona Elizabeth gũkũ na mũthuri wake, mũtikĩrũgama mwĩke andũ ũguo. Nĩ ndĩramũmenya thĩinĩ wa roho, kaio haha mwĩke kanitha ũguo. Na ageni othe arĩa twĩ nao, mũndũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, mũke nĩgetha tũmuone na tũmũmenye. Ndĩratangathire ndĩ mũcerere ũhoro wa Njirũ, no kuma next week nĩ tũgũtangatha tũtũngane gũkũ Sunday nĩgetha tũgĩe kĩrĩko hamwe na inyuĩ. Manengere microphone mageithie andũ. No ngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni na ndũrĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, ũrũgame. Nĩ ndona kwĩna ageni aingĩ, karibuni sana. Ukai haha mbere, tigai gwĩtigĩra. Haya, geithiai andũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo John Mwangi na toguo maigua nyumĩte kũrĩa Njirũ na nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ kĩroho-inĩ, koguo ona rĩrĩa tũkire kanitha nĩ nyonire nĩ familia tondũ nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ ĩrĩa ĩtagwo Church Without Walls. Koguo nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ na nĩ nyendete Mwathani o ũrĩa wahonokirie o rĩrĩa ndorĩire mũtondo-inĩ wa mehia, akĩnjiguĩra tha, akĩngũra kuma kũu, na rĩu nĩ ngenaga gũtwarana nake na njĩra ĩyo ũthingu na ũtheru, tondũ aroiga njĩra ĩyo no tũngĩmũkenia nayo. Koguo no tũratwarana nake njũthĩrĩirie mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ muoyo ũcio wa tene na tene nĩguo atwĩrĩire tũngĩkĩrĩrĩria gũthiĩ nake na njĩra ĩyo. Koguo no ngũcokera rĩngĩ njĩra ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ĩyo no tũngĩhota kũmũkenia nayo ona tũgĩcoka gwĩka maũndũ macio mangĩ ma magongona na maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ ndĩ mũthuri na mũtumia wakwa etagwo Elizabeth, no nĩ ekwĩgweta. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa kũnginyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ twĩ na mũthuri wakwa. Tũkoretwo tũgĩthoma gĩthomo kĩa Theophilus online kuma 2020. No ũmũthĩ Ngai nĩ atũhotithia gũkinya kũrĩa tuonagĩra TV-inĩ, nĩ twahota gũkinya ũmũthĩ.
Mwathani twarogocwo. Niĩ njĩtagwo Elizabeth o toguo mwaigua, na nĩ nyendete Mwathani mũno mũno nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra na kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Mwathani arogocwo. O toguo mwaigua niĩ ndĩ mũtumia wa John Mwangi, na Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũrathima na airĩtu atatũ na mwanake ũmwe. Mwathani arogocwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragoca Ngai mũno twĩ hamwe nĩ tondũ wa gũtuĩka maũndũ manene na maũndũ mega. Nĩ ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria Daniel rĩmwe nyone ndungata cia Ngai ndũrĩte ndĩmuoneire TV-inĩ. Tũkoragwo tũrĩ rũgama tuono. Tũkoragwo tũrĩ athaka ũguo ithuĩ watuona. Bwana Yesu asifiwe. Na ngĩkorwo he mbica tũhũrwo. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũgegetie makĩria rĩ, ona tũrĩa makoragwo marĩ athaka, kĩndũ kĩrĩa gĩtũgegetie nĩ maũndũ marĩa matũbundithĩtie makĩria hĩndĩ ĩrĩa TV ciahingirwo, tũgĩtiga gũthiĩ makanitha-inĩ marĩa twathiaga, tũkĩũngana tũgĩcaria mũhunjia ũrĩa ũngĩkorwo akĩaria ũhoro wa ma. Ngai agĩtũhe ihinda rĩa gũthikĩrĩria kanitha wĩtagwo Theophilus Church, na hĩndĩ ĩrĩa twathikĩrĩirie rĩ, tũgĩkora kwĩna ndungata ya Ngai ĩtaracunga mehia, tũgĩkora kwĩna ndungata ya Ngai ĩroiga no nĩ no na ĩroiga yes nĩ yes. Mwathani twarogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twathikĩrĩirie mwaka ũmwe, tũgĩthikĩrĩria mwaka ũngĩ, tũkĩmenya wega atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ kũrĩa tũratũraga rĩ nĩ kũrahĩngĩcana na ũrutani wa ndungata ĩno. Na rĩu twathikĩrĩria tũkĩmenya atĩrĩrĩ ũtungata wa ndungata ĩno rĩ nĩ ũtungata ũrĩa wa ma. Ndungata ĩno yaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa wa ma. Ndungata ĩno nĩ ndungata ĩthũrĩte mehia. Mwathani twarogocwo. Na rĩrĩa twathikĩrĩirie rĩ nĩ twaremirwo nĩ gũcoka kanitha witũ, tũgĩgĩikara o tũkĩmĩthikagĩrĩria mena mũtumia wake Recho, arĩa tũtarĩ tuona na maitho tiga twamona mũthenya wa ũmũthĩ tũmonagĩra mĩtambo-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ĩno na yatuĩka no ngwaria. Bwana asifiwe. Na rĩu nĩ tũrakenera Ngai mũno tondũ mahinda marĩa tũrathikĩrĩirie kiugo kĩu nĩ twamenyire kanitha iria ithuĩ twatũraga nĩ kanitha cina maũndũ mahĩtanĩte mũno, na tũkĩrana na mũthuri wakwa kũu tũticokete nĩ twamenya ũhoro wa ma. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu twarĩkia kũmenya ũhoro wa ma rĩ nĩ twabundithirio nĩ ndungata cia Ngai o tũthikĩrĩirie TV-inĩ, tũgĩthikĩrĩria tũkĩmenya ithuĩ niĩ ta niĩ ndaiguĩte itarĩ mũhonoku. Maũndũ marĩa aririe, maũndũ marĩa ngoretwo ngĩthikĩrĩria ndahonokire rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ rĩu ndingiuga ndahonokete tene, no njugire ndĩrahonokire thutha wa COVID, tondũ thutha wa COVID nĩguo ndamenyire nditũraga ndĩ mũhonoku, rĩu nĩ hĩndĩ ndahonoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai nĩ anyonetie gũikara na ũthingu wake na akanyonia kũmwenda itarĩ na ũhinga ona kanini. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ nĩ tũragoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twarĩtie na Bishop tukĩmũhũrĩra thimũ tũtamũĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake ona tũtamũĩ, na agĩtwatĩkĩra kanitha-inĩ wa Theophilus o kũrĩa mĩtambo-inĩ, na rĩu nĩ tuoka live. Bwana Yesu asifiwe. Mũtihũre rũhĩ rwega. Aya nĩ njũĩ no mage kũhũra rũhĩ tondũ maharona ta harĩa andũ mabutwo wĩra, ũrĩ o wĩra-inĩ. Hũra rũhĩ ũtarĩ na thĩ. Haya, asiage ageni, angalieni watu hivi, msalimie watu. Mwathani agoco rĩngĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njarie na Gĩthweri. Aria biũ Gĩthweri Gĩthũngũ. Jitago ama naitwa Pauline Nyambura, tumetoka ACK Kiambio, tumealikwa na dada yetu Sara, yuko pale nyuma. Sara ni mgani? Sara si mama. Oh, Ngai akũrathime Sara. Mungu akubariki sana. Katuambia tukuje tuhudumu na hii church Theophilus na tumefurahi. Mmekaribishwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Patience Muthoni. Na uangalie kamera mzuri Muthoni, uko kwa TV, uko live, unaonekana na dunia yote. Kwa majina naitwa Patience Muthoni. Pia mimi tumealikwa na Sara na tumekuja kuhudumu na nyinyi pamoja. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo nyina Maria. Maria nĩ haha, ndĩ mũhonoku. Nĩ njendete Jesu Kristo ta mũhonokia wa ngoro yakwa.
nĩ gũkena ndakena mũno rĩrĩa nyingĩrire mũrango gũkũ nĩ tondũ ndũrĩte ndĩrirĩirie nyonagĩra TV-inĩ na ndaigua ũmũthĩ no nginye gũkũ. Ndathimĩtwo mũno, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ona niĩ ndakena nĩ kuonana andũ Amen. Ngai amũrathime. Umĩte kũ nyina wa Maria? Ikoragwo Kĩamũmbi. Kĩamũmbi nĩ kwega, nĩ mũrona mwĩrĩ ũcio. Ithuĩ no twende na ithuĩ gũcera Kĩamũ tondũ nĩ kuoneka ta gũtarĩ na ng'aragu. Mahũrĩre irũhĩ. Rũgamai na igũrũ, mwabararie moko manyu na igũrũ, mwarie kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aitũ. Rũgama na igũrũ uge ageni aitũ nĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũndũ ũrĩa mwĩrirĩirie nĩ mũkũwona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Gĩikare thĩ. Bwana asifiwe. Hena cũcũ ũngĩ. Ndũkwaria nako? Ona nĩkagiaga andũ. Agocwo mũno Jesũ maitũ. Maitũ Mwathani agocwo. Amen. Ugai cũcũ arathimwo. Na kũu acereire kairĩtu ka mũirĩtu wake, Ngai amarathime na meke maũndũ mega. Cũcũ ndaragia na gaka. Na ithe mũtĩigue na thauti njega. Kĩu ndũĩ na nĩ kĩheo. Mũtumia ũcio gũkũ agĩkinyia mũgambo hau waigua. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo nĩ tũkũgĩa na mũcemanio hanini na andũ arĩa moimĩte mwena wa Njirũ, tondũ nĩ tũkũgĩa na kĩgongona thĩinĩ wa itũũra rĩa Njirũ. Gĩtikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ. Ngai nĩ egũteithia na nĩ gĩgũciarĩka ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kinya, na nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Na tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na aruti wĩra nĩ wanyinyi, ithuĩ tũtiramaka. Ngai nĩ egũtũhe aruti wĩra arĩa magĩrĩire. Ngai nĩ egũtũhe aruti wĩra matarĩ marakara. Ngai nĩ egũtũhe aruti wĩra matarĩ morio kĩũria makarakara. Aruti wĩra megwa thĩ na ndagwatha ũgathĩ na ndagũkũma we ũgakirĩrĩ no ũgathiĩ na mbere na kĩ na wĩra. Mwathani arogocwo tondũ mwana ũrĩa mwende nĩwe ũkũmagwo na nĩwe ũnegenagio mũno, no Ngai nĩ agĩtũteithĩtie. Ũguo kuma rũciũ Monday nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha tondũ twĩna andũ aingĩ na ndinahota gũkorwo ndamakinyĩra wega, nĩgetha twambe tũtũngane gũkũ, nĩgetha ngĩrekie bendera na no megũthiĩ gwetha handũ ha kwamba gũkombora hatarĩ na goro mũno. Nĩ tũkũrĩha mĩeri ĩrĩa Ngai egũtũhotithia, na hunjia twĩnao aingĩ arĩa tũkwĩhokera itũũra rĩa Njirũ, arĩa tũkwĩhokera itũũra rĩa Njirũ. Oho nĩ tũgũcoka tũthiĩ kũrĩa kũu gũkwenda mũndũ ũrĩkĩtie maũndũ 1 2 3 kũrĩa kwarora kwanyu gwĩtagwo atĩa? Syokimau. Tondũ kũngĩthiĩ mũndũ waraha akiuga Jesũ nĩ Mwathani, ndege hĩtũke ekwamba kũrora nde, tondũ kĩharo kĩa ndege kĩ hau twĩha tũrĩ oha. Mwathani arogocwo. Nĩgetha twarĩkia na Njirũ tũcoke tũikũrũke Syokimau, na kũndũ kũu guothe gũtirĩ kũndũ gũgũkomborwo. Njirũ no kuo tũgũkombora ihinda inyinyi, mĩeri 3 mĩeri 4, twambe twĩbange. No Syokimau mũgũnda wĩho, maũndũ mothe meho. Njirũ mũgũnda wĩho, title deed ciĩho, na githĩ ũcio ti Ngai? Mũkĩendaga tũtungate Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Mwathani arogocwo. Ũguo kwa ihinda inyinyi Njirũ no kuo tũkwamba gũikara nja hanini, twambe twĩbange maũndũ ndĩrenda na tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Syokimau na Njirũ kũu nĩkuo ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhotithia kũrĩkĩrĩria gũciara mwaka ũyũ. Kana gakũre kagimare kerwo geke atĩa? Kerwo geke atĩa? Na tareke ngũhe thiri, na tondũ kũu nĩ makanitha marĩa prime, kũu nĩ kwa mũthee na mamu.
nĩ twatungata gĩthogoro ihinda inene, nĩ twatungata korogoco ihinda inene, no kũrĩa nĩ matũũra marĩa mairi, katiguo maandĩko moigaga nĩ matũũra marĩa kĩ, mũreke twambe tũhande kĩgongona wega na kĩhandĩke. Mwathani erogocwo, tũgĩcoka kũgaya wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Teenagers, ũkai nĩgetha mũgoce Ngai na arua, nĩ tondũ tũrorete kũrĩkia, no nĩ ngũcoka njĩte eko Ruben. Ruben eko ndarĩ gũkũ, kaĩ orire Mwathani, na nĩwe wĩna wĩra wa yuthi, na mũmenye nĩ twamũneire 20. Haya, Elohim, bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Elohim, bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. My life is in your hands, I put everything into your hands. So my house is in your hands, my work is in your hands. So my life is in your hands, I put everything into your hands. So my house is in your hands, my work is in your hands. So Elohim, bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Elohim, bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Nyumba yangu bariki, kazi yangu bariki, nikiondoka bariki, na nikirudi bariki leo. Familia yangu bariki, marafiki zangu bariki, hata adui zangu bariki, bariki leo. Elohim, bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Elohim, bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. My life is in your hands, I put everything into your hands. So my house is in your hands, my work is in your hands. So my life is in your hands, I put everything into your hands. So my house is in your hands, my work is in your hands. So Elohim, bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Elohim, bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Haleluya, mahorere iruhe rwega. Bwana asifiwe sana. Kuma rũciũ mũtirakĩmenya twĩna semina yake. Ayuthi arĩa twĩkuo tarũgamai mũke haha. Ayuthi arĩa mwĩkuo ũkai mũrũgame haha. Anake, airĩtu, aya nĩo ayuthi arĩa metanĩte. We wĩtĩte andũ aigana? Wĩtanĩire makanitha matatũ na wĩtanĩire TV, nĩ mũndũ individual wĩtĩte ũnao? Your brother thomaga gũkũ. We wĩtĩire andũ aigana? Ũnao? Sister yaku athomaga gũkũ na baba wanyu gũkũ na mamu wanyu. Nĩwona meteire tũmetanĩre? Haya, we wĩtĩire andũ aigana brother? Atĩ mamu wanyu nĩ mũyuthi? Kaĩ andũ aya nao mahana atĩ? Atĩ weteire mamu wao.
we wĩtĩire mũndũ wa macicio manana nĩ ũndete mũno we ũkahaha nĩ ũgũtiga ũremi mwĩrei atige ũremi nĩ arora mũno wĩtĩire ũ naũ ndũrĩ mũndũ wĩtĩire ona ti kaba ũrĩa ningĩ ũgĩtĩire mamu wao we wĩtĩire ũ naũ o we umeitwo hũrai no gwĩtĩte good hũrai rũhĩ rwega ũcio nĩ gwĩtwo etĩtwo ũcio nake etĩire ũ naũ ũkaũheherere wĩtĩte ndauna ũka hatirĩ mũndũ ũkahaha wagĩte gwĩtana nĩkĩ mũthuri haha harĩ andũ megũtuĩka atumia na harĩ andũ megũtuĩka athu no matuĩke na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire rũgamai na igũrũ kanitha mwambararĩrie aithi aitũ moko muge marathimwo nĩ Ngai na metĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai na metĩkĩre gwathĩka na metĩkĩre gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahitha wĩthĩ wao kiugo-inĩ kĩa Ngai Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo twahitha ũnyinyi wao ũtungata-inĩ wa Ngai tukĩambĩrĩria semina rũciũ Ngai amatongorie Ngai amarĩithie na Ngai amatungate amen ũkai haha mwarĩ raini wega raini ithatũ mũtiũikaragwo mũikarĩte mũine rwĩmbo na mwĩke haraka rwĩmbo rũmwe kana ibungo ithatũ kairo wagire Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Again line tu hapa. Kanitha mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Negotoria, nejoi negotoria. Otauria, Jesu achoririe. Dagerera makinya ine maku. Negotoria, nejoi negotoria. Go kinyokia getira gamaitho. Guone ogeukai hinda rĩa kinya Gwenda ogeuka ũkore ndĩharĩirie Karubeta gatika na ndwenda Nĩngũtoria nĩnyũĩ nĩngũtoria O ta ũrĩa Jesũ atoririe Makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria mwĩrĩ wakwa ũngĩgatuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo nĩngũamba mũtĩ-inĩ kume thutha na nĩngona muoyo nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria nĩkũmenya kĩrĩa ũnjigĩire ngoro yakwa ĩkagĩa ũmĩrĩru
Negutoria, negutoria. Otaoria, Jesu atoririe. Dagerela makinya ine maku. Negutoria, negutoria. Amen, amen, amen. Bahurire irohero wega. Muriwe ko otoguo rwimbo ruu rutarie. Mwathani arogocwo. Mumire o mundu rita riake akiugaga ni rucio urorete kamera iyo ya mundu gwitwo Peterson. Peterson ta maroreria kamera haha. Andu acio mathie magitanagira semina yao rucio. Mundu imire ake ni rucio tutungane thaa 2 guku. Ndumire Jenika. Urorete kamera iyo. Asa Maina tutikuigua ria maroiga. Kwambia muthenya wa rucio tucemanie guku ayuthi othe thini wa semina. Oguo tu. Nĩ rũciũ tene thaa 2 ĩgĩkinya ũguo tũkorwo tũcemanĩtie gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ rũciũ tũcemanie gũkũ kĩroko tene thaa 2. Nĩ rũciũ tũcemanie gĩthomo-inĩ gĩa semina tũke tũthome na tũthome na tũthome. Watondoira nĩ haku, wainaina nĩ haku. Kamau tiga gũcoka macini-inĩ. Ni kesho tukutane hapa kwa semina. Amen. Na mũkamahũrĩra rũhĩ rwega. Nĩ rũciũ ũkatũcemania semina-inĩ. Ni kesho tupatane hapa semina Njatha-inĩ. Hata Kawangware ni sawa, usijali, tuko pamoja. Ni rũciũ tucemanie kĩgongona-inĩ. Nĩ rũciũ muthenya wa rũciũ thaa 2 tũcemanie haha Theophilus Church Njatha-inĩ. Ayuthi othe nĩ mwakaribishwo tũrathimwo hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ rũciũ tũcemanie gũkũ semina ya yuthi. Nĩ rũciũ tũcemanie haha tũrutwo. Tupatane kesho semina. Huyu etagwo Bazuu. Semeni Bazuu. Rĩu nĩrĩo irigithathi rĩakwa nĩrĩo ndĩtĩaga narĩo. Githĩ mũtirona nĩndutĩte wĩra? Ni kesho tupatane semina. Nĩ rũciũ tũcemanie haha thaa 2. Ayuthi othe tucemanie rũciũ gũkũ Theophilus Njatha-inĩ nĩgetha tũlearn seminar. Praise God. Kesho seminar saa 2 Njatha-inĩ hauko. Nĩ rũciũ tũcemanie gũkũ thaa 2 gũkũ Njatha-inĩ. Tucemanie rũciũ kanitha. Tupatane kesho Amen. church. Tupatane kesho church. God willing, let's all meet here tomorrow. Tupatane kesho Njatha-inĩ. Amen. Tupatane kesho huku church. Amen. Githĩ mũtĩigua ũrĩa andũ marahota kwaria? Andũ aya tũngĩmatũma makahunjia mabũrũri ma nanja matigũthiĩ kũhunjia. Merai mamũkĩra iheo ciao. Mũthiĩ mũgatungate Ngai. Tũramũthagathaga nĩ ũndũ wa ũtungata. Mũtiugie ũguo, tũramũthagathaga nĩ ũndũ wa ũtungata. Ithuĩ tũtiheanaga gĩthomo gitũ tũhũ, nĩ tũmũthomithie na tũmwĩre ũrĩa mũgwĩka nakĩo. Ithuĩ tũtiramũthomithia mũthiĩ mũgatuĩke athuri ega, atumia ega. Tũramũthomithia mũthiĩ mũgatuĩke ndungata njega cia Ngai. Rũgamai na igũrũ. Thana mũndũ ũcio mũriganĩtie no mũgeithie ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kĩrathimo. Na tũkĩrathimanaga ngiri ĩno yaku ndĩrona nĩyo ciana citũ ikarĩa. Nengera ndware. Nĩyo njetereire na ndiramenya nĩyo njetereire. Ndenda ũtũmwo nĩ mũndũ ũcio kana akĩrehe. Maũndũ nĩ merĩtwo rĩngĩ no wage gũkinya na watũma mũrataguo ũcio wageithia. No mwĩre nĩ ngiri.
na mwikange haraka ha mbeca nĩ njũĩ nĩ haikarangaga kũnjũra wega nĩ agacucu ndenda ngiri ngũnjũre ũguo one ũguo haha nĩho andũ magũaga namba cia thimũ nĩ 0721 237 982 0722 470 544 0720 44 34 64 nĩ wega gathu ongo ndũkwenda kũreherwo kĩrehere nĩ gũtũma marĩtwa mothe good Ngai God bless you thengiũ ithe wa Njatha thengiũ Njũgũna witũ na nĩ ũndete mũno wagĩa indo ndũnjethaga haya aya nĩ arĩa maihũria ngiri na ti kuga wĩra nĩ ũkũrũgama kĩrehe magana macio matano wĩ namo ndũkaigue wĩna thĩna rehe matano na ndũgatondoirie ũkĩrehe na ndetia matano mũkarehe matano hĩndĩ ya merĩ nĩ ĩgũkinya thengiũ Ngai akũrathime mamu ciana citũ no nginya ikarĩa wega no nginya ikarorwo wega haya mũndũ wĩna magana make merĩ nĩ akĩrehe magana macio merĩ 100 10,000 andũ a 10,000 menya nĩo marigagia ũrĩ okuo brother ndũrĩ ũrona ũndũ ũngĩtwĩta okay na nĩ ngũkũrũgamia airĩtu arĩa megũkũ mwĩrorere mwanake ũcio rĩu nĩ ndĩmwĩthagĩra athuri na hinya tondũ ũrĩa bũrũri ũhana thank you Elizabeth God bless you haya mũndũ wĩna 50 yake rehe rĩu mũtegwĩtigĩra mũndũ wĩna 10 rĩake mũndũ wĩna 5 ciake mũndũ wĩna 10 rĩake 50 yake naka magoka kũnjumĩkia mbeca rĩrĩa twĩna to tũnjĩkaga ũguo harĩa gagacoka nacio mama Morini ũrĩ okuo Ngai akũrathime nĩ harĩ ũngĩ God bless you Mungu akubariki icio nengere Rubeni ũmwĩre onganĩrĩrie na icio ingĩ one hitha wĩra nowe ũraruta mwĩnake na mwarimũ na andũ arĩa angĩ haya Bwana asifiwe sana ũguo tũgũkorwo twĩ gũkũ na tondũ mwena-inĩ wa program nĩ our mom ũkoragwo thĩinĩ wa TV nĩwe program manager witũ nĩ ekũbanga ũrĩa program icio ciothe igathiĩ TV-inĩ kũndũ-inĩ gũtiganĩte na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio nĩ egũkorwo akĩruta wĩra ũcio ũguo kuma rũciũ thaa 2 Ngai atũhotithie tũkorwo twĩ gũkũ nĩgetha twarie kĩrathimo hamwe andũ aitũ makĩambĩrĩria kũrutwo na makĩambĩrĩria gũthikĩrĩria Ngai akorwo arĩ hamwe nao nĩ kũrĩ andũ mara requestĩte tondũ me mawĩra-inĩ ayuthi aitũ amwe nĩ andĩke Ngai nĩ amaririkanĩte na nĩ gũrĩkoragwo na session ya hwaĩ-inĩ ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ tũgathoma kuma thaa 1 nginya hihi thaa 2 kana kuma thaa 2 nginya thaa 4 hau program manager nĩ egũtwĩra nĩ egũtũtarĩria ũrĩa kwenda sawa sawa nĩgetha hatikagĩe mũndũ ona ũmwe ũkũrĩrwo nĩ ũndũ ona tũngĩremwo nĩ gũcokera maũndũ mothe nĩ wega tũgakoragwo na session ya hwaĩ-inĩ na arĩa moka kũrara makarara na arĩa marĩũkaga makĩinũkaga no wega gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna na tondũ gwa gũkoma no kũnyihe no gũkundere ũngĩkorwo we ũgĩũka kũinũkaga nĩ sawa wakorwo gũka gũikara nĩ sawa tondũ mũndũ mwandĩke ndũngĩkĩmwĩra tige wĩra Pastor Lucy nĩtũraiguanĩra ũguo maũndũ macio mothe nĩ mekũbangwo na nĩ megũka wega nginya no ũhoro arĩa mekũruga maũndũ mothe nĩ megũka wega nĩgetha gũtikagĩe ũndũ ũkũhĩtana tondũ ũndũ ũcio nĩ tũũrekereirie tũrathomithia ayuthi aya maũndũ marĩa mamagĩrĩire ma mahinda marĩa marĩ kuo na ma mahinda marĩa marĩũka na ũrĩa megũtũũra wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ũndũ ũrĩa ũngĩ ndoigĩte nĩ ndahete Pastor Lucy wĩra itanda icio imenyererwo kũndũ kũu kũmenyererwo
na andũ acio marorwo. Nĩ gũkoragwo na mũndũ wĩtagwo matron na patron, kana tiguo gũthiaga mwarimũ? Rĩu akorwo akĩrora kũndũ kũu na atigĩrĩre gĩtĩo, mĩtugo nĩ yathakara na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre rĩu gĩũkĩre na ti mbeca iretio. Rĩu nĩ kĩrathimo, to hĩndĩ ya mbeca andũ nĩ mamakaga mũno. Mwĩre rĩu nĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre wega wa Ngai ũkũigane, kiugo kĩa Ngai gĩkũigane, ũtugi wa Ngai ũkũigane, thayũ wa Ngai ũkũigane. Tarorereriai andũ aya macini moko, andũ aya tũtũraga nao na gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwagĩa na ihinda rĩa kũmarathima. Ona andũ a kamera, tacokanĩrĩrai harĩa ta mũracokanĩrĩra hamwe Peterson, kana mũke haha, ũkai haha inyuothe. Ona arĩa me kũrĩa igũrũ nĩ moke. Nĩ mathakarĩtie wĩra wa Ngai na nĩ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ũguo George mũkĩruta wĩra ũcio mũmenye ti gĩthirĩ mũrutagĩra kana wa Ngarĩ, wa gĩthirĩ mũrutagĩra Ngai. Andũ acio me kũu ũguo macini-inĩ, Kuria tiga gwĩkĩra microphone ndetana, mĩige thĩ tondũ ona yumo hau no ndĩramĩona, ũke ihenya. Mambararĩriai moko. Muge Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo amũrathime, amwararamĩrie mĩhaka na atũrie ũtungata ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩmũtũmĩte TV itũ ĩcenjie, Ngai akĩmũhũthĩra. Nĩmũtũmĩte makanitha macenjie, Ngai akĩmũhũthĩra. Twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũkiumagara na mũkĩhũndũka, Ngai atwaranage hamwe na inyuĩ, Ngai amwĩkage maũndũ manene, nakĩo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu gĩtigathũkio nĩ ũrĩa mũũru, gĩtigathũkio nĩ Saitani, gĩtigathũkio nĩ ndamathia, gĩtigathũkio nĩ mũcukani, roho wa wathĩki, roho wa gwĩtigĩra Ngai, roho wa kwenda Ngai, itwaranage hamwe na inyuĩ. Mũthenya na ũtukũ Ngai amũrĩithagie. Arĩa mena atumia na ciana Ngai amaririkane, na arĩa matarĩ Ngai amahe. Twanengera na timu ĩno ya kĩgoco ya praise moko-inĩ ma Ngai. Ngai amatongorie na amamenyerere. Twanengera na timu ya Theophilus Media itongoretio nĩ Peterson. Ngai amahe ũũgĩ, Ngai amahe ũmenyo, Ngai amarĩithagie mũthenya na ũtukũ, Ngai atwaranage hamwe nao, Ngai amenyerere mĩciĩ yanyu, Ngai amenyerere ciana cianyu na amenyerere atumia anyu. Twaria kĩrathimo tũkĩmwĩra tũrĩ akenu nĩ inyuĩ. Noguo mũcanjamũrĩte wĩra wa Ngai, Ngai arocanjamũra ngoro cianyu, Ngai aromũkenia. Nĩ kũrĩa mwanyu mekũgĩa na igongona nene ona gũkĩra gĩkĩ kĩgongona maratungatĩra. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Jehova aromũrathima, Ngai witũ aromũmenyagĩrĩra, Jehova arotũma maũndũ mega monekane igũrũ rĩanyu, Ngai aromũkinyĩrĩria wega wake, Ngai amũtiragĩre gĩthithi gĩake rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno.
na Ngai amuheage thayo na gikindirio na uhuruko mwega riria muri utungata-ini uyu mutikuma moko matheri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ugai amen. Ikarai thĩ hanini. He mũndũ ũkũhoete rwĩmbo na nĩngũriganĩirwo na no wega tondũ ndona karatathi gaka ũkanyina wa Njathau-inĩ rwĩmbo rũrĩa ũkũhoete na ndikiũĩ kana thia wa Njathau ndũgĩũke ũkĩmũinithie o rwĩmbo tũine ibungo ithatũ kana igĩrĩ ndũkoige nĩ woimirwo. Njĩtagwo Ngirĩthi kana ina Njatha, ina Kamau, ina Njeri, na Jesu nĩ Mwathani nĩ anjĩkĩte wega akahonokia na akahe kĩrĩro kĩa muoyo, akahe kĩheo kĩa ũini. Ũndũ ũcio nĩ ngamũcokagĩria ngatho na ngamwenda mũno. Ngai Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩ na bamĩrĩ yakwa gũkũ, ndiũĩ kana tũkũina na kanua kana tũine na macini. Tũinire kĩgoco nginya mĩmero ya Mwathani arogocwo kanitha. Ngai anenehe muno. Njĩtagwo ithe wa Njatha kana Njoroge kana ithe wa Kamau wa keyboard na Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Ndungataga ndĩ mũhonoku, ndĩ na thayũ wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ina macini mathaa na gũtirĩ kũndũ mathiĩte nĩ andũ makoragwo na ihenya. Ina na macini nĩguo Reverend oiga. Kuria nĩ agũthogothania na rua harĩa tondũ nĩwe wĩ hau macini-inĩ. Na ndũkĩinage rwaku rũrĩa rũine Njoroge tondũ uinaga iria nyine. Reke tũine nake. Tigũkĩona ndona nĩ ũkũrũgama mũno mũrũ ithe witũ. Reke tũine nake nĩ ngweterera ndikũnoga Bishop.
Amen. Ngai wa muoyo wa mũrathi. Mwathie YouTube nĩ mũkũngora kũu na Jesũ amwĩke wega. Amen. Ngai akũrathime mũno ithe wa Njatha na nyina wa Njatha nĩ ũndũ wa nyĩmbo njega. Twĩna mũini ũngĩ ĩkĩra rwĩmbo rwake kuria nĩgetha nake okire agoce Mwathani. Rũgama yugo mũtikanoge nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Karwagire. Mwĩre aterera kũrĩkia tũrarĩkia. Mũtikarore DJ mũno harĩa ndakae kũinaina. Macini icio ciendaga gũthio kahora. Arĩ o hau ũguo mũini ũcio nĩ mũkinyu. Hallelujah. Kuria niwe twetereire. Nyĩmbo icio nĩ igũkorwo ciĩ hau ciothe. Gĩkĩre rũrĩa rwĩ hakuhĩ. Nĩ wega kũheaga andũ gĩtĩo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amahe, kana tiguo? Mũini ũcio ũngĩ nĩ ũyũ. Agoco geithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ageithio nĩ mũini. Haya tũine, haya tupewe sauti. Ndoiga nĩ woyanaga ũguo nĩguo tariĩ mũhuri wa rũkũngũ kahumba na riri wangorire ruo-inĩ Ngai ndondigire ngĩnjoya na igũrũ Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ Yede mufashanie wanadirerera Motirima wakwa wanajarereria Ona itare ikuhe amokerogocia Mokera gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama Yaikĩtio nyuguto Nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra Mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjoi Itanavashana ũkĩndirĩrĩrai Kana haragana wanajoya igũrũ Nĩndĩ mũbacanie wanadirĩrĩra Mũtirima wakwa wanajarĩrĩria Ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia Mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama Haya kĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega Wangorire hema-inĩ ciakĩnyarire ko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyi ũkĩnjoyai tanakurumana no kĩndirĩrĩra Mũtirima wa wanajoya igũrũ Yede mufashanie wanadirĩrĩra Mũtirima wakwa wanajarĩrĩria Ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia Mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama Ĩmwe nĩũragia Nĩkĩ wanyendeire ndarora gĩthomo Niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka Ona ngumo ndiarĩ muoyani woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega Gĩkinyanĩra wanajoya igũrũ Nĩndĩ mũbacanie wanadirĩrĩra Mũtirima wakwa wanajarĩrĩria Ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia Mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama wanajoya igũrũ Nĩndĩ mũbacanie wanadirĩrĩra
Gutirima wakwa wanajarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wacio Ngai amũrathime. Hũrĩrai mũini ũcio witũ rũhĩ, hũra rũhĩ rwega. Ndona no tũrathiĩ tũkĩgĩaga na aini. Tero ũcio mũriganĩtie Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ambarariai moko nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ online, muge andũ aitũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja nĩtũmwendete, nĩtũmwendete. Tũraria kĩrathimo twĩ kĩhumo-inĩ gĩa kĩgongona gitũ itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, na kĩrathimo gĩkĩ kĩmũkinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nĩtũmwendete na wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa ũratwĩrorera ũrĩ, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na atumia othe akũrũ na athuri othe akũrũ arĩa tũrĩ nao gũkũ kanitha-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online na mwena-inĩ wa Theophilus TV, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na wona semina ya yuthi yathira, nĩtũkũmũcerera o kũu mũrĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nĩtũmwendete ona mũrĩ senior citizen, nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Ngai. Ambararia moko maku wega werekerie kũrĩ our Bishop Reverend Lecho, ugai maitũ wa kĩgongona. Jehova Ngai nĩ akwendete, Ngai nĩ atũrĩa akũririkanĩte, na Ngai atũrĩa akũhete ngoro njega, ngoro ya gũkua andũ othe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ngai arotheria meciria maku, Ngai arotheria mwĩrĩ waku, Ngai arotheria rũrĩmĩ rwaku. Ũgĩtũhurĩra mbeũ, ũgĩtwarĩria mũgambo wa Ngai, Ngai arokũhotanagĩra. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre, tondũ we nĩwe maitũ wa kĩgongona. Jehova arogũkinyagĩria wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Gĩa na thayũ wa Ngai, gĩa na hinya wa Ngai, ũkĩrĩithia kĩgongona kĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko na igũrũ wega. Makanitha mothe ma Theophilus Church, marĩa mahingũre na marĩa matahingũrĩtwo, twaria kĩrathimo igũrũ rĩamo. Ngai ambĩrĩrie wĩra ũyũ na ũtũhe ũhotani wa kũhanda igongona nyingĩ thĩ ĩno yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Ambararia moko ringi na watungatĩri othe arĩ othe matungataga kĩgongona gĩkĩ, twamahoera meciria mega, twamahoera ngoro theru, makĩrĩithia kĩgongona gĩkĩ Kenya yothe handũ ya rũma, Ngai twaranaga hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuĩ Jehova tũririkane no tũhe hinya na wendo mũnene wa wĩra ũyũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwambĩrĩria rũciũ nginya mũthenya wa Friday, Ngai etĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, tũhe kĩrĩa gĩothe tũbatarĩte nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rathima ayuthi aitũ, rathima anake aitũ, rathima airĩtu aitũ, rathima ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Twamahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ayuthi othe aitũ twamaiga moko-inĩ maku. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmahotanĩre. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, Ngai twarana na andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.